Ũgĩtwĩra nĩ nakũ. Hena ndeto cia waki wa kambĩ ya Ebola. Ndĩrona mbica ĩno ĩ front page ya ngathĩti ya Daily Nation. Kũrĩa kwa mbirarũ cia Kenya kũrĩa Laikipia Air Base, kũrĩa Amerika ĩreka atĩa? Kũrĩa Amerika ĩraka gĩceceni ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa Ebola, na kũratuĩka mbica cia satellite nĩ ironania gwĩ kũndũ gwĩkĩrĩtwo hema one na gwatuĩka atĩ kumbe ĩrakwo na kũrĩ ona court order ya kũgirĩrĩria yakwo. Tondũ nĩ Amerika ĩraka. Amerika ĩ hinya gũkĩra magoti igoti. Ai, kweli? Namenya nona ũtarĩu nona ũngĩkorwo ona mũngĩkorwo mwĩ super power, mũthiĩ bũrũri ũngĩ rĩ, mwagĩrĩire kwamba, nĩ ũndũ bũrũri ũrĩ sovereignty rĩ, mwagĩrĩire kũrũmĩrĩra mawatho ma Mawatho bũrũri ma ũrĩkũ. bũrũri ũcio. Yes, na rĩu watho wa bũrũri ũraiga atĩrĩ, igoti nĩ rĩgirĩtie waki ũyũ wambe ũthiĩ na mbere nginya maũndũ marĩa matetetio igoti-inĩ mabe matuanio matuo. Ĩ, no Amerika no ĩrathiĩ na mbere gwaka. Haya. Ngathĩti wa The Standard ũratwĩra ũhoro wa andũ morire na matirĩ moneka. Na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mathire atĩa. Ona igo athire kũ, nĩkĩ gĩathire na mbere? Tau he mũndũ wĩtagwo Mwenda Bijiwe. No nĩ akoretwo mohoro-inĩ maitũ mũno akĩũrio acio mamu wao akĩmũcaria na ndarĩ erwo. Mĩaka 5 mĩthiru, tondũ orire Juni 12 2021, Bijiwe ndarĩ onekana, gũtirĩ mũndũ ũyũ athire nako. Hena andũ angĩ kadhaa, tarĩu hena mũndũ ũngĩ Dafton Mũtunge Mwĩtĩki, ũyũ orire mwaka wa 2020. Hena Irene Gakwa, orire kũrĩa kwanja ona Amerika andũ nĩ moraga, orire Amerika 2022. Hena mwandĩki wa mohoro, hĩndĩ ĩyo anga nĩguo mitandao yakoretwo yanjia gũka, etagwo Bogonko Bosire. Orire o mwaka wa 2013, gũtirĩ ũyũ athire kũ. Na harĩ ũngĩ mũhũri biacara wa kuma Memburi ũretwo Rose wa Mũyũ. Ũyũ nĩ tũramuonire, rũgano rwake rwarĩ ngathĩti-inĩ the other day, atĩ aimire athiĩ gwĩka ciĩtagwo atĩa, mazoezi, na na ndacokire. Ndacokire. Rĩu aya na aya rĩu nĩ tabarĩra ĩrĩa ya wathire kũ. Ĩ tondũ family ciũragia matirĩ mona onakorwo nĩ mwĩrĩ, kana makĩmenye mũndũ wae nakũ, but without a trace. Ona nginya gũtirĩ nginyo. Gũtirĩ ndũngĩmenya na kũrĩa mũndũ Ona agerire karĩkũ, gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya agerire gacĩra karĩkũ. Na nĩ ndeto ciĩ kĩriga. Nĩ kũra kwĩna kĩriga kwa Akenya aya atano. Nĩ wega gũtũthomera mohoro. Nĩguo ndĩreciria thome mohoro ma maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩ, nĩgetha tũkĩrore nĩ atĩa. Nĩguo, na nĩ ũtũkenagia, Njoroge. Nawe ũreka mau. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũruta wĩra na mũndũ tawe. Ona I would not ask for any better. Ingĩenda ũguo tũrutaga wĩra nawe rĩ, Tũrute o ũguo. Ona kwĩna crisis. Nĩguo. Twacokera na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji, na ũtĩ nake nĩ Kamau wa Kang'ethe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ toguo ndakwĩra ma ithaa rĩrĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua oigĩte atĩ arĩ na mwĩhoko na itua rĩa igoti rĩgiĩ maumĩrĩra ma cira wake ũrĩa ũgũtuithanio ũmũthĩ, na oho akĩũria arũmĩrĩri ake kwaga gũthoga thayũ kumana na maumĩrĩra marĩa mekũrekererio. Mohoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ikua wa Mboci. Nĩ mwaka ũmwe na nuthu rĩu kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ahagũrwo na kũhanda cira igoti-inĩ agĩtetia mĩtaratara ya ũrĩa ahagũrirwo. Proceedings in the plenaries are concerned, Thutha wa ihenya rĩrĩ, rĩu cira ũyũ ũtanyĩtwo gũtuithanio mũthenya wa rũciũ, kũrĩa mũtongoria ũyũ augĩte nĩ eharĩrĩirie kwamũkĩra maumĩrĩra o mothe. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho, tomorrow. So si mtaniombea, mtuombee, and we are ready for whatever outcome. Oho augĩte arĩ na wĩtĩkio na igoti rĩa bũrũri iria gũkanaheana itua ikindĩrĩku. I'll be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. No ona gũkĩrĩ ũguo, Gachagua akiuga kũngĩkinya acirithania aya atatũ matigatua itua ũrĩa arehoka, Rigathi augĩte nĩ agathiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gwethana na kĩhoto. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua akĩũria arũmĩrĩri ake kwaga kwambũrũrũkio nĩ maumĩrĩra ma cira ũyũ, akiuga angĩkorwo matigakenio nĩmo, marakara macio makamatwara irebe-inĩ rĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa atumia a Guild kanitha-inĩ wa PCA Mutero Karen, kũrĩa ahoeirwo nĩ ũndũ wa cira wake. Rĩrĩ itua rĩa cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua rĩtanyĩtwo gũtuithanio mũthenya wa rũciũ na kuoneka kũrehe mogarũrũku ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũũria arũmĩrĩri ake maikare mahoreire thengia wa ũrĩa maumĩrĩra magakorwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Karen mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Wega muno Ikua wa Mboci nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Zuhra Ramahiga, ũmwe wa arutwo 16 arĩa makuire mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩ arathikirwo kwao mũciĩ gĩcagi kĩa Mkwakwani kaunti-inĩ ya Kwale. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya mbere kũheo mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo athikwo na mĩtaratara ya ndini ya gĩithĩramu. Na thengia ya bamĩrĩ yake kũhũmũka, no marathing'ĩrĩria kĩhoto kĩoneke kũrĩ arĩa othe mahutirio nĩ mũtino ũcio na njĩra ya kwĩrwo makinya marũrũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa makuruhanirio na ngero ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Lawrence Ng'ang'a aratarĩria. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgũmĩire gĩcagi kĩa Mkwakwani Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale hĩndĩ ya mathiko ma Zuhura Ramahiga, mũrutwo wa form 3 ũrĩa wakuire mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi. Na thutha wa gweterera thikũ 10, bamĩrĩ ĩno nĩyo ya mbere kũrĩ bamĩrĩ 16 iria ciana ciao ciakuire kũheo mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo maũthike kũrũmĩrĩra ndini ya Gĩithĩramu. Mzazi hajatarajia kwamba mtoto wake anaenda shuleni kufariki, anatarajia anaenda shuleni kuchukua mafanikio alete nyumbani. Na kama anaenda kufariki shuleni na serikali inajua ni nini kinachoendelea, basi ni kitu ambacho tunaona serikali ni kama haina viongozi. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga gũkinyagia rĩu ndĩrĩ ũteithio o wothe yonete kuma gwĩ thirikari nene ta ũrĩa ĩranĩire mũigana wa ciringi 200,000 kũrĩ o bamĩrĩ, makiuga nĩ makoretwo na ihinda iritũ magĩcakaya hamwe na arata, makĩendekithia bamĩrĩ ingĩ onacio ciheo mĩĩrĩ ya ciana ciao nĩguo matirihe ũritũ ũrĩa menaguo. Kwa kweli 200,000 si kitu, na hata wapeane milioni ngapi si kitu. Muhimu ni mtoto ambaye amepotea. Kwa hiyo kama wao wana haja ya kusaidia wazazi waliopatikana na mkasa huu, wasaidie, lakini wasiseme wanatoa compensation. Hiyo haitoshi kwa compensation ya mtoto aliyepotea kama huyu wetu Zuhura. Kĩeha gĩa kũũrĩrwo nĩ mwana wao ũrĩa marauga arĩ mũũgĩ kĩrathi-inĩ no kĩreyumĩria, makĩenda makinya mothe ma kĩwatho kuoywo igũrũ rĩa arĩa matirihire iroto cia aruna ao. Nafikiri kupata haki ni kwamba wale waliofanya tukio hili wanajulikana, na wakisema wanafanya uchunguzi ni kama kupoteza wakati, kwa sababu uchunguzi umeonekana, CCTV zimeonyesha watoto vile walivyofanya, kila mtu ameona. Kwa hiyo ni uamuzi utolewe, kama ni kufungwa wafungwe. Tuhakikishe hawa watoto tunawaongelesha, kwa sababu kile kitendo kulingana na zile CCTV tumeona watoto. Sasa hatujui kama pia kuna mkono wa mtu mwingine, lakini ilionekana ni wale watafunzi wenyewe wakitia moto. Ũthuthuria wa gĩko kĩu no ũrathiĩ na mbere. Ũmũthĩ maabitha a gũgacerwo magĩkinya cukuru-inĩ ũcio kwandĩkithia riboti makĩria. Bamĩrĩ ya Zuhura ĩrĩkĩtie kũhurũkia mũirĩtu wao. Bamĩrĩ ingĩ 15 cigweterera nginya mitha ya hamwe gwĩkĩka nĩguo manengerwo mĩĩrĩ ya ciana ciao magathike. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nĩ wega mũno Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ tũkwamba gwĩkĩrĩra roho tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ thirikari nĩ ĩhotanĩte na njĩra ciothe kũhũrana na mũrimũ wa Ebola makĩria mũhaka-inĩ ya bũrũri kũrĩa ataramu marĩthũrimaga mũndũ o wothe ongĩonania ndariri ta icio. Icio tũgũcokeria nacio ciĩgiĩ mũrimũ ũcio wa Ebola, na tũkwamba gwĩkĩrĩra roho nĩ twacokereria mũndũ gwĩtwo Boni wa Thuku nĩ egũtũtarĩria makĩria ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa mũrimũ wa Ebola. Marorero nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũrathirire o kiugaga nĩ ũkũgũra ndume kwene. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Mĩgũnda itũ twĩna 200,000, 300, 400 nginya 500,000 na yothe ĩrĩ title deed. Mĩgũnda itũ yothe nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no 100,000 tu. Na rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Koma Hill na Eastern Bypass. Haiya, tũke ũgũre. Nĩho hau. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Wambe ũkorwo wĩna kĩoneki kĩu, ũkĩone wega very clear in your mind. Nĩ ũĩ kũrĩa tũneti tũtũ na tũratathi tũtũ tumaga. Neti ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno bũrũri ũyũ na andũ gwĩkĩra tũmatunda. Na nĩkĩo ro mũthenya tũroka gwĩtungumania iganda-inĩ, mawobici-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa sekta ya jua kali. Sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Tũthondekete kĩndũ quality ĩrĩa ithuĩ ĩngĩtũkenia, tũkĩhe mũrĩmi onake nĩegũcokia ngatho tondũ akuona o kĩrĩa gwethaga. Na tondũ ũtarĩ eragwo nĩ mũigĩre, nĩ tũroke tũkageria rĩngĩ. Ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi, ke njuge ũguo in general. Kĩnyitanĩre na niĩ Ng'ang'a wa Njoroge, Investor 001, tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari nĩ ĩhotorete na njĩra ciothe kũhũrana na mũrimũ wa Ebola makĩria mĩhaka-inĩ ya bũrũri kũrĩa ataaramu rĩu marĩthũrimaga mũndũ o wothe ũngĩonania dalili icio. Gũkũ atongoria a gĩtarũ kĩa Nyanza makĩũria mĩtaratara mĩrũmu ĩgathĩkwo iria-inĩ rĩa Victoria. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Boni Wathuku. Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa arigitani arĩa mahũranire na mũrimũ mwaka-inĩ wa 1995 mabũrũri-inĩ ma DRC na Sierra Leone mathiĩte na mbere na kwamũkĩra mathomo ma kũhĩtana naguo na makĩria. Akĩaria rĩmwe na 67 arĩa marokĩte na dalili ici nĩ mathimĩtwo gũkũ andũ 85,000 magathũrimwo mĩhaka-inĩ. All our laboratory are on high alert. Kenyatta National Hospital, the National Police Service Hospital, MTRH in Eldoret, all of them have created enough beds within the isolation units of those hospitals in the event we get a case, God forbid. Duale no athiĩte na mbere na gũtetera ngwatanĩro ya mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ wa mũrimũ wa Ebola. A number, a toll number, *719#, where citizens can call, can text if they feel any medical condition, if you feel headache, vomiting, all these have been done. Gũkũ atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza makĩũria thirikari kwarĩra mĩtaratara ona makĩria na makĩria iria-inĩ rĩa Victoria na nĩguo mũrimũ ndũkae kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ukienda visiwa vidogo vidogo, hata iwe Mfangano hata Rusinga, utapata East Africa wote wako hapo. Je, kukitokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, tuko tayari kupambana nayo? I believe that should be the conversation that we are having, not just about American citizens, but also about Kenyan citizens. We have never had Ebola, but the trade in the lake exposes our people to that. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 470 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ bũrũri-inĩ wa DRC, gũkũ ikuũ 20 igĩtangathwo rungu rwa mathaa 24. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciahanda thaa 5, na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku ĩno ũrerorera ĩtagwo tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Harĩa hothe karibu sana. Reke nyambe twarahũre andũ maigana ũna. Ndona mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jagon, ndamenya mũthenya ira ũrarĩ mũthenya mũnene mũno, ũrarĩ mũthenya mũnene mũno wa kanitha, nĩ tondũ wa gũkĩririkana kĩrĩa ta sakramenti ĩrĩa tũkĩheagwo ya Eucharistia kana Eucharistia. Mũthenya ũrarĩ mũnene mũno, na nĩ njũĩ ona weekend ĩyo Friday ndegwire kwĩna ũhoro ũngĩ mũnene. Mwarimũ Jagon nĩ ũranjĩra ngũgeithirie Kong'o mwarimũ wa Roka, ũraiga mwathomithagia nake 1987 kũrĩa Mũkou Primary School kũrĩa Mwea. Ngeithĩka mũno Kong'o mwarimũ wa Roka, nĩraigua nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jagon. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, good morning, ũranjĩra nĩ ũrakena mũno hĩndĩ ũratuona mĩtambo-inĩ. Okay, ngwarahũrĩre Dr. Kang'ata, Irũngũ Kang'ata na Makuyu Ward, nĩ kũrĩ Makuyu Ward kana ĩ nĩ ndona Makuyu Ward mĩtumberia yothe ĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hana Mũnjirũ wa Kagiri, na ũkanjĩra ĩtwo Charles wa Sabasaba, we ũkoragwo wĩ wa group ĩtaga Kenya for All Peace Initiative, KFAPI. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra haha etagwo Gĩthambũ the Mango Farm, onawe ũrĩ kũ mwena wa Murang'a, na mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo George Mũkabi wa Kayole, tũrĩikĩria kĩaritha-inĩ kĩa Mwangi Ihwagi na kũndũ gũgwĩtwo ũraiga nĩ mũtigĩtwo nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Eunice Gathoni, mwarimũ wa tene wa nursery school. Poleni sana andũ a matũra mau ndagweta kũrĩa kĩaritha-inĩ kĩa Mwangi Village, Ihwagi Village, nĩ gũtigwo nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Eunice Gathoni. Ona ndĩrĩ o hau hegiĩ ũhoro wa kũheana pole pole, nĩ ngwenda kũheana pole kũrĩ mũthuri ngũmenya ũgwĩtwo Joseph Mũroki wa Njũgũna. Andũ aingĩ mamũĩ Mũroki boda kana boda boda, nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Lucy wa Mbui wa Mũroki kana nyina wa Wacuka, na mũkamu na kahurukio rũciũ kũrĩa kwao Ngemwa. Pole sana kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ kuona ndũmĩrĩri ĩno akinyirie mũndũ ũgwĩtwo boda boda rĩrĩa aracakaya gĩkuũ kĩa mũtumia wake ũgwĩtwo nyina wa Cuka, kana Lucy wa Mbui wa Mũroki. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Mũroki boda boda. Nĩ andũ aingĩ nĩ mekũmenya nginya kũrĩa Ikinũ nĩ mekũmenya njamba ĩno ĩtagwo Mũroki boda boda. Mwarimũ Weston wakwa mboga geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Ng'ondu wĩ kũrĩa Atlanta, ũranjĩra ngũgeithĩrie andũ othe a kũrĩa Nyahururu, na ũgakĩnjĩra we ndũrĩ waga kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Steve wa Murang'a County, nĩ ndakũigua ũraiga atĩ nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga, na nĩ tũkũrora ũndũ ũcio ũkũnjĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Pastor Steve wĩ kũrĩa Murang'a County. Mũndũ ũngĩ ndona haha anyandĩkĩire ndũmĩrĩri getha njikire Kamau Mwaro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngĩgo wa Kenyaitĩ, araiga arĩgeithĩrio Peter wa Kaimosi Hotel harĩa Molo House kũrĩa Nyamakĩma, na akaiga nĩ akenaga kũu nĩ kũndũ gwĩkĩragwo Inooro TV, makĩria tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Kamau, Oi. uwanja ni wako. Thank you. Ngwenda kwanjĩrĩria na itũra rĩa Gathiga. Gathiga rĩ, ndĩrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Blessed Caro Wanjiko atĩ Gathiga twĩ thayũ no tũtirĩ thitima raini ĩmwe. Please, please, mere imoke matũrorere tondũ ma nĩ tũrathĩnĩka. Ngore Gathiga. Ĩĩ, Gathiga. Gathiga nĩ kwa Man Kush. Ĩĩ, ngwĩciria nĩyo ndirĩ na ma kana nĩ Gathiga ĩyo tũreciria. Rĩmwe nĩ ũkoraga itũra rĩngĩ rĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu kĩrĩa Caro Blessed Wanjikũ angĩeka rĩ, nĩ gũtura nĩ Gathiga yaku, na mũno mũno amĩtanie na itũra rĩa mbunge. Ĩĩ, korwo no ũmĩtanie na itũra rĩa mbunge nĩ wega, ũtwĩre nĩ Gathiga ya Kabete kana nĩ Gathiga ya Kikuyu or whatever it is. Ĩĩ, no itũra rĩa Gathiga marakiuga atĩ makoretwo matarĩ na thitima raini ĩmwe, koguo nĩ maroria marorerwo. No ũndũ ũngĩ ndĩracokire kwĩrwo nĩ andũ a thitima rĩ, nĩ contact person, no ũngĩhũrĩrwo kana nĩ ha hau exactly. Nĩ bũrũri-inĩ mũnene, ta rĩu ũngĩnjĩra atĩ Ikinũ gũtirĩ na thitima rĩ, Ikinũ nĩ Ikinũ nĩ inene nene mũno, ĩĩ. Ya, nĩ ha hau hacwa. Ĩĩ, na hatirĩ handũ Kenya hatarĩ rĩtwa, kana nĩ kũrĩ? Gũtirĩ. Haya, good. Milika wa Mbui ũyũ wa Vmax nĩngũmuona. Nĩ aratũgeithia rũcinĩ, ngwĩciria nĩ aracokire kuma China hihi, arakiuga good morning. Na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aumagara rĩ, ĩrĩa waumagara nja wa bũrũri, ũgĩcoka ũgacoka na kanyamũ. Kwanja China narĩ ga power bank. One ĩ kanyamũ ũguo na karamu, no rĩu gũthi China ũgacoka ithĩrĩ, ti wega ũgĩthiĩ thabarĩ ũgacoka moko matheri. Waumagara rĩ, ũkana kĩndũ onakorwo no tai, nĩ kwĩyohwo. He mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, he mũndũ atĩra good morning, etagwo Komũ kuma Kangemi, arauga atĩ tata wao Huruma Kona na wanjĩra wake mageithĩke rũcinĩ nĩ Eddie Inoroma. Mũndũ ũgwĩtwo Morgan nĩ wa Bangainĩ, nĩ itonga cia Pangani. Morgan aranjĩra nĩ moima mathiĩ kũrĩa High Court gweterera cira ũyũ wa mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩguo nĩ twageithio nĩ rĩrĩ, cira ũcio gũkorwo thaa 5. Nĩ twageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Wachira. Charles Wachira nĩ mũini na etagwo Charles Wachira ta Charles Wachira wa Ng'ondu. By the way, nĩngwenda kũmenya kana nĩ mũtarainie Pastor Charles, tondũ Charles wa Ng'ondu nake etagwo Charles Wachira wa Ng'ondu, na etagwo Charles Wachira. Charles Wachira nĩ njũĩ kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Mwea, no thaa ici aratũrĩre kũndũ gwĩtagwo Washington. Pastor Charles Wachira, geithĩka mũno. No ũkũinire rwĩmbo ta Ngai cia Ndagoni, matata ma maithori, na rũngĩ rugaga Ngai ndaringagwo itherũ. Nĩ wageithio nĩ Wambui. Wambui wa mbirarũ kana ũrĩkũ? Wambui wa mbirarũ rĩ, huyu mtoto wa kitajiri, nĩ akũgeithia rũcinĩ. Nĩ mwana wa gĩtonga, gĩtonga kĩnene gĩa Kiambu. Ken Ngugi the farmer. Nĩ ndamuona harĩa Kĩbubuti, harĩa Cuthbert. Atwĩra tu good morning. Good morning. Ken Ngugi ndarĩ na maũndũ maingĩ, no good morning. Ken Ngugi the farmer. Very good friend. Nĩ njamba ya goro ĩyo. Ndĩrerwo haha nĩ kũrĩ gathĩga ya Mwea. Ũngĩthiĩ Mwea he kũndũ to gathĩga. Koguo rĩ, Osana Kutus arauga ĩyo nĩ gathĩga ya Mwea Kĩrĩnyaga. Koguo ti gathĩga ĩrĩa tũreciria. Ti gathĩga ĩrĩa tũgwĩciragia haha kabete. Na nĩkĩo mũndũ agĩtũma message wagĩrĩirwo ũgatwĩra exactly nĩ ha, tondũ bũrũri nĩ mũnene na kũndũ nĩ kũingĩ. He mũndũ wĩtagwo Sophie Shix Kinyanjui. Sophie Shix Kinyanjui. Ndamuona. Shabiki witũ mũno. Arauga pipeline ne mĩtambo-inĩ. Atĩ akuonaga ĩ, agakena, akaigua wega, agatinda wega. Nĩguo andĩka kana nĩ ũrekĩra ngenĩire. Nĩ ũhoro wagĩraga nĩ gwĩkwo atĩ. Nĩ gũtenderio Nĩ gũtenderio. Tondũ rĩu angĩkĩandĩka ka message kamwe tu rĩ, kahana thathi wa muonjo rĩ, no nginya ndĩgĩgathondeke. Mwarimũ Jago nĩ arandirikania ira ĩrarĩ Corpus Christi, ĩrarĩ ĩkorwo ĩ thigũkũ ya mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Nayo Friday wakwa kuna igongona inene mũno rĩa Catholic rĩtagwo ngoro theruma ya Yesu, nĩ Sacred Heart of Jesus. Na wa mũthenya wa ira atumia a guild, a guild, Women's Guild mararĩ na nĩguo maratirihaga kiumia kĩao. Koguo no na kũrarĩ na magongona merĩ manene mũno. A Catholic mararoraga thigũkũ ya mwĩrĩ na thakame ya Kristo, nao atumia andũ a PCA makĩria kĩama kĩa guilds, women's guilds, nao marakũngũagĩra gũtiriha kiumia kĩao kĩa guild. Rĩu koguo ũrarĩ maũndũ manene. Nĩ ũthiaga kanitha? Ake njuge nĩ thiaga rĩrĩa kwĩna kĩrĩa, no ti hĩndĩ ciothe tondũ kaingĩ Sunday nĩ Nĩ ũndũ wa ngĩũkaga ngogoyo. Ngogoyo. No ndĩ supporter mũnene mũno wa kanitha, na niĩ ndĩ wa kanitha ciothe, ndirĩ wa kanitha ĩmwe. Mũndũ ciĩtagwo atĩa kanitha ciĩ nyingĩ? Denominations. Interdino. Interdenominations, that's the one. Rĩu niĩ gũtirĩ kanitha itangĩingĩra. Ona niĩ gũtirĩ itangĩthoma. Ona ingĩkorwo na aya mahunjagia bara, ndũgamaga ngathikĩrĩria. Ta harĩa Kĩrigiti rĩ, tondũ rĩmwe nĩndĩmakoraga hau ngĩthiĩ kuona mũgũnda wakwa wĩna hau rĩ, nĩ ndũgamaga hau. Ta Shiro na wa ngaigua GP ehũthĩra kiugo. mũno ya kũrehe crusade hau. Shiro wa GP. Ndanamũkora, na ngarũgama hau na matikũmenya. Ngathikĩrĩria kiugo, ngainĩrwo, ngaigua maũndũ macio me mega. Ũguo niĩ gũtirĩ kanitha itangĩingĩra, kanitha ciothe nĩ ciakwa. Nĩguo. Na nĩ wageithio nĩ Wanjikũ andũ arĩa akũrũ, anjĩra tũkũgeithio nĩgetha rĩrĩ etereire ngathĩti. Icio nĩ itonga cia mũiga. Wanjikũ andũ arĩa akũrũ. Itonga cia mũiga, acio ngeithi ciao no nginya ũkageithĩka. Nĩ andũ me hinya mũingĩ mũno kũrĩa Kĩeni. One. Nĩ arĩ na birthday yake ya mwaka wa 32 years. Last month. Ena mĩaka 32. No tũraitĩka. 32 years. We ndahithaga mĩaka yake. Geithĩka mũno Shiko andũ arĩa akũrũ. Mĩaka 32. Wacokereria na ngathĩti. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds, irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice. Nice na Nice Extra Premium. Juja juja. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Ndigatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 nakuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Na ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 ash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rĩu nĩ marahingire mũrango. No nĩ ũĩ rĩu harĩa thĩ wa mũrango nĩ harĩ na kamwanya kanini na ũmenye nĩ kahotaga kũingĩria ũtheri. Githika ngeithi cia rĩrĩ Njoroge cia mũrata ũgwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle. Martin wa Murang'a Shuttle ndageithĩka. Martin nĩatũgeithia rũcinĩ, mũndũ mwega mũno. Na aruti wĩra othe a Murang'a Shuttle mageithĩke na matindie wega na mũtwarithia ngari na ũbacĩrĩri. Mũrĩ andũ a bata mũno Murang'a Shuttle. Murang'a Shuttle. Haya, nĩtũingĩre ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũtongorie. Ndongoria tondũ rĩrĩ ũndũ ndoigire itageka no gũgũkararia. Haya, ngathĩti iratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa thukuru nyingĩ igomete na ikainũka rĩ, atongoria a ũgitĩri kana rũhonge rwa ũgitĩri nĩ megũkorwo magĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mamakĩtie. Mamakĩte mũno kwanja nĩ ndeto ici cia kũrĩa utumishi, thukuru wa airĩtu wa utumishi wĩ kũrĩa Gilgil, kũrĩa ciana citũ ngũciĩta ũguo, ciana citũ 16 ciakuire hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa makomaga kwamundirio mwaki. Ũhoro ũcio nĩ ũcokete ũgatũma thukuru ingĩ nacio cingĩre kamũtego-inĩ kau ga kũgoma, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte rũhonge rũrĩa rũtaraga president wa bũrũri maũndũ megiĩ security metane mũcemanio rũcinĩ rũrũ. Mũcemanio ũcio ũtongoretio nĩ president, ndiũ kana ndĩronete ta umagara, nĩgetha marĩrĩrie mathĩna maya. Tũthiĩ page 4. Page 4 nĩ ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ thukuru irĩkũ nginya rĩu cihingĩtwo, nĩho ngwenda tũthiĩ tondũ thukuru nĩ nyingĩ mwĩroreri cirĩkĩtie kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana kũgoma. Gũkũ Nairobi thukuru ciĩ ngumo mũno ta Lenana, St George's Girls ĩno tũriganĩtie nayo haha, Upper Hill School, namenya harĩa ĩrĩ, harĩa Parklands, Moi Girls na Nairobi School. Icio nĩ thukuru kwanja national. Kũrĩa Naikuru thukuru iria cihingĩtwo thikĩrĩriai nĩ ĩyo yaheire Utumishi Girls. Elbagon Senior School. Kũndũ kwa wathomagĩra? Kinyia hau. St. Abecoke hanini, abecoke hanini. Ate Elbagon Senior School. Thukuru iria cihingĩtwo nginya rĩu hatirĩ gũtenderia. Thukuru iria nginya rĩu cihingĩtwo na hatirĩ gũtenderia haha nĩ kũrĩa Naikuru, Utumishi Girls, Elbagon Senior School, St Joseph's Seminary, Marymount Girls Kambala Naivasha Girls, Moi Forces Academy ya Lanet, Joro Boys, Nakuru Girls, Naivasha Girls, Coulson Boys, St Joseph's Seminary Moro, Koelel Sek, Jomo Kenyatta Boys na Jomo Kenyatta Girls. Ũngĩthiĩ Kericho thukuru iria cihingĩtwo nĩ Kipsigis Girls, Tengecha Boys, Tegesha Girls, Bomet, Saseta Girls, Koiwo na Tenwek. Naroko, Euro Ekulet Secondary School, Taita Taveta, Mwasare Girls High School, Dr. Agri Boys High School, Kenyatta High School Mwatate, Moi Boys High School Voi, Eldoro Girls High School, Mahu Girls High School na St Mary's Lushangonyi Secondary. Kũrĩa gĩthii thukuru nene mũno ĩtagwo Kisii High, Kisii School nĩ hingĩte. Kereri Girls, Riokindo Boys, Sameta Boys, Nyanchwa Boys, St Charles Lwanga Ishuone na Nyakoiba, Nyakoiba Mixed. Haya, ũngĩthiĩ kaunti ĩyo marigaini ya Nyamira, cukuru iria cihingĩtwo kuo nĩ Nyamambaria Boys, Masosa Mixed, Sironga Girls, St Charles Lwanga Nyansamba kwa Boys na St Paul's Gekano Boys. Ũngĩthiĩ Gĩthumo he cukuru igĩrĩ cihingĩtwo na nĩcio kwĩna St Stevens Menara Boys Senior School na Kisumu Girls High. Homa Bay County, Orero Boys na Agoro Sare na Gendia Boys. Siaya nĩ Cianda High School. Nĩ twakuhĩrĩria mũciĩ kaunti ya Murang'a cukuru iria cihingĩtwo nĩ Kahuhia Girls na andũ nĩ mekũmĩmenya mũno ĩ Murang'a, Jobe Boys High School, St Germain Gatanga Girls, Waithaga Boys, Kiagutho Boys, Kirogo Boys na Ngenda Girls. Ũngĩthiĩ kũrĩa Tharaka Nithi kũhingĩtwo cukuru ĩgwĩtwo Ikuu Boys. Kaunti ya Kiambu, Alliance High School, Loreto Girls Limuru, Mangu High School na Thika High School. Kaunti ya Makueni cukuru iria cihingĩtwo nĩ Kaumoni Boys High School, Kalama Secondary School, Kavuthu Secondary School, Chamuthei Secondary School, Ngumo Secondary School, Ivengoni, Mbooni Boys High School. Nakuo Kitui nĩ Kitui School. Cukuru icio nĩ ciaingĩha mũno iria cihingĩtwo na nĩkĩo kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri nĩ ĩgũcemania kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Anene a mathukuru maraiga atĩrĩrĩ, mara propose atĩrĩrĩ, ciana iria iratongoririe mĩgomo rĩ citransferwo kana itwarwo thukuru cia day. No na tarĩ mũndũ ũratongoretie mũgomo thukuru cia boarding rĩ, atransfer atwarwo thukuru ya day nĩgetha aciari ake mahote kũmũmonita makĩria na wegega. Gavana wa tene wa kaunti ya Meru ũgwĩtwo Peter Munya arauga nĩ ũhũthũ mĩgomo ĩno ĩraumana na wagi wa mbeca mathukuru-inĩ, no ũkore kwĩna anene a thukuru maracocera ciana hihi igome tondũ wa wagi wa mbeca. No mũndũ ũracaria ona mwarimũ athuthurio ndakae gũkorwo nĩ ũrera ciana ciĩke atĩa cigome. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Fred Okango Matiang'i nĩ mũrata waku. Matiang'i geithĩ kana no ngende gwĩtĩke mũrata biũ. Arauga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, nĩarera president acemanie na mũcemanio wa andũ othe a ciama ciothe, ndũgakorwo ti no wa UDA kana Kenya Kwanza. Na hau Matiang'i nĩ acirĩte. An all political parties forum to address. Araigire atĩrĩrĩ, tũtingĩrekereria president mũrigo ũyũ tondũ ciana ti cia president, ciana nĩ citũ ithuothe. Rĩu hau Matiang'i acirĩte wega mũno ta mũtongoria. I urge the president and the education minister to admit that we have a crisis. Metĩkĩre atĩ kwĩna thĩna. We mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, we minister wa gĩthomo ũgwĩtwo Migos, mwĩtĩkĩre atĩ kwĩna thĩna thukuru. Kiugo harĩa rĩu angenia nĩ haraigire atĩrĩrĩ, we should not only spend time calling each other names and blame one another while our children are suffering. One ciana ikĩrĩa thĩna na ithuĩ no mĩrigo tũrakuithania. Rĩu Matiang'i nĩ ndaigua cira ta mũtongoria. We may have political differences but we must agree on the issue of education. No tũkorwo twĩna ngũrani cia kĩũteti, twĩna mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti, no hakinya nĩ gĩthomo rĩ, reke itorie na mũgambo ũmwe. Ũcio nĩ mũtongoria. PS wa gĩthomo gĩkĩ gĩa post primary rĩ, okay, mũndũ ũrĩa ũngĩrwo ũrũgamĩrĩire Kupet rĩ, araiga boarding schools are grappling with congestion which has worsened following increased demand for boarding spaces under the 100% transition. Wabio ndirikana kama gwekire atĩrĩrĩ, no gakuoirwo form 1 last year, gũtiairwo form 1 last year nĩguo rĩu magakuoywo rĩ, aya rĩu maroire ciana nyingĩ tarĩ double ya tarĩ irathi igĩrĩ moya, rĩu moya irathi igĩrĩ rĩ, yes brother, kũngĩona nĩ gũkĩrĩte 100%. Koguo ciana nĩ nyingĩ mũno mathukuru-inĩ maya, cikaingĩha igahate kwĩna mũhatĩkano. Arabu cio rĩ, cio itirona kwĩna thĩna. Arĩa marona kwĩna thĩna nĩ arĩa me form 3 na form 4 tondũ matimenyete mũhatĩkano ũrĩkũ. Ũyũ matimenyerete mũtindĩkano, matimenyete gũthiĩ kwara raini mathiĩ kĩoro, matimenyete gũthiĩ kwara raini anga marĩe mũgate. No kaĩ raini kwara ũthiĩ bata nĩ haritũ tondũ ũngĩkorwo wĩ mũhĩke. Ĩ tiguo ndĩrakwĩra maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ. Wĩ mũtindĩke cukuru nĩ kwendwo irorwo na ndakenio nĩ Matiang'i ũguo auga atĩ tweherie siasa tũikare thĩ tondũ ciana nĩ cia bũrũri. Nĩguo nĩguo. Gũikarwo thĩ nĩ andũ othe mĩahũ yothe tweheretie siasa tũhũre thĩna ũyũ wĩho kana tiguo? Nĩguo. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ thĩna ũngĩũka nĩ mwambaga kũiga hiũ thĩ mwambe mũhũrane naguo Na ningĩ thĩna ũyũ mũcokererie woka. mbara cianyu. Nĩguo. Tũngĩthiĩ karatathi namba 3 Mr. Njoroge wa Gĩthĩnji, tũrerwo aciari a ciana cia kũrĩa Utumishi nĩ megweteterera nĩ tondũ wa mangĩgathika ciana ciao tondũ wa DNA. Nĩ megweteterera. Ningĩ nĩ megweteterera nĩgetha gũgekwo rĩrĩ igongona rĩa hamwe rĩrabangwo gwĩkwo mweri 17. Mweri 17 nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Rĩu ona DNA ciarĩka rĩ gũcoka gwĩkwo igongona rĩa hamwe rĩa mahoya, igongona rĩa hamwe rĩkwo rĩa ciana ici ciothe nĩgetha kuma hau rĩ o mũndũ akĩnengerwo mwĩrĩ wa mwana wake akakĩmũhutia. Mũthuri ũgwĩtwo John Mũirũrĩ rĩ nĩ ithe wa kairĩtu getagwo Nicole Michelle Mũirũrĩ arathiĩte kuma Nairobi akĩciria nĩ kũheo mwĩrĩ wa mwana wake only to be disappointed by the news. He disapproved of the committee's decision to disallow families to take the bodies until after joint memorial mass. We ndarakenio nĩ ũguo kũrerwo atĩrĩrĩ atĩ no nginya ciana icio ciambe ciĩkĩrwo igongona rĩa hamwe rĩa mathiko nĩgetha mũndũ acoke anengerwo mwĩrĩ wa mwana wake. We came here hoping to be informed when we would take the bodies to the for necessary preparations and internment. Unfortunately, we were disappointed because we arrived, we were given incomprehensible explanation, including how bodies could not be released until June 17th. No he mwana ũrathikirwo. Iyo no wa Muithiramu, no wa Ithiramu. Arathikirwo kũrĩa kaunti ya Kwale aretwo Zuhura Rama. Arenda kairitu gaka kari koge muno kwao gutiri mundu tanakamenya na karari nona kana kahitukite itura kuria kwao gwitwo mkwa Kwale andu othe ni marakoe tondu niko gatongoretie guikarira kigeranio na gagithie thukuru ĩtagwo Utumishi Girls. Nĩ thukuru nene by the way, nĩ prestigious, ti thukuru oro ũguo. Rĩu nĩ karagĩkuire na karagĩthikwo mũthenya wa ira no keriragĩria gwatuĩka ndagĩtarĩ. Kana kau ngathĩti ĩranjĩra atĩrĩrĩ kũringana na mũndũ ũmwe wa family yao, she was disciplined, hardworking girl who balanced academic with religious devotion. Kararĩ kairĩtu kena mĩtugo mĩega, ararĩ mwana ũkwendwo nĩ andũ aingĩ, na aciari nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ gĩathire na mbere thukuru wa Utumishi. What really happened? Nĩ tũthiĩ page 2 Njoroge tondũ andũ maraugaga atĩ nyamũ ici cia NTSA itiraruta wĩra. Kamera ici cia rĩrĩ, kamera ici cia kuoya mũndũ agĩka ihĩtia barabara na ũgacoka ũgatuĩrwo hau hau na ũkanengerwo faini yaku rĩ, maraigaga atĩ nginya igoti nĩ rĩgirĩtie, no igoti rĩtinarũgamia andũ gũtĩa watho atĩ tondũ igoti nĩ rĩarũgamia ũndũ atĩ rĩu no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda bara. Watho ndũnatiga ndũnerwo atĩ rĩu ũkaiya atĩ tondũ igoti nĩ rĩatwarwo kana cira nĩ watwarwo igoti-inĩ. Ũmenye wahĩtia barabara rĩ, wahĩtia barabara nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkuohwo. Na niĩ ndĩmũtũmĩra ka message. Nĩkĩ ũrekire? Nĩkĩ ũrekire? Violation of section 42(1) and 43(1). Nĩkĩ ũrekĩte? Your vehicle, ndĩgũkiuga registration number, was captured speeding on Thika Road. Haya, serious? What is the fine? Njĩrĩtwo thiĩ rĩrĩ, thiĩ kwa kĩrĩa yao, nĩ hetwo karinki haha, to view details and pay fine. Haya. Nĩrĩ na nĩ yarĩ ũratuĩka wekire ihĩtia rĩu rĩ? Wednesday. Wednesday. I was captured on Thika Road. Ngũcia ndaumaga harĩa A+ Motors kuona gacerũ. Haya. Nĩ ndanyitirwo hau ũguo Thika Road Safari Park. Nĩguo maranjĩra. Wĩ mahiga mahiga. Wĩ mahiga mahiga. Niĩ ndirĩ sure. Na maramenyire atĩa namba yaku? Andũ aya nĩke ngwĩra mũndũ akaiga atĩ mũtirĩ kĩ, atĩ wĩra ũcio ndũrarutithio wĩra. Ĩkuo, we NTSA nĩ ĩraruta wĩra. Na nĩ ũkũnyitwo. Wako chonjo. Rĩu nĩ ngũthiĩ kũmona manjĩre ũrĩa mekwenda nani. Nĩ ũkũrĩha, nĩ ũkũrĩha faini. Na ũraheo thikũ 7 ngwĩciria. Nĩ thikũ 7, ngĩagĩrĩirwo gwĩka atĩ ũmũthĩ. Ciahĩtũka? Rĩu matigũkĩgana kĩrĩa. No mathita mũndũ? Ĩni. Nĩ ũndũ ũgwĩtwarwo igoti-inĩ. Tũgũcira nao. Nĩ ũthiĩ ũrĩhange na weherere. Rĩu mareka ũguo ĩ, ngathĩti ĩkiuga ĩ. Ũngiuga ndũnaiganĩra nĩ kũrĩhio faini rĩ, no ũgĩthiĩ igoti-inĩ ũgagĩprove atĩ ndũnagĩka ũguo marakiugĩte. The new instant fines system relies on automated cameras. Ĩyo nĩ kamera ti mũndũ. Police enforcement and digital technology. Violations such as speeding, kwenyeria ngari, Running red lights kũrũgama matawa and lane indiscipline. Ũguo andũ mathiaga makĩovatĩkaga ũguo indiscriminately are detected and linked to vehicle registration details. Rĩu ũmenye rĩu thĩna nĩ ũkorwo ũhete mũndũ ngari atwarithie ũru. One, once verified, the registered vehicle owner or driver receives a notification detailing the violation, including where and when it occurred and the applicable penalty. Motorists then have the option of paying the prescribed fine within a specified period. Payments are recorded in compliance with the court directives. Ogo wajira. Eni. Na menye ti atĩ ningĩ kwĩ handũ hegũkinya waheo mahĩtia maingĩ nyamũ ĩno yuge ĩhĩ ũyũ nĩ athiĩ igoti-inĩ nĩ notorious. Nĩ athũkire. Tondũ marerirwo maigage details, nĩ maigage traces cia wananyitwo rĩngĩ. Njũria ũndũ ũyũ nĩ mwega i? Ĩni mũno. Ona niĩ nguona wĩ mwega. Ta rĩu mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, ta rĩu gũgĩtuĩkaga ta rĩu ndĩrakĩroragĩra ũhoro wa rĩrĩ, ta rĩu na bũrũri ta Singapore. Singapore is one of the cleanest countries in the world. No nĩ ũndũ wa gũkorwo me strict. They are strict nginya mawatho ma bara. Njiguaga rũraya ta rĩu ũngĩũria wa ng'ondu no akwĩre atĩrĩrĩ, ona ũkaga gũkũ akona tũhana chaos, tũhana confusion. Kũrĩa rũraya nĩ ũndũ wa tigiti, gũtirĩ kĩndũ andũ metigĩte kũheo tigiti. Tigiti rĩu nĩ fine ĩyo tũrĩheagwo. Ĩtagwo tigiti, ndĩrĩ itherũ. Ticket. Singapore rĩ, Mũrage ararĩ kuo. Aranjĩra kũu rĩ. Nĩ gũtheru ta kĩndũ kĩngĩ. Ndũngĩte ikoro. Ona kĩ ndũngĩte. Ĩgũbuata mawatho. Na anga gũkũ Kenya no tũkinye nĩ tũkinyĩte ha kũrũmĩrĩra mawatho kĩ design ĩyo. Nĩ tũtigĩtie. Nĩ tũtigĩtie. Tondũ nyonaga tiga ũguo rĩu nona ũrĩa mũndũ arathiaga handũ ũkahe mũndũ bara angĩ moka ma overtake ĩyo nĩ lane indiscipline na nĩ mũndũ nĩekũheo faini. Ngũkena mũno. He mũtwarĩre tũkoretwo gũtwara naguo ngari kwanja barabara ĩno ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi ngari itwaragwo ũru mũno bara ĩyo. Na andũ angĩ na nĩ arata akwa na ndirĩ na ũru nao. Andũ aya matatũ. Na andũ a nduthi. Rĩu andũ a nduthi nĩ rĩmenyekaga nĩ aũ? Nĩ ona nduthi nĩ rĩmenyekaga nĩ aũ? Rĩmenyekaga nĩ aũ. Nduthi na matatũ na nĩ arata akwa. Ona ndĩ arata aingĩ mũno a nduthi. Nduthi na matatũ please nĩ mũgũbuata watho. Mawatho nĩ mũkũrũmĩrĩra. Na mũtikauge nĩ kuonerwo mũronerwo. Ĩno nĩ kĩrĩa menya ndĩngĩhenania kamera ndĩngĩhenania. Ĩroya nginya speed ĩrĩa warĩ nayo na thaa cigana. Atũthiĩ page 6. Page 6 Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩ ararugũririe kambĩini yake ya kũrũgama gĩtĩ gĩa president na arauga we nĩwe ũkamweheria mathĩna-inĩ Njoroge. Hĩndĩ ya ũtongoria wa Kalonzo Musyoka akiuga mwamũthura bũrũri ũyũ ndũgakorwo na mathĩna ma ungumania, mathĩna ma wagi wa mbeca na mathĩna ma thirikari gũtekwo nyara. Nĩ arahingũrire rĩrĩ, nĩ ararugũririe kĩoneki gĩake gĩa kwenda gũtuĩka president rĩu officially na arahingũra nginya website na rĩu andũ arĩa megũkorwo makĩanjĩrĩria gũteithania nake nginya nĩ ũndũ wa campaign. Na arauga campaign yake kwenda ĩhane ta ĩrĩa yarĩ ya rĩrĩ. No ririkana Barack Obama ũrĩa ekire campaign yake kũrĩa America. Ũguo nĩguo arenda gwĩka atĩ. Barack Obama athurĩtwo rĩ America? Anga nĩ 2008. 2008. Nĩ mĩaka hakuhĩ 20 mĩthiru. Nĩ tondũ ndakĩninire mĩaka yake 8 na mũndũ gũtwo Joe Biden agĩthiĩ na Trump ena 6. Ĩyo nĩ igana. Nĩ 20. Ĩrorete 20. Hĩndĩ kwĩrĩga gwĩkwo ũthuthuria wa andũ arĩa andũ mangĩenda gĩtĩ kĩa president nĩ kambuni ĩtagwo TIFA na maugire President William Ruto ena 24%, Kalonzo Musyoka ena 19% na Fred Matiang'i arĩ wa gatatũ na 14%. Rĩu Kalonzo Musyoka nĩ anĩrĩra nĩ egũkĩrũgama gĩtĩ kĩa president na arauga bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, mamwe mamo arĩ marĩhi ma igũrũ mũno ma igoti marĩa matũmĩte Njoroge na Kamau mage mbeca cia kũhũthĩra, andũ kwaga mawĩra, mathirĩ kuongerereka mũno na ungumania. Kalonzo arauga angĩkamũtongoria Njoroge nĩ mũgakena tondũ nĩ mũkagĩa bũrũri mwega. Ona gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ararorire ũrĩa Kalonzo ararugũririe kambĩini ici arauga cihana tarĩ Obama. Obama moment. Na araiga atĩrĩ kambĩini ciake itigũkorwo itigũtongorio itigwĩkwo kambĩini na mbia ciĩna gĩko. Araiga atĩrĩrĩ, Komboa Kenya is not a campaign funded by cartels or sustained or by corruption. It is a people's movement and the people must power it. Njoroge nĩ ũracemania na Kalonzo? Aca, titwacemania atĩ ũndũ tũngĩkorwo tũikarĩte thĩ nake. Kalonzo. Ona niĩ ndirĩ ndacemania nake. Araiga mbeca iria kũhũthĩra cia kambĩini rĩ, ekũheo nĩ andũ. Na kambeni yake Ikikuheanwo nĩ Wheeler Dealers. Nona Wheeler Dealers. Na kampeni yake ĩgwĩtwo Komboa Kenya. Komboa Kenya. Kalonzo na miaka igana? 70, no, 1953, koguo na 73. 73 years old. Yeah. Are you sure? He'll be 74 tomorrow. Ah, the next year, sorry. Ah. Koguo akarũgama na 74 years. Reke tũrore wega ndikerwo ndĩraiga ndeto Ta confirm miaka ya Kalonzo Mheshimiwa Musyoka. Stephen Kalonzo Kalonzo Musyoka. Nĩ wa 1953. Na ndirĩ ndacemania, no nyende gũcemania na Nĩ wa Kalonzo. 1953. Aciarirwo 53? Eh, Ũguo na December. mĩaka? Aciarirwo tũkĩroka Christmas ya 1953. Aya, eh. 24th December. Aciarirwo mũthenya mwega atĩa? 1953. Koguo ena mĩaka 74. Matiganĩte na my dad na one week. One week only. Eh. One week only. Ndũgĩ support Mũthee. Mũthee, tondũ Aca niĩ siasa rĩ, Eh. siasa niĩ ndirĩ na rĩrĩ, ndirĩ na preference. Eh. Wĩra wakwa nĩ othe moka rĩ, maige ũrĩa marenda. Preference yakwa ngamĩonania na rĩrĩ, na kura. Nona ndathiĩ gũikia kura, ngaikia harĩa ndĩrenda. No rĩu ndĩ haha mĩtambo-inĩ, ndingiuga ndĩ waũ. Niĩ no nyende mũndũ ũngĩkona namba cia Kalonzo Musyoka ahe. Kana mũndũ ũngĩhota kũndwara gwake. No nyende kwaria nake. Ah, ũtarakĩnindi gwĩka maũndũ manene. Thiĩ ũikare thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Professor Paul Kibicho. Agũtware nginya gwake mũciĩ. Kibicho. Ĩĩ. And I'm not kidding. Ti itherũ ndĩ narĩo. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ arata. Manaria ndĩho. Oh. Ĩĩ, ti atĩ nĩ kĩndũ atĩ ti ng'ano cia marirũ, cia marimũ. Tũthiĩ page 7. Ehe. Rĩu Kalonzo nĩ arahingũrire nyamũ yake, nĩ ararugũririe kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president. Kang'ethe. Kang'ethe. Na hau na hau na hau tukuona ũrĩa ndama ikwarĩrwo haya na nĩ ũmũthĩ Tũngĩnyitana. tukuona ndeto ũrĩa ikwarĩrwo i ũmũthĩ Igue tũngĩnyitana nacio Kang'ethe rĩ. 50 ĩno na plus 1 ĩno rĩ. Hau na hau. Amenya. Nona rĩu ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ kwĩna igoti rĩa jaji atatũ arĩa marathikagĩrĩria cira wa Gachagua nĩ ũmũthĩ nĩguo megũtua itua. Marambĩte gũthiĩ keheri-inĩ kuma ithuĩ matiakeheirwo kanya mũkĩruta wĩira wanyu na arĩa maruta wĩira wao. Rĩu jaji magĩthikĩrĩria kahora marĩ atatũ. Rĩu ũmũthĩ jaji acio atatũ rĩ nĩ mekũrekereria itua rĩao rĩa hamwe ũmũthĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Itua ta rĩrĩkũ? Itua rĩgũtuo, maitua nĩ merĩ. Megũtua kana Gachagua ahagũrirwo na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho kana ahagũrirwo na njĩra ĩtarĩ ya kũrũmĩrĩra watho. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, itua rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo na metagwo atĩa, maumĩrĩra ma kũhutia maũndũ mangĩ me mbere nginya ya rũciũ magakinya gĩthurano kĩroka. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, it would be a big win for Mr. Gachagua should the court quash his impeachment. Gachagua no agunĩke makĩria mũno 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 igoti rĩngiuga atĩ ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Such a decision would open the door for compensation and benefits running into millions of shillings. Tondũ kũngĩtuĩka ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, Nĩ akũrĩhwo. wa mbere nĩ akũrĩhwo mbeca na araigaga atĩrĩrĩ, ndarenda gũcokio gĩtĩ kĩa deputy, arenda kũrĩhwo mũcara wake kuma mweri ũcio nginya kũrĩkia tamu. Haya, acoke rĩrĩ, mbeca ici kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũmenye mũcara wake gross kana mũcara wa deputy president ũkorwo wĩ 1.2 million per month, na among other perks. Na ũririkane angĩcoka atige aritae, kana tiga kũrita, tiga kũritaya, deputy president rĩ, nĩakaheagwo 80% ya mũcara wake nginya agakua. 80%. Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ira arathomire kanitha wa PCA Karen. And Mr. Gachagua expressed optimism and appeared to praise the judiciary system even before the decision is made. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and the millions of his supporters across the country. Haya, no, ando, kama utathikiriria, several opposition figures are increasingly looking at Mr. Gachagua as a kingmaker. Kuri andu maracũthĩrĩria Gachagua amacarĩrie kura, tio mecarĩrie. Amacarĩrie. Kuri andu marecuhĩrĩria kagoti gake, no ririkana ũrĩa Raila kagoti gake gatũraga gacuhĩrĩirwo. Kuri andu maracuhĩrĩria kagoti kau? Ka Rigathi wa Ka Rigathi wa Gachagua. We ndakĩregete kana akaiga ndegwĩka ũguo ĩ. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau. Mr. Gachagua appeared disinterested in running for the presidency tene. Tene akĩanjĩrĩria kambĩini ici ciake rĩ, Ndonanagia bata wa kwenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa gũtuĩka kĩ president. President, partly because of the debate of his eligibility, but with indication but as a result of the impeachment, with indication that he was favoring Mr. Musyoka to be the united opposition candidate. Hĩndĩ ĩyo tene rĩ nĩ aronekaga agĩsupport Kalonzo mũno, ĩ akĩoneka nginya tara tareka ti Gachagua, but Mr. Gachagua has since announced that he would run. Rĩu nĩ arũgamĩte akauga nĩ akarũgama. Ĩni na no athurwo. Yes. Yes. Mũndũ othe gũthuragwo mũndũ ũrũgamĩte. Ũrũgamĩte, ĩ gũtirĩ mũndũ ndũkanere mũndũ atĩ ndangĩthurwo. No athurwo. Wetĩkĩrwo wena kura ciothe na wĩna kura yaku ĩmwe tu. Twarĩ nake Thursday gwake mũciĩ Karen, Thursday rũcinĩ, na reke tweterere itua rĩa igoti ũmũthĩ thaa 5. Na Rigathĩ wa Gachagua angĩrũgama gĩtĩ gĩa president, no athurwo. No ĩni. Yes. Yes. Na ũngĩrora andũ aya othe a opposition, ĩ ũngĩmarora injini Gachagua angĩehera, opposition nĩ yathira, na ti kwaria na ũru. Ona Nĩwe rĩrĩa nĩwe ũkoragwo athiĩte. nĩwe glue ya rĩrĩ ya mũng'ethanĩro. Nĩwe nĩwe injini. Angĩhĩtia ehere kana ige nĩ eherera. Nĩwe Gachagua, nĩwe mũng'ethanĩro, nĩwe ũtindĩkaga andũ Kaba aya. tuka nĩ tũgũcoka kwaragia ma ĩrĩa ĩho. Aya angĩ no aigua metereire kĩrĩa Marenda kuoya kagoti, kwĩnyitĩrĩra kagoti. Gũkama na thara wene. Ti kaba akĩrũgame we. Ta maka Gachagua no aime haha athiĩ ithĩra kanitha na haha Ngong'u. E Ngong'u rĩ, igongona gũthi gwake kanitha nĩ kũnene gũkĩra andũ angĩ a mũng'ethanĩro mathondekete kĩ ciĩtagwo ndũ rari. Ona matangĩkĩona matangĩkĩona andũ wabuaci a Rigathĩ wa Ona rĩrĩ Gachagua. Ona influence ĩyo rĩ nĩ ĩraga. Na gũtirĩ hakana ha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Gachagua ataraiguo na atendetwo nĩ andũ. Yes. Rĩu kĩũria nĩ no njũrie a Kenya, ta njĩrai, tondũ andũ a YouTube nĩ kwenda kũmũria rĩ, Gachagua angĩrũgama no mũmũthure? Kĩũria, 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 kĩũria. Atĩ cira ũyũ ũratuo thaa cigana? Ũratuo thaa 5. Thaa 5 cia rũcinĩ. Ĩ. Niĩ nguma gũkũ cira ũyũ watuo. Ona niĩ kwanja ngũthikĩrĩria njũ ũcio no nginya ũrehwo live. Niĩ ndi gũkũ nguma cira ũyũ watuithanio. Tondũ rĩrĩ Gachagua nĩwe wĩyakĩte rĩtwa rĩake, ithuĩ ti kwĩyaka eyaka. Eyaka thutha wa gũikio irima-inĩ rĩriku rĩna nduma rĩ. Eciragio nĩ athira, athi gũthira. Eyaka from zero. Rĩu acoke uge atĩrĩrĩ, niĩ nani ndirĩ ũndũ ngoragwo ngĩka. Mwene. Njoke niĩ njuge atĩ nĩ ndĩrenda anengere. Njĩkĩre mũndũ ũngĩ abana he ũndũ Gĩkũyũ kiugaga. Na rĩu nĩ njokete ngĩonaga thimũ ici cianyu cia Gĩkũyũ he ũndũ ciria igeka atĩ. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ndawona na Gachagua. Harĩa yaikio tiho ĩgũaga. Tiho ĩgũaga. Yes. Rigathĩ wa Gachagua harĩa aikirio tiho agũire. Eni. Harĩa yaikio tiho ĩgũaga. Kamau nĩ ũroraga YouTube, ta rora ndamoria kĩũria ona ndũgathome ũrĩa maracokia, we ũrora, we rora. Nĩ ũhoro gũthira. Nĩ ũrĩa marauga? Nĩ ũhoro gũthira. No, no, ũrĩa marauga? A Kenya nĩ moĩ kĩrĩa mare? Marenda. Nĩ moĩ kĩrĩa marenda. Ũyũ nĩ ũhoro gũthira. Ta Nĩ rĩu ũhoro gũthira, nĩ ũhoro, nĩ ũhoro. na andũ a Maumĩrĩra Gachagua. maya no ndĩmanĩrĩre. Andũ a Gachagua mũthiĩ YouTube itũ tondũ twĩ hau live. Nĩ kĩũria ndoria na nĩ kĩu nĩ gĩacokio, nĩ ũkuona, nĩ mũkuona what to do, but kĩũria nĩ rĩrĩ, Kamau, and this is very, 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 very honest, atĩ Gachagua nĩwe weyaka from scratch, no kũrĩ andũ marenda gũkama na thara ũrĩkũ? Na thara wake, na kĩo gĩake, na ũgĩ wake, na kĩoneki gĩake, macuhĩrĩre hau atĩ amaindoci kaba arũgamĩte. Ĩ jaji aya megũtua itua rĩrĩ nĩ a? Nĩ atatũ, na Jaji ndĩramaririkana, ona atatũ. ndarĩ na marĩtwa mao, na ndirona haha ta mandĩkĩte marĩtwa mao haha. Nake mwandĩki wa ngathĩti ũkĩtwĩra ũhoro wa cira ndaratwĩra nĩ a megũkorwo magĩtuithania. Na ndarĩ nao, no ririkana ngĩkwĩra othe atatũ. Nĩ ngwenda kũmamenya. Jaji aya nĩ arĩkũ? Reke tuge nĩ acirithania. Nĩ jaji, nĩ ndona Justice Anthony Murima. Oh, ĩĩ. Nĩ wega kũgweta nĩ a. Ĩĩ. Jaji Anthony Murima. Ĩĩ. Murima anaamua mambo ya Murima. Ĩĩ. Jaji Eric Ogora. Ĩĩ. Na Jaji Frida Mugambi. Ĩĩ, nĩ Mugambi nĩwe ngũririkanaga. Wanyita? Ĩĩ. Reke njokere majaji aya. Ĩĩ. Anthony Murima. Ehe. Eric Ogora. Ĩĩ. Na Frida Mugambi. Ĩĩ. Jaji Anthony Murima. Ĩĩ. Jaji Eric Ogora na Jaji Frida Mugambi nĩo maratuithania cira ũyũ mũthĩ. Ĩĩ. Kamau, ndũrore message, ndũrore message. Njoroge ndũrore twĩ message, hamwe, ndũrore akĩrĩ ũhoro message, gũthira. ndũrorere, Nĩ ũhoro ndũrorere. gũthiru ũyũ. Ndũrorere. Nĩ ũhoro Nĩ Akenya gũthira. matwe? Matwĩra. Ithuĩ tirĩ ũndũ ithuĩ niĩ Akenya ndĩramũria, kile mtaniambia ndio Rĩu tutafanya. kũratuĩka haha atĩrĩrĩ, Kalonzo Musyoka rĩ, ũyũ twakorwo twaria ndeto ciake rĩ, angĩsupport Rigathĩ wa Gachagua rĩ, egweterera mĩaka 10. Kalonzo akona kĩ hĩndĩ ĩyo? Kalonzo akona 83. Gachagua na 61. Yes. 61 62. Athiĩte mũno. 60 61. No nĩ siasa gũtirĩ gweterera atĩ ũrĩa ũngĩ. Ndũngĩnjĩra atĩ wĩ mũkũrũ kũngĩra. Atĩ nyambe ngweherere. Korwo nĩ ũguo rĩ, Ruto angĩambirie kweherera Raila. Kana Uhuru angĩehereire Raila. Itirĩ ũguo, nĩ wabua ciaku makwĩraga. Hĩni, na ũrĩa ũrona kĩrĩa mathabu maku. Siasa itirĩ atĩ nĩwe mũkũrũ amba ũnjeherere. Aca. Andũ arĩa mũrũmagĩrĩra Gachagua na macambiki a Gachagua mwathi harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩ mũkuona kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie kana no mũthure Rigathi wa Gachagua angĩrũgama gĩtĩ gĩa president, na ndona message iria mwatũma, no ngwendaga mũciĩrorere inyuĩ enyewe nĩgetha muone gũtirĩ kĩndũ kĩrahithwo. Haya, tũthiĩ page kĩ? Page 19 tũrĩkie na ngathĩti ĩno, tondũ nĩ ngũigua mũgambo ũkĩnjĩra mathaa nĩ mahĩtũthiu mũno. Page 19 tuone mbica ya kũndũ gwĩtagwo Pipeline. Ngwĩciria he andũ aingĩ a ngathĩti maikaraga Pipeline. Ima. Tondũ Pipeline estate ndĩagaga kũrehwo ngathĩti-inĩ. Na ona yarehwo rĩ, ndĩrĩ yarehwo na ũndũ mwega, ĩrehagwo na gĩko. Ta rĩu ĩrehagwo gĩko barabara. Ta rĩu mbica ĩno ĩ page 19 nĩ estate ĩtagwo Pipeline mwĩroreri, nĩ gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ mũndũrũme uma gũtaha maĩ, mugaga Nairobi gũtitahagwo maĩ. Auma gũtaha maĩ ũyũ na mĩtũngi, na mũtũngi ũmwe aragũra ciringi 20. Tene mũtũngi ũyũ no rita cigana? Nĩ wa rita 20. Tene maragũra ciringi 10, rĩu maragũra ciringi 20. Koguo rita ya maĩ Nairobi nĩ ciringi 1. Na nũĩ maĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo na goro. Nderua maĩ matiendagio. No ndacokire ngĩigua atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ cartel cihingaga maĩ ma kanjũ kana maĩ ma thirikari nĩgetha ciendie marĩkũ. Cartel ici kaĩ cihinya gũkĩra thirikari? Niĩ ti ndamenya ũrĩa tũgeka bũrũri. Unless thirikari yo yenyewe nĩyo cartel. No no ũcio ũngĩkorwo na hinya gũkĩra thirikari, twarie ma Njoroge. Ndarigwo. To kũrĩ we mwenyewe mũthirikari nĩwe cartel. Yeah. Ta rĩu no wĩ hinya Nairobi na gũkĩra governor. Gũtirĩ. No wĩ hinya Kenya na gũkĩra president. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ Kamau. Nĩ cartel irĩkũ cithumbũraga thirikari? Ta njĩra ũrecia nĩ thoni ihana atĩa mũthuri ena mĩtũngi Nairobi. Agĩtaha maĩ. Arabu nĩwona kũrĩa aragerera gĩko. Ũmenye nginya ona atumia a gĩcagi rĩu nĩmatigire gũtaha maĩ na mĩtũngi. Magĩrĩire gũkorwo mareheirwo maĩ nginya mĩciĩ-inĩ kwao. Nĩwona gĩko kĩrĩa agereire, ndũrona gĩko kĩ pipeline. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ona egũthũkũma rĩ, rĩu angĩkorwo wĩra wake nĩ gũthiĩ gũtahĩra mũtumia wake maĩ rĩ, kana gwake maĩ rĩ, egũthũkũma rĩ? Egũthũkũma rĩ? Ũnjĩre kana mĩrimũ ya gĩko nĩ ĩgathira gũkũ. Pipeline ĩkoragwo thĩinĩ wa Embakasi ĩrĩkũ? Pipeline nĩ kwa MP ũrĩkũ? Who is the member of parliament here? Pipeline. Kindly, ta njĩra pipeline nĩ constituency ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ kana nĩ Embakasi ĩrĩkũ? Anga nĩ Embakasi East kana Taroka nĩ marakwĩra pipeline nĩ Embakasi ĩrĩkũ? Ta twĩre gũkũ pipeline by the way mũtitwĩrange harĩa YouTube nĩgetha tũrore. Shida ni mingi sana hii pipeline. Embakasi, yani hii pipeline inakuanga constituency gani? Nĩkĩ matarĩ maroiga aya nao? Macereirwo atĩa Gĩkũyũ ũmũthĩ? Pipeline nĩ kũ? Pipeline ni kwa nani? Yeah? Pipeline ni constituency gani? Nderwo atĩ nĩ Embakasi South. Yeah. Who is the MP for South? Etagwo Mawathe. Ward nĩ ta irĩkũ? MCA ya pipeline nĩ ya leadership ya gũkũ nĩ ya. Tondũ kũndũ gũkũ residents matũraga marĩraga na kwaga maĩ na gĩko. Ũhoro wa ma nĩ atĩ kũndũ gũkũ pipeline gwĩ thĩna. Na gwĩ pipeline ya Ngai party ĩmwe ya Embakasi East ya ndĩrahĩtia. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno pipeline. Na nĩguo kũrĩ andũ aingĩ. Taxpayers. Tondũ nyũmba icio ciakagwo ciĩ nyingĩ, arabu nyũmba icio ciakagwo ciĩ ndaihu mũno, na igakwo bacon to bacon, nginya ona kũngĩoneka gathĩna mũndũ angĩona gwa kũgera. Ona ndiũĩ kana nĩ kũingĩraga riũa, ndiũĩ kana andũ acio nĩ motaga riũa, kana nĩ kũgĩaga rĩera rĩiganu. Ndĩrogera ka documentary ga bũrũri wĩtagwo bũrũri wĩtagwo rĩrĩ Vietnam. Ira ndaima kanitha ndĩrathire ndaiga reke ndĩrore ka documentary ũguo ũrĩa mũndũ eroragĩra. Vietnam capital city yao rĩ nĩ ta me igĩrĩ. Ĩtagwo Hanoi. Hanoi na nĩ kũrĩ Saigon. Saigon nĩ ĩmwe no cia nĩ ũndũ wa Amerika watũmire kũgĩe na tarĩ igĩrĩ. Warora gataũni kau gũthera. Ũkarora na nĩ Vietnam. Gũthera taũni itheru. Nginya ũkerirĩria. Ĩni ndonire mũirĩtu ũngĩ ekĩrĩte mbica ya harĩa mbathi cia gũthiĩ Kĩrigiti cioyagĩrwo Nairobi. Warora werwo hau nĩ Nairobi ũgaconoka. Twarekereirie Nairobi biũ. Na ti Ithuĩ siasa tũrekwo. tũraria, Ĩĩ. ti ũteti, na tũtirĩ na ũru na mũndũ ũrĩa wĩ ũtongoria-inĩ kana arĩa me ũtongoria-inĩ. Ĩĩ. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ twarekereirie maũndũ maingĩ mũno. Asante. Biũ. Rũrĩrĩ nĩ rũraria, ningĩ kwĩra ũthiĩ ũrore harĩa YouTube o rĩngĩ wone ũrĩa andũ makwĩra, tondũ twamoria kĩũria atĩrĩrĩ, Gachagua angĩtuĩka no etĩkĩrio kũrũgama gĩtĩ gĩa president, no ũmũthure? He ũrĩa mauga. Nyũmba ya mũmbi nĩ ĩracira. Ĩĩ, he ũrĩa marauga. Reke ya mũmbi ĩcire. Ĩĩ, andũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna uge wa ũrĩa mũrenda gũtwarwo kĩ bũrũri wanyu nĩ wanyu. One. Ĩĩ, bũrũri nĩ witũ Nona ithuothe. ndata ĩyo yothe ngũmĩanalaici thaa 3. Between thaa 3 na thaa 4 ngũkorwo resereni ngĩnyua cai, ngĩanalaicaga. Sawa, tũgwĩcira baadaye. Reke twambe tũikire, tũcokere na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra kũrĩa andũ morire gũkũ bũrũri-inĩ na matiatigire nginya ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kũrĩa marĩ. Tuma direct from Bagna Pesa link. Below 1K free. Kibandaski chai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyazi French feed punch free. Ukivuka tao salo za askari 30K 20 bob. School fees 50K 20 bob. Hardware 200K 20 bob. Gari kwa ya 700K bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Thamaki nĩ yetha ĩkũre na nĩ yetha ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende, imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twakua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ Karanja wa Meki, Njoroge? Nĩ ndĩmũĩ Karanja wa Meki. Ĩĩ, nĩ wa kũrĩa Kandara. Ĩĩ. Nĩ ndũmũĩ? Ĩĩ. Nĩ nĩ arerire nderu? Ĩĩ. Ĩĩ. He thukuru ya Nĩ cinwo akũgeithia. kũrĩa, he thukuru ĩngĩ ya cinwo kũrĩa rĩrĩ. Nĩ Oh. kũrĩa, nĩwona ĩtagwo Gathirũ-inĩ. Ĩĩ, Gathirũ-inĩ, Kiambu. Ĩĩ, macina marokire gũcina thukuru. Kwa mbarĩ ya igĩ. No gũtirĩ mũrutwo ũraumire ona ũmwe, but you see now they have burnt the school. Kũu nĩ Komothai. Gathirũ-inĩ Ĩĩ, Komothai tiga- anga nĩ ndĩrahĩtia. Komothai, Komothai, Gũtirĩ mũrutwo ũragurarire, no nĩ maracinire thukuru. Ĩĩ. Maracinire ndomu igĩrĩ. Okay. Nĩ kaũndũ gaka nĩ gekwenda karoro, ndatũmĩrwo nĩ pastor, tũmwĩtaga Pastor Kamau. Pastor Kamau rĩ, arutaga wĩra kwa Mũcomba. Rĩu aciari Koguo nĩ mũndũ ingĩ trust. Aciari maharĩrie ciana igĩcoka rĩ, nĩ magaka ndomu icio. Ĩĩ, tondũ no ithuĩ tũgwaka. Ĩĩ, mũciari wĩna mwana kũu rĩ, eharĩrie cukuru tondũ nĩ ĩkahingũrwo, ndĩgwĩtũra ĩhinge rĩ. Cukuru ĩkĩhingũrwo, rĩrĩa ĩkahingũrwo rĩ, mũciari wĩna mwana kũu eharĩrie, he mbeca agetio cia gwaka kũu ciana cia cina. Koguo na mabundi meharĩrie kwĩ wĩra. Ĩĩ, kwĩ wĩra ũgũka kũu Gathirũ-inĩ. Yes. No, no, ti itherũ, tondũ nũ ũrahera. You see, the problem nĩ rĩrĩ, sometimes mũciari akuithagio mũrigo ũtarĩ wake. Ĩĩ. Mũciari akuithagio mũrigo ũtarĩ wake. Nĩ mũrigo wake. Nĩ mũrigo wa mũciari. Ya. Nĩ mũrigo wa mũciari wagĩciarire. Tondũ tarĩu wacina ona ũrauga- Ndwarĩri mwana waku we mũciari onawe. Mũndũ akĩmĩa kĩraro. Ndirĩ ndaigua, ndirĩ ndaigua gĩkĩ- Wagĩcina harĩa ũkomaga. Ya, ndirĩ ndaigua gĩkĩmĩo. Ĩni. Kĩraro gĩtimĩagwo. Wagĩcina Ya. harĩa ũkomaga rĩ, ũgũcoka ũke ũkome kũ? Ĩĩ, nĩ mũrigo wa aciari. Koguo aciari arĩa ciana ithũkĩtie thukuru mwĩharĩrie igĩcoka, he mbeca mũkaruta cia gwaka thukuru icio. Ĩni, nĩ mũkũrera ciana ici wega. Kanitha nä ĩroigire ira ndä kũrĩa ngogoyo ona inyuĩ aciari mwĩna gathĩna ga kũrera ciana. Thengio mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ rũcinĩ rwega tũramuramura magathĩti ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ ya kerĩ ya mweri wa ĩtandatũ mũthenya mweri 8 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2028. Twakorwo twarĩkia kũmuramura ngathĩti ya Daily Nation, rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard tũkĩaragia ũhoro wa mĩgomo kũrĩa macukuru-inĩ, ĩraria ũhoro wa rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ meho morire na methetwo nĩ bamĩrĩ ciao magethwo kũndũ gũtiganĩte mĩaka mĩingĩ na matironeka. Ũrĩa wekĩrwo kĩbica kĩnene The Standard front page etagwo Mwenda Bijiwe. Mwenda Bijiwe na niĩ ndonaga agĩũka gũkũ kwa Citizen kũhonjiwo rĩ, orire Juni 12 2021, ĩyo nĩ ta mĩaka 6 exactly, na aumaga Nairobi agĩthiĩ kwao Meru. Orĩire gatagatĩ ka Nairobi na Meru, ndarĩ oneka mĩaka 5. Hena mũndũ wĩtagwo Dafton Mutunga Mwĩtĩki. Ũyũ na hana mũndũ mwĩthĩ mũno rĩ, orire mwaka wa 2020. Haya, kwĩna ũngĩ ũretwo Irene Gakwa, ũcio orire America 2022. Ĩyo nĩ mĩaka 4 na ndarĩ oneka. Hena mwandĩki wa nenda, no hĩndĩ ĩyo rĩu Gen Z ingĩ matiamenyaga ũrĩa gwathiaga hĩndĩ ĩyo, angĩ matiarĩ marĩ twana hĩndĩ ĩyo, no ithuĩ tũkũmenya wĩtagwo Bogonko Bosire. Nĩwe wakoragwo rĩu mwandĩki wa nenda, nĩwe wa Facebook yanjĩrĩria na kĩrĩ, arĩ na page yahũraga thirikari hĩndĩ ĩyo. Bogonko Bosire orire mwaka wa 2013, 13 years ago. Na ũngĩ ũrorire ica ikuhĩ kuma haha Memburi ũgwĩtwo Rose wa Mũyũ. Rose wa Mũyũ ena mweri ta ũmwe ĩrĩ ũguo kuma ora. Andũ aya morĩte magathiĩ kũ? Kĩũria kĩega biũ. Haya, kũratuĩka ta tũthiĩ page 2. Page 2, Kamau nĩ watũmĩra mũndũ mbeca agacoka akarega gũcokeria. Aca ndingĩka mahĩtia ta mau niĩ. Niĩ nĩ ndĩratũmĩra mũndũ na akarega gũcokia. Itanatũma mbeca nyandĩkaga namba ya mũndũ karatathi-inĩ, ngacoka ngathoma ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ihinda rĩa kwandĩka rĩ nĩ inini gũkĩra gũtũma mbeca kwĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. Haya, rĩu gũkĩrĩ andũ magĩtũmaga rĩu ta rĩu rĩngĩ ũgatũmĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ we na wamwĩra wamũhũrĩra akahoria thimũ. Rĩu kũratuĩka senators nĩ marenda kũgĩa na watho ũgũteithĩrĩria rĩrĩ faster reversal, yani mbeca watũmĩra mũndũ rĩ ta rĩu tuge ũkwendaga kũgũra kĩndũ, Kamau wandũmĩra mbeca ndarega gũgũcokeria thaa ĩrĩa ũkwendaga, na rĩngĩ wetereire raini-inĩ ya supermarket kana kĩndũ ta kĩu, nĩ wĩke atĩa? Rĩu nĩ ũgweterera tondũ nĩ ũngĩkũrorete wega ũtanatũma. Nĩ Safaricom ĩratindĩkwo tu haha nĩ ateti, na niĩ no njũrie ateti tigai kũingagĩra kambuni iria cireka wega, iria ciraruta wĩra mwega. Safaricom nĩ ĩmwe ya kambuni iria cirutaga wĩra mwega mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩkaingĩrĩrwo o ũguo na njĩra tarĩ kũmathũkĩria. Kĩrĩa kũratuĩka senators marenda kũgĩa na watho wa easy faster reversal for money sent to wrong recipient. Mbeca ciatũmĩrwo mũndũ mũru rĩ, iga take time, yani cigacokio ihenya. Atĩrĩrĩ, Safaricom nĩ marĩ kanyamũ getagwo hakikisha. Ĩtiguo? Ũtanatũma mbia rĩ, nĩ ĩkũrehagĩra nginya rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũratũmĩra, kana ũtanarĩha, githĩ tiguo? Mahĩtia mangĩ mwĩkaga atĩa? How? Mũndũ ahĩtagia atĩa atĩ watũmĩra ũrĩa ũtarĩ we mbeca? Nĩ niĩ ndiĩtĩkagia ũguo. No ũtũme. Kwanja ũngĩtũma na haraka. Ũtarĩ na namba ya thimũ, ũtarĩ na namba ĩyo. Ũngĩtũma na haraka. Haraka ĩrĩkũ? Ihenya rĩa kĩ na mbeca mbia Njoroge. Niĩ ndireka mahĩtia ta mau. Mbeca atĩ ndatũmĩra ũrĩa ũtarĩ we atĩa? Nĩ ũrĩtũma. Namba ya thimũ ũkĩrĩ nayo, ũkĩhetwo namba nĩ mũndũ 07 0k ehe 2 ehe namba icio ciothe wĩ nacio 9 7 ũngĩcoka ũhĩtie atĩa? Tũthiĩ page 5. Ndanyita page 5, ndanyita. I get your point Kamau. Tũthiĩ page 5. Page 5 ĩratũtwara gwĩ senator wa kũndũ gwĩtagwo Naikuru, etagwo na nowe wambĩrĩirie kambuni ya Keroche Breweries, etagwo Tabitha Karanja. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ araheirwo ngoga kĩheo kĩnene mũno kũrĩa Kigali, kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, gĩa gũtambũrwo ta amwe a atongoria kana andũ megatũ gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Rĩu tiga Kenya, Afrika yothe rĩ, andũ 100 arĩa marehete mogarũrũku. Senator Wa Naikuru Tabitha Karanja kana Tabitha Kiroce e hau. Arahirwo ngerenwa among 100 distinguished Africans. Africa tuko andũ igana? 1.2 billion. 1.2 billion. Yeah. Imagine out of 1.2 billion, Tabitha Karanja, senator wa Naikuru, e hau harĩ andũ 100. Distinguished Africans. Yes. Kwĩna mũndũ ũngĩ wa Kenya ũraheirwo? Kana nowe? Gũtirĩ. Nowe tu. Korwo nĩ kũrĩ angĩrĩ kwandĩkwo haha. Ĩno nĩ ya Kĩroce. Nĩ kwanjĩrĩria biacara na ĩgakũra. Aorio ũhoro wa biacara araugire atĩrĩrĩ, Kiroche demonstrates that African enterprises can compete globally and achieve world-class standards. She reaffirmed her commitment to devolution, accountability, value addition, industrialization, and African self-reliance. Anyita gĩthũngũ kĩu kĩa mũtongoria? Ndakĩnyita. Ũrona haraihu gũtirĩ mũkenya ũngĩ ũngĩheo ngogate ĩyo ĩyo ũraheirwo Tabitha Karanja wa Kiroce. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ũrakira nĩkĩ? Ithuĩ ndĩragĩthikĩrĩria Kamau. I'm listening to you. Yeah. Ya mwaka ũyũ. Yeah. The award also recognized her contribution to Africa's wider economic development. Na nĩ Kiroce anjirio rĩ? Mwaka wa 1997. Imagine. Ũrakinyia mĩaka 30, ĩrakinyia mĩaka 30 next year. Yeah. Ũhoro wĩgiĩ wa ũtongoria, ũhoro wĩgiĩ economic development nĩ nĩcio ngoga iria Senator Kiroce aratugirwo nacio hĩndĩ igongona rĩrarĩ kũrĩa Kigali, Rwanda. Ũngĩthiĩ page 6 Kamau rĩ, page 6 rĩ, nĩ kĩũria kĩrorio. Gachagua nĩ ekũhotana ũmũthĩ kana nĩ kũrorio nĩ maithori kana nĩ gĩkeno? Tears or triumph? Maitho mothe mekwerekerio igoti-inĩ rĩa bũrũri, igoti rĩa High Court rĩrĩa rĩkũheana wa itua kana Gachagua ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na still kana gũkindĩrwo gũtuĩka deputy president kwa mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ kwarũmĩrĩire watho. O nĩkĩo mekĩrwo haha na Kindiki. Ĩĩ nĩ ndĩraigua. The High Court will today, kĩathome na gĩthũngũ nĩgetha maigue, will today rule on whether Gachagua's impeachment was lawful and Kindiki's installation as DP was proper. Ĩtarĩ kũngĩtuĩka ndarĩ proper ĩno ya Kindiki. No Gachagua arakĩgĩrĩra ndarenda gũtuĩka deputy. Nĩguo ĩ. You know there must be a deputy. Ĩĩ. Koguo ya Gachagua nĩ Korwo ihoya rĩake nĩ gũcokio rĩ, na gũcoka gũtuĩke ũũ ndaigĩrĩirwo ũrĩa hagĩrĩire rĩ, to ũkĩeherio. Haya, okay. Haya, kwatuĩka Kindiki tia kũmwĩta ũyũ. Kũngĩtuĩka Kindiki, Professor Kindiki. Yes, deputy With all due president ũrĩa respect, wĩkuo, Kũngĩtuĩka atĩ ndekĩrirwo na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, nĩ ndakĩrĩirwo kweherio. Hagĩkĩrwo ũngĩ. No, ithuĩ tũraigua atĩrĩrĩ, mũndũ heo mahoya marĩa mũndũ wathiĩ igoti-inĩ rĩ, he mahoya marĩa ũkoragwo ũhoete. One of the ihoya rĩ, Gachagua ndarenda gũcoka gĩtĩ kĩu. Rĩu hau nĩ mheshimiwa ndarenda gũcoka gĩtĩ. No mheshimiwa ũyũ ũngĩ nake rĩ, aingĩria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Igoti tuge rĩu ũguo. Twagĩrĩirwo gwĩka. Angĩkĩeherio hangĩkĩrwo ũngĩ. Yes. Ĩtiguo ndĩrakiuga eherio. Igoti rĩngiuga magĩtuĩte. Ithuĩ tiguo tũrakiuga kĩrĩa. Rĩatua, rĩatua. Rĩatua ũguo rĩ, rĩngĩtua ũguo rĩ. Kindiki tuge igoti nĩ rĩrauga atĩrĩrĩ, we Kindiki gĩtĩ kĩu ndũikarĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩ. Nĩ nĩ gĩtĩ kĩa mũingĩ. Njoroge. Itĩ ici nĩ cia mũingĩ. Nĩguo? Igoti nĩ rĩauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũingĩ rĩ, ndũikarĩire ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩrĩirwo kwehera. Igoti rĩngĩtua ũguo. Yes, ici nĩ itĩ cia mũingĩ ti cia mũndũ. Haya, nĩ tũthiĩ page 7. Nĩ ũrahĩka. Ndirakũhĩka nĩ mathaa. Nĩ mathaa ti niĩ. Itua rĩa igoti nĩ rĩgũtũ guide wega nginya rũciũ rwakwa kũhana. Haya, nĩ waririkana mũndũ ũrĩa ũranyitirwo na mamirioni ma mbeca? Rĩu nĩ arateng'erio tondũ rĩrĩ. No nginya atwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba iria iramũgwaga Nairobi rĩ, ciragũaga tondũ itiarĩhĩirwo magoti, itiekirwo atĩa, itiekirwo approval ĩrĩa yagĩrĩire. One, aretwo rĩrĩ, Patrick Anaro. Rĩu Anaro nĩ egũkua Urban kamũrigo kau. Planning Chief Officer. Rĩu nĩ egũkua kamũrigo kau tondũ nĩwe ũrarĩ wa planning, ĩtiguo? Urban planning. Na kũratuĩka anyitirwo na mbeca icio imwe ciĩ mbuti ya ngari. Na kũratuĩka amũkĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 170 mahaki. Kũhĩtũkia mĩako ya manyũmba. Nĩ arambĩte kũrekererio na bail ĩ, no rĩu gũcoka tiga ũguo Analo arekereirio na bail ya ciringi 500,000 cash bail. Na manyitĩtwo hamwe na mũtumia wake Damaris. Damaris onake anyitĩtwo agĩcoka akĩrekererio na 100,000. Ũcio ndakinyirio kũrĩa thĩiniĩ na aheirwo bail. Rĩu rĩ, on the same day arekererio rĩ, nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ etagwo Igonga. Igonga. Igonga nĩ ndamũra. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ anyitwo nĩ tondũ wa rĩrĩ. No ndirikana andũ arĩa managwĩrwo nĩ nyũmba gũkũ Nairobi magĩaka. Ĩĩ na andũ magakua. Kumbe egũkua mũrigo ũcio tondũ rĩrĩ ndekĩte approval iria ciagĩrĩire. Ahĩtũkagia tu o ihĩtũke wabici yake. Na tũgakĩona mbeca icio na arakĩnyitirwo nacio. Na nĩ mũrata wa Sakaja. Ũyũ Analo. Ngathĩti ĩrauga ally. Ally nĩ mũndũ nĩ mũthiriti. Ally. Sakaja's ally. Nĩ ngathĩti ĩroiga. Na arakũrio na milioni 65 cash. Nyũmba na buti ya ngari. Milioni 65 nĩ icio nĩ kilo 65. Milioni ĩko kilo ĩmwe. Ona kamũrigo ga 65 ti andũ aingĩ mangĩhota gũkoya thĩ. Ĩĩ ti andũ aingĩ. Ĩĩ akĩrĩ makĩria ya gathimiti. Ĩĩ no ndĩritũ wa ihũra ũngĩhota. Ndaranjirie kũgeithia. Ndageithĩka. Ĩĩ. It's my friend. Ndĩritũ wa ihũra. No na rĩu nginya page 8 rĩ, andũ arĩa makoragwo marĩ anyiti itemi maraiga atĩrĩrĩ, ministry ĩno kana rũhonge rũrũ rwa urban planning rĩ, andũ othe meherio gwa kwenjiorwo kĩndũ kĩerũ. Gũkũ Nairobi nĩ gũbuthu. Tondũ maraiga ona kũnyitwo kwa Analo rĩ, ti kũiganu. Ti kũiganu. Wabici ĩyo ya city planners, urban planners. Urban planning. Ndĩkĩeherio ĩneo Maina. Na Maina urban plan. Maina gũgĩbanga maũndũ mega mũno gũkũ. Ona andũ ta Maina kĩro magĩrwo mawĩra maya. Mũndũ mũtheru, mũndũ ũtarĩ ungumania, mũndũ wĩna kĩoneki, mũndũ wĩna rũciũ, ũrona rũciũ na njĩra njega. Tũthiĩ page 10. Twanegenire na ũhoro nĩ ũroirwo. Page 10 rĩ, no arikana tũkĩaria ũhoro wa macani. Gũtuĩka macani rĩ, nĩ he kagoti karenda kuongererwo, karenda tarĩ kũu kakaroka gatekũmenyeka ũrĩa kahana. Na tũkiuga mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na mũrĩmi Kenya, no Senator Kamau wa Mũrango wa Kirinyaga. Ĩĩ nĩ ngũmuona rafiki yangu kutoka kule Kirinyaga. Rĩu kũratuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Kagombe rĩ, mũmbunge wa Gatondo South mũrata waku. Kagombe. Ndikũmũkana. Ndikũmũkana. Kana Kagombe ti mũrata waku. Kagombe. Ũnjikagĩria kũrĩa kũrahĩa. Haya, tũgĩthiĩ na mbere. Let's continue. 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 No no kami mkokera mũndũ continue. He maũndũ megũthũkana kũrĩa. Kagombe arauga atĩa? Tondũ Kagombe nĩ aregire kũ declare interest. Kagombe kumbe nĩ director wa kambuni ici cia macani. Nĩ director, that one I know. Director wa Theta Tea Factory Company Limited, Mheshimiwa Gatondo South. Nĩ director KTD Holdings Limited. Na nĩ director Majani Insurance Brokers Limited. Rĩu rĩ gũgoka ndeto mbunge ya ũhoro wa macani. Akawarĩrĩria no ndana declare atĩ we nĩ director. Koguo ndagĩrĩire gũ contribute angĩkorwo nĩ ũngĩkorwo wĩna ĩtagwo conflict of interest. Tondũ ena kĩ ena mabataro make hau no acenjie watho nĩgetha akorwo akĩguna kambuni ici ciake kana ũ directorship wake. Ĩtiguo? Rĩu rĩ nderire mbunge. No amenya rĩu ũhoro ũcio wothe ũrathũkana. Ĩĩ nĩ tondũ ndũngĩcirĩra kĩndũ wĩna interest nakĩo. Ũgĩcaria harĩa ũragunĩka angĩ mũno ũrĩa ũtarĩ na mũndũ wao megwĩka atĩa. Ta rĩu ngogo ĩyo ĩngĩtuĩka nĩ kwarĩrĩrio nĩ ndingĩaria. Tondũ ndĩna interest. Ĩtiguo? Rĩu Mheshimiwa Kagombe mũmbunge wa Gatondo South mũrata namba ĩmwe wa Njoroge wa Gĩthĩnji, ndeto ĩno ya macani ĩkĩario mbunge akĩrega kuga nĩ director wa Theta Tea Factory Company Limited, akĩrega kwĩra mbunge nĩ director wa KTD Holdings Limited, na akĩaga kwĩra mbunge nĩ director kwa Majani Insurance Brokers Limited. Ndeto ĩno ĩkĩarĩrĩrio speaker rĩrĩa erirwo rĩ arauga Kagombe nĩ wauna watho. Nĩ ndanyita. Ndanyita ũrĩa ũrauga. Rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ kũragĩtuĩkire kĩrĩa nĩ tondũ gwatuĩka atĩrĩrĩ, hena 3 companies linked to Gabriel Kagombe were directly affected by the provisions of the Tea Amendment Bill with his undisclosed participation raising credibility concerns. Rĩu koguo kĩrĩa gĩgũtũma cira ũcio ũrorwo rĩngĩ upya rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, mũmbunge ũrĩa warĩrĩirie ũhoro ũcio waragia maũndũ megiĩ ũhoro ũcio rĩ ena interest na kĩ na kambuni icio. Rĩu kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ rĩrĩ, rĩu watho ũgacoka rĩ rĩngĩ kwarĩrĩrio na mũrĩmi wa macani no arathĩnĩka, arĩ ona ruo, arĩ ona kĩgirĩko. Nĩrĩ ndeto ĩno ĩgacokio mbunge tondũ speaker augire speaker orders fresh debate. Rĩu ta hau mũgũkira mũno. Ũkwenda tuge atĩa Kamau na nĩ tũkuga? Nĩ tũkũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha Tuthiĩ kũrĩa ndereti-inĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ nĩ akinya aumire o kũrĩa Ndaragwa. Na ũngĩona mũndũ ũgũkinya Nairobi thaa 1 rĩ cia rũcinĩ aumĩte Ndaragwa rĩ nĩ kuga aumire Ndaragwa kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ. Tuthiĩ page 30 na 31 tũrĩkie. Page 30 na 31. 30 31. No mũno ngwenda tuthiĩ 31. Page 31. Hamna shida. 31 nataka twende mpaka. Nitwamenya gĩtũmi. Ndio tuthiĩ nginya kũrĩa kũrĩtwo Zagreb. Zagreb. Zagreb nĩ capital city ya Croatia. Na tuone airĩtu a Croatia nĩ amwe arĩa marehokwo nĩ megũkorwo makĩgemia mbĩtĩka cia World Cup. Rĩu gatuka kuna rembo wengine kutoka Mexico. Okay, ambao watakuwa pia wana wanarembesha. Rĩu mũbira ũkanjĩrĩria Thursday no. World Cup ĩkanjĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ mathaa maitũ ma Africa. Na ĩratũcokia mĩaka 20. Mĩaka 16 tondũ 2010 South Africa yanjĩrĩirie ngucanio na Mexico. South Africa hĩndĩ ĩyo ĩ host, rĩu ĩracemania na Mexico ĩ host. Nĩ ta gũcokanĩra. Koguo mũbira wa mbere ũgakorwo wa South Africa na Mexico. Mexico marenda gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ harĩa hao Mexico City rĩ menda gũthondeka mana host World Cup 1986 nĩguo manjĩrĩrie nyamũ ĩtagwo Mexican Wave ĩrĩa andũ mekĩharo mokagĩra marĩ othe makoya moko igũrũ rĩ rĩu marenda atĩ gwĩka Mexican Wave ya andũ mirioni 1. Kĩrĩa gĩkwĩra tũmaũndũ tũingĩ mũno twa World Cup. Nĩguo. Mũthaki ũrona wĩ mwena ũngĩ page ĩno ĩngĩ rĩ etagwo Luka Modric. Niwe ũgũkorwo agĩtongoria timu ĩno yake o rita rĩngĩ na arakĩhoka tondũ anahoterwo nginya final rĩ arakĩũria kana akĩhota gũkĩgwa rita rĩrĩ nĩegũgĩka atĩ. Na ngetĩkĩra maũndũ ma mũbira Njoroge nĩ ũmoĩ nĩ ũrĩa tũheaga ndeto icio o mũthenya ndeto ciĩgiĩ World Cup. No Kamau defending champion no wa World Cup Argentina. Reke ngwĩre World Cup rĩ icindĩtwo nĩ mabũrũri 8 peke yake. Brazil ĩgacinda maita 5. Ĩyo andũ anĩ gũthiĩ history. Macindire 1958, 62, 70, 94 na 2002. Maita maigana? 5. Germany ĩgacinda maita 4. Yacindire 54, 74, 90 na 2014. Nĩguo. Italy ĩgacinda maita 4. Yacindire rĩa mbere 34, ĩgĩcinda 38, ĩgĩcinda 82 na ĩgĩcinda 206. Icio ti kĩndũ gĩa gũthiĩ history-inĩ. Haya, Argentina ĩgacinda maita 3. Ĩgĩcinda 78, ĩgĩcinda 86 na ĩracinda ĩno ĩrathirire ya 2022. Kĩu ti kĩndũ gĩa gũthiĩ history-inĩ. Haya. Ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ nĩ Uruguay. Uruguay yacindĩte maita 2 yacindire 1950 na 1930. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ TV. 1930 na 1950. Acio angĩ macindĩte rĩmwe rĩmwe rĩ nĩ Spain 2010 na England 1966. Cioka timu 1 2 3 4 5 6 7. He maitana gweta. Italy, Germany, Brazil, Argentina, Uruguay, Spain, England. Henege. Tondũ icio nĩ timu 7. Ngĩkorwo ngĩriganĩrwo rĩ nĩ icio. Yani gũtirĩ Africa ndĩrĩ yaka. Africa ĩrĩa yanathiĩ mũno nĩ Morocco ĩrĩa ĩrakinyire semi final. Mbĩtĩka iria yarĩ kũrĩa Qatar. Me World Cup ĩno ya mwaka ũyũ? Mekuo. Ona nĩo magathaka ngucanio ya kerĩ rĩu ya World Cup magathaka na Brazil. Nĩguo thengio. No mũbira ũcio ũrathakwo thaa 7 cia ũtukũ ndikani ũkoneka. Nĩ tũrĩetagĩrĩra tũgũgĩka atĩa. Sawa. Thengio mũno nĩ thaa 1:30 ngĩcokereria tũkorwo twĩna mũgeni agĩkwatĩria ũndũ ũngĩ. Sawa sawa. Selotep ĩno nĩ yake kamamo gakwa. Ithe ndĩraiguire ũkĩra Prachinalia wanyu atĩ ũroka Kithioko ũgũre broti igĩrĩ ũnyitithanie. Nĩguo ĩ, no kaĩ broti inyitithanagio na selotep. Kũnyitithania broti nĩ rĩrĩ, ũkagũra broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, oho. Nĩ atĩa ũngĩraiguire ngĩra Prachinalia? Ũraugire atĩ no ndagĩka nini kuma haha Kithioko Shopping Center barabara cia kũingĩra kũu nĩ nyue title deed ciĩ ready kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100 thogora nĩ 160,000. Ũngĩenda kuona broti ici hũra thimũ namba 0704 000 111. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Niĩ rĩu ngwĩciragia atĩ ndũnaruga keki. Ĩĩ, niĩ ndinaruga keki. Rĩu ĩno ĩkĩrugĩtwo nũ? Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Good, thengio mũno mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Na nĩ kwaranĩria tũgũkorwo tũkĩaranĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ, maũndũ megiĩ mathukuru, na kiumia gĩkĩ nĩ kĩa bajeti. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ, kwao nĩ kũrĩa Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kana mathabu. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ wathani. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria ona ũteti. Maita marĩa ndanamũrehe gũkũ nĩ nyonaga mũkĩandĩka message nyingĩ cia gũcokia ngatho, tondũ Gabriel Thũmbĩ nĩ atũhĩgagia, nĩ atũnoraga, nĩ atigagĩrĩra twĩ kaũndũ twamenya. Tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio, ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488, na mũndũ wĩna ya kawaru ta Mr. Jargon no amĩhũthĩre nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe tũkĩaria. Ndĩraugire niĩ nĩ kwaria tũrĩaragia, ti kũhũhania. Tũkorania ciũria harĩa tũrĩ, twakinyire ho atĩa na tũrorete nakũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe. Good morning Mr. Thũmbĩ na karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe. Ĩĩ nĩ kwega. Ona nĩ kwaria wakĩaria ũrĩa ngĩhuana. Na ngakĩ appreciate. Na rĩrĩa ndarĩ Nairobi ndandĩkwo nĩ ndeyũragia ngũtũra atĩa. Na ndaigua wakĩra mwĩroreri atĩ nyumire Ndaragwa thaa 9. Ndenda kwĩra mwĩroreri gwakwa nĩ ndĩ mũciĩ Nairobi. Harĩa hetagwo Thome Estate, Spring Drive, namba 62. Tũriganĩtie na mũndũ therete Lawrence Sagini na mũthuri wetagwo Paulo Ngei. Was my neighbor also. Rĩu kwoguo ngacoka ngakĩgĩa mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Karamton. Otherwise ũguo nĩguo kũhuana. Nĩguo. Otherwise kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ũkoretwo atĩa? Bwana Kamau, niĩ ngoretwo ndĩ o mwega. Na niĩ no njuge Sundays rĩrĩa ũkorwo na ngogoyo, nĩ njiguaga ngĩenda gũthikĩrĩria mataro macio. Na ningĩ ona ndiĩ kana nĩ ira ndĩraiguĩte mũkiuga athuri thikũ ici mena mathĩna maingĩ mũno. Athuri nĩ maratorio nĩ meciria. Makorwo magatorio nĩ meciria. Meciria makaingĩha mũno. No ndĩma-advise atĩ ũkorwo wagĩa na meciria maingĩ, ũkoyaga karendio gaku, ũgathiĩ nako ũgaikara handũ kamũtitũ-inĩ, ũkirĩte na handũ he karũĩ na tũnyoni, ũrĩ o wika tu. Na ngwĩciria wathikĩrĩria ngogoyo kuima hau rĩ, ona okorwo meciria mauma handũ hangĩ nĩ magwĩka atĩa, nĩ mekũgũagũa, nĩ makũgũagũa, tondũ ti kĩndũ kĩega ta environment. Thengio, thengio mũno. Nĩ kũmatara ũguo na kũmera ngogoyo ĩkorwo ĩ njega. Asante sana bwana Thũmbĩ. Rĩu rĩ, we nĩ njũĩ wĩ maũndũ ma gĩthomo nĩ moĩ, ona wanakorwo wĩ mũtongoria kũrĩa kwanyu Ndaragwa, maũndũ ma thukuru, maũndũ ma mathomo. Bwana Thũmbĩ, nĩ wona thukuru nĩ ciahingwo nyingĩ mũno, twamũramũra ngathĩti-inĩ thukuru iria ciothe cihingĩtwo nĩ tondũ wa mĩgomo ya arutwo. Ũgwĩciria nĩ kĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na kĩhonia kĩngiuma nakũ maũndũ megiĩ gĩthomo? Ndakũrigwo tondũ nĩ njũĩ wĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ ma gĩthomo na nĩ wendete gĩthomo. Thank you mũno. Wanjĩrire angĩkorwo gĩthomo kĩ goro ngeria ũrimũ. Ũgeria ũrimũ. Thank you mũno bwana Kamau. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ona niĩ makĩte, no kũmaka ti kuga gũtirĩ na solution. Ndĩraririkana wega mũno nĩgetha mũhote kũnjĩta gũkũ Inooro TV. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere Kenya gũka na software yetagwo the e-learning program. Mwana kĩrĩa arathoma akona. Na program ĩyo ya software nĩ ndahotire gũtwara kũndũ ĩtagwo Pioneer School, Alliance High School, ona utumishi ĩno ĩrekire atĩa? No ti ho ndĩ, ngwendaga kuona the interest ya gĩthomo ĩkoragwo ĩhuana atĩa. Na niĩ wa mbere hena thĩna, tondũ ũngĩrora tau budget ĩno ĩrathiĩ gũkahĩtũkio Thursday rĩ, ĩ Thursday ĩno, marũkĩtĩire Ministry of Education about 394 billion. Na nĩyo budget ĩrĩa ĩheanĩtwo mũno. Na ĩgapresentwo Thursday ĩno nĩ cabinet secretary wa Treasury. Na bwana Kamau, ũndũ ũmwe very concerned, tondũ no tũgĩũka kwaria maũndũ ma budget, ngeyũria atĩrĩrĩ, courses iria nyingĩ mũno tũraigua thĩinĩ wa thukuru rĩ, nĩ gũtuĩka already andũ acio nĩ underfunded, kwĩna congestion cia maũndũ maingĩ. Ngona tarĩ manifestation ya maũndũ marĩa marĩ mbere. Namba ĩmwe bwana Kamau na mũthikĩrĩria nĩ haha, ngĩthiĩ through budget ĩyo ĩrapresentwo rĩ, na already kĩrĩa kĩratuĩka kĩarokĩtĩirwo ministry ya gĩthomo is about 794 billion out of the 4.8 trillion rĩ. Nĩ tũroa kĩndũ gĩtagwo budget review outlook paper, gũcoka na thutha nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa kĩhuana ũtonga wa bũrũri rĩ. Na ndacoka hau nĩgetha mũthikĩrĩria athikĩrĩrie, wĩtagwo gross domestic product. Gross domestic product rĩ, nĩ consumption plus expenditure ya thirikari plus investment, ũcoke ũrute export minus import, nĩgetha ũrore nĩ atĩa, nĩgetha ũhote kũmenya ũrĩa ũthiaga thibitarĩ ũkathondwo temperature yaku ĩhuana atĩa rĩ, kũringana na report ĩrĩa twĩ nacio cia IMF, International Monetary Fund, the debt ratio now nĩ very key to the GDP is about 65 68%. What that means nĩ atĩrĩ bwana Kamau, ũndũ wothe tũreka Kenya haha ũrarutwo mbeca here and there, 65 65% 68% ya ĩrĩhaga mathirĩ, koguo balance nĩyo ĩracoka gũkĩta maũndũ mama maya mangĩ, maya mangĩ. So the issue is here, nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na mbeca, cash flow ĩrathiĩ rĩ, thirikari mathirĩ kũ yareha rĩ, ĩkũhota kũbandi maũndũ macio. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, it is a manifestation ya maũndũ marĩa methu me thutha. The other issue bwana Kamau, ĩno nĩ economy ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ĩrĩa ciana ici ina hope atĩ ciarĩkia university nĩ igũthiĩ kwandĩkwo, kwandĩkwo. Hau niho very key. Na economy ĩno twĩnayo rĩ, kũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno Gen Z acio, youth ĩtarĩ nyandĩke, andũ angĩ. We nawe rĩ, nĩ wagĩthiĩ thukuru overcrowded, mwarimũ nake nĩ akũrire ĩkona Ĩkona harĩa hangĩ. No nĩ ũramenya iwa kacini rĩ, ũrĩa warĩkirie ndigiri rĩ, endagia makara, endagia harĩa hangĩ, akoneka atarĩ nakĩ. Koguo ũkona hena crisis. Crisis ĩkũ require a lot of interrogation, ĩrorwo mĩbango ya planning ya bũrũri, planning ĩrorwo atĩa, tondũ planning ĩyo nĩyo ĩna impact na economy, ĩcoke ĩkorwo na the social na the political pillar. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ ngamĩrorera in the eyes ya gũkorwo gũtirĩ na mbeca na kwĩna frustration. Okay. Yes. Ah, ndiũ kana nĩgetha tume hau ha mĩgomo rĩ, ya ciana, ndiũ kana he mũrigo ũngĩkuithia mũciari kana aciari, tondũ ta rĩu he mwĩroreri wauga ona aciari mena mahĩtia. Kamau, niĩ nĩ ngwenda kũdifa hanini, na ndirauga atĩ aciari matina mahĩtia, no nĩ ngũrora tũrore psychology ya mwana ũrĩa ĩhuana. Na haha nĩho very key. Mwana ũyũ rĩ, ndĩrenda ĩkorwo akuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 15, ũcio thĩ ndakĩrĩ mwana, kũringana na psychology. Kuma mĩaka 15 rĩ nginya 25 rĩ, thĩ tiyo adolescence. Kuo mwana ũyũ nĩ gũkũra arakũra atuĩke mũndũ mũgi mũgima. Atuĩka mũndũ mũgima rĩ, ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ athikĩrĩria ndĩrauga, tondũ meciria mathiaga ũrĩa mwana arona tiguo maũndũ marĩa mangĩ mareka atĩa. Now mũciari nake rĩ, na haha nĩho very key rĩ, ndakĩrĩ na mwana ũyũ na akĩbataire kũmũhe discipline na kĩrĩa kĩngĩ, no nona ona akĩmũheaga discipline ona thukuru nayo, tondũ ha maragĩtũngana naho nĩ marĩ na kĩndũ matikĩrĩ hamwe makĩhota gwĩka atĩa. But the only issue which maybe ingĩhoya rĩ haha, na nĩ very key rĩ, na nĩ ndathomire ona rĩrĩa ndagĩcerete na gũkũ Amerika na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, kĩrĩa tũrarikwaya hasa ti kũ blame mũciari na ti kũ blame thukuru, nĩ counseling ĩ-counsel mwana ũyũ understand maũndũ maya na njĩra ĩno harĩa hangĩ na maheo. The issue of counseling is very very key. Gũtara ciana. Gũtara ciana. Ciaragĩrio ona kaingĩ. Gũtara nginyagia mũciari, tondũ no thikagĩrĩria mũkĩaria haha na gĩthĩnji here and there, na mũkarora ta rĩu America per se, in US, thĩinĩ wa society ya US, mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno nĩ mwana ũcio number one, nĩwe ũhetwo gĩtĩo kĩa number one, mwana wothe. Nĩ ngũkũheana gĩtũmi nĩkĩ. Number two, thĩinĩ wa US, mũndũ ũcokete kũheo gĩtĩo kĩa namba 2 nĩ mũtimia. Nyina wa mwana. Nyina wa mwana. Number 3, ndikũgweta hau no nĩngũkũgweta rĩta. Number 4 nĩ athuri. O mũthuri ũkaga number 4. Number 4. Twĩ hamwe. No reke twarie ũhoro wa number 1. Number Mwana one. Mwana araheo number 1 nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa US, maũndũ ma US na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, andũ nĩ matiganaga mũno, divorce cases cikaingĩrana, koguo mwana akaga mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa gũthiĩ nake. Wa gũthiĩ nake. Kũmũrera, divorce nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno. Tondũ no ũngĩingĩra mũgithi, we mũndũ mũgima, mwana aingĩre, we ũkĩre, mwana eke atĩa? Aikare thĩ. Aikare thĩ. Aya. Ĩyo nĩguo na ngwĩciria na mu America harĩa othe nĩ eka atĩa? Mwana araheo gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ potential mwana arĩho nĩ ya nĩ njega na psychological, na nĩkĩo njugire ũhoro wa counseling ĩkwo atĩa. However, ĩyo nĩ culture ya kũrĩa. Ithuĩ na ithuĩ tũtikĩrĩ culture ĩrĩa itũ ya gũkũ, all depending na ũrĩa ũrakĩrera mwana, tondũ gũkũ twakĩrerirwo tũkĩthiĩ gũkama ng'ombe, gũthiĩ rũĩ, kuonia atĩ ũrĩa ũreka nĩ ũreka atĩa. No ngugaga atĩrĩrĩ, issues cia counseling nĩ very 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 important. Very key. Nĩ ya bata mũno. Yes. Koguo America mwana namba 1, nyina mwana namba 2, namba 3 nĩ twarũga, Aca, baba wa ti mwana nĩ namba namba 3 nĩ pet. Oh, pet, pet nĩ kuga? Pet ti kagui karĩa wĩnako hau. Ĩni na kaũndũ ta kau ũguo. Kagui gaoka namba 3? Ĩĩ. Mũthuri aoka namba 4? Mũthuri ngwĩciria nĩ maraigua. Kũu nakuo. Aya, anyway, no aria wega ndeto icio cia gĩthomo, reke tũcikinyie hau. Reke rĩu tũke marĩa ma kiumia gĩkĩ, na nĩ ũhoro wĩgiĩ bajeti kana mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ, mbeca cia thirikari. Hihi Bwana Thũmbĩ, mwĩroreri ũyũ witũ Mũkenya ũratwĩrorera, itemi rĩake nĩ rĩrĩkũ harĩ ũthondeki wa bajeti? Bwana Kamau, ũndũ ũmwe nĩ atĩ budget hasari mũthikĩrĩria eciragia budget nĩ ndũ na ndagwĩta kĩndũ kĩu tondũ rĩrĩ Bwana Kamau, rĩrĩa wathiĩ wathura MCA rĩ, kana MP, kana governor, kana president rĩ, oka akwĩrĩra barabara, akwĩrĩra maĩ, akwĩra thibitarĩ, etc. We nawe ũgathiĩ ũkamũikĩria kura. Wamũikĩria kura rĩ, nĩgetha wone barabara ĩyo kana nĩ ĩgũka kana kĩrĩa kĩngĩ. Nguga ndakwĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Bwana Kamau, Thursday no rĩ, minister wa budget nĩ agathiĩ bunge kũhĩtũkia kũria parliament na mũingĩ amwĩtĩkĩrie kũhũthĩra 4.8 trillion kana kũngania magoti macio kwĩ mũingĩ. Nake mũndũ ũyũ rĩ, mũingĩ kana Wanjikũ rĩ, nĩ seed money aretio mbeca irĩkũ ki thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ tũ assume ta ici twauga ũhoro wa ministry ya gĩthomo ĩrenda 794 billion, ya maĩ ĩrenda 106 billion, na ya health. Proposals icio ciothe rĩ, ciuma from the right ministries. Ministry ya gĩthomo gwĩka atĩa, ya maĩ, ya health na maũndũ macio mangĩ, nĩcio proposal ĩroka about 4.8 trillion. Ĩyo nĩ proposal. Nake rĩu revenue nayo rĩ, ya gũka nĩgetha andũ a mbeca ici ci come in form of taxes, ciĩtio andũ aya either through income tax, through VAT na excise taxes na maũndũ marĩkũ. No rĩu hagoka atĩrĩ, Bwana Kamau, thirikari nayo rĩ, yambagĩrĩria mahũthĩro mayo kuma 1st July up to the 30th June. June. Nĩkĩo ũrona rĩu haha marenda kũbubĩru cycle ĩyo nĩgetha by mbeca ici ikũhĩtũkio by 30th June rĩ, nĩcio ikwambĩrĩria kuma mweri ĩmwe July. No rĩu haha nĩho key, na haha nĩ very important nĩgetha mũthikĩrĩria athikĩrĩrie, nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre haha rĩ, Wanjikũ nake arokĩra through kĩndũ ĩtagwo public participation. Na to mũthĩ, by the way, ona Nyandarua pase nĩ marĩ na public participation ya budget ya ya county. Ya county. Kuma Ona no kũrĩa marĩ kĩrĩa yao. Kuma kũrĩa Kinangofu all the way to Ndaragwa. Na for being specific, Ndaragwa marathiĩ harĩa mairo 4, kũrĩa Kinangofu nao marathiĩ kũrĩa Engineer, Kĩvĩvĩri marathiĩ Gĩta, na ngwĩciria nĩ makũmenya here and there moke mahĩtũke. Rĩu rĩ, tũke haha, na haha nĩ very key, tondũ ona ndeto ici cia gũtuĩka kwĩna deficit thĩinĩ wa thirikari rĩ, iraumĩra o handũ harĩkũ? O maũndũ maya, Kamau. Nĩgetha ũke na budget rĩ, na bũrũri ũke na budget rĩ, na nĩ njiguaga bwana former president Mwai wa Kibaki nĩ aganagwo rĩ, mokire na kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Vision 2030 nĩ kũrĩa bũrũri ũra ũrathiĩ. Ũrathiĩ. Nĩ kĩoneki. Nĩ kĩoneki. Vision 2030 nawe ĩno rĩ, kuma 2008 rĩ, ĩyũka na nyamũ ĩtagwo medium term kĩrĩa plan ya mĩaka 4. Yambie 2008 na rĩu ĩroka kũrĩka 2027. Hau nĩ very key. Now Vision 2030 rĩ, thirikari ĩgacoka ĩgoka na nyamũ ĩtagwo Integrated Development Plan, ĩgakorwo ĩrĩ ya mĩaka 5, na nĩkĩo political gwĩkia kura ĩkorwo ĩrĩ ya mĩaka igana? 5. 5. Ĩyakuoya kĩrĩa mũthondekete Vision 2030, mĩaka ĩno 5 mwecoka mweka atĩa? Ĩgacoka ĩkauma hau ĩgoka kĩndũ ĩtagwo Budget Review Outlook Paper ya kũrora mĩaka ĩno 3 rĩ, ĩrekĩtwo atĩa, ĩgagĩũka nginyagia budget. Harĩ na kĩndũ kĩngĩ very key, na haha nĩho ndeto icio cia tũgwetie ũhoro wa gross domestic product, ũhoro wa maũndũ ma deficit ihuana atĩa, na nĩyo document irathondeketwo ĩtagwo budget kĩrĩa budget ĩtagwo atĩa, budget kĩrĩa what do this Budget I think ĩgathondekwo ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩrĩ, I'm just forgetting, sorry for that, no nĩyo ĩthiĩ ĩkarora ũrĩa rĩu ũhoro wa ratio. Nĩ gũka, nĩ Nĩ ĩgũka, kwĩrehe. Nĩ ĩkwĩrehe. Ndĩrakũgie mũno, nĩ kwĩrehe o mĩario-inĩ ngwenda nyone kana nĩ ũkũmĩririkana. Nĩyo yũkaga tondũ nĩ actually their number. There is the Vision 2030 Integrated Development Plan, budget review outlook paper, ĩgacoka budget fiscal paper, na rĩu nĩwamenya wanyitania na icio na gross domestic product na kĩrĩa kĩngĩ igeka atĩa, but however nĩyo paper ĩrĩa yũkaga prior to budget ĩno ĩka atĩa, nĩyo ĩhotaga kũ-indicate ũrĩa kũre Kũrendwo. Kũrehe kĩndũ. Mũkenya ũyũ rĩ, hĩndĩ tondũ wagweta ũhoro wa public participation, public participation nĩ kuga mũkenya akaheana mawoni make kana akorio ciũria, either tũgĩthondeka budget ya bũrũri kana ona ya county. Ta rĩu ya kwanyu Nyandarua county nĩ watwĩra kũrĩa mũcemanio ĩgũkorwo. Mwananchi rĩ, haha niho ndĩrenda mũno mũno tũteithie rĩ, agĩrĩirwo gũthiĩ kũrora kĩ, nĩ ciũria ta irĩkũ agĩrĩirwo gũthiĩ kũũria hĩndĩ ĩrĩa etwo maũndũ-inĩ ma gũthondeka budget? Kamau, kĩũria kĩu nĩ ambĩte tu wananici nĩ ambĩte no njuge ambĩte challenging kana nĩ kĩritũ hanini. Ndauga nĩ kĩritũ na njĩra ĩno, ta rĩu Wanjikũ kana mũndũ nĩ athiĩ kũrĩa na nĩ akĩheo ũrĩa budget ĩhuana. Ta rĩu ndakwĩra ya bũrũri is about 4.8 trillion, na revenue ũrĩa ĩgũcario akorwo nĩ VAT, income tax na maũndũ macio mangĩ, na already preparation ĩkĩte atĩa, nĩ ĩthondeketwo. Rĩu kĩrĩa abataire hasa kũria Wanjikũ kana mũndũ ũcio athiĩ rĩ, na hau niho very key rĩ, budget ĩyo ĩkĩnengeranwo rĩ, nĩ abataire ona mara present rĩ, previous rĩ yekĩtwo atĩa, ĩ nĩgetha hote kũ interrogate. Rĩu orio ta budget review outlook paper ĩrĩa ĩrarora na kũu thutha rĩ, na mũno mũno haha bwana Kamau rĩ, nĩ tũ assume, na haha nĩho very key, nĩ tuge rĩu rĩ nĩ tũrenda kũ raise revenue about 4.8 trillion nĩgetha hote gũ capture kĩ, na out of this 4.8 trillion rĩ, then ordinary revenue rĩ is about 3.9 iria irendekana. He nyamũ ingĩ ciĩtagwo appropriation in aid. Appropriation aid nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie institution imwe rĩ iretain revenue ĩrĩkũ Ĩno. Ĩyo, which is about 9, about 0.9 trillion. Ndikana wanyita. Rĩu rĩ, kĩũria kĩrĩa Wanjikũ abataire gũthiĩ kũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ tũgũkũnengera na tũgũkũnengera which is value for money, mbeca ici nacio rĩ twakũnengera rĩ, barabara nĩ tũkũmĩona, thibitarĩ nĩ tũkũmĩona, ningĩ angĩkorwo nĩ twautĩte last year rĩ, then mbeca icio ciathire kũ? Kĩu nĩkĩo Wanjikũ abataire gwĩka atĩa? Nĩ kũũria. Kũũria nĩ kĩũria kĩu. Gũkinyĩra nĩguo. Ndauga ũguo tondũ nĩndĩronete waziri wa kĩgĩna John Mbadi harĩa Jivaji kana gũkũ Nairobi akĩaranĩria na andũ, ngarigwo kana andũ nĩ maramenya nĩ ndeto irĩkũ irario. Bwana Kamau, ngwĩciria na mwĩroreri ũrathikĩrĩria rĩ, Mbadi athiĩte Jivaji, na niĩ no njuge more of is a public relation exercise, tondũ when you talk about the issue ya public participation rĩ, you have to know exactly the gist of the matter, tondũ rĩu nona issues ya budget ĩno, when you're also analyzing an issue kana kĩrĩa ũramĩrora rĩ, you look it from a smart analysis. That is, are you being specific, measurable, attainable, realistic and time bound? Ĩyo gĩthiĩ ũkĩ explain per item. Yeah, nĩ kiugo smart, eh? Smart. Eh? Ona ũkĩ-analyze issue rĩ, ona ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo SWOT. When you are looking at an issue rĩ, what is the strength ya handũ hau? Ah, okay. Weakness ĩrĩ ha? Opportunity ĩrĩ ha? Threats nayo ĩrĩ Ĩrĩ ha? Ĩrĩ ha? Na nĩkĩo ũgakorwo rĩu ũngĩrora thirĩ ũrĩa bũrũri ũyũ wĩnaguo rĩ, is a threat to this This country na ũngĩcoka ũririkana mũthikĩrĩria nĩ arathikĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ former chairman wa budget and appropriation wĩtagwo Ndindi Nyoro, nĩ ũraigua nĩ arathiĩ agĩkayaga akiugaga atĩ debt versus the GP, the gross domestic product ĩrĩ igũ Ĩrĩ igũrũ. Ĩrĩ igũrũ na hena ũgwa Hena ũgwati. Hena ũgwati. Haya. By the nĩ twerwo nyamũ ĩrĩa gũtũgiaga ya budget nĩ budget policy statement. Oh yes, that's the Budget policy statement. Thank you, thank nĩ you. twaririkanio nĩ mheshimiwa Kanini Kega. Okay. Kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Thank you mũno, mheshimiwa Thank you. Kanini Kega. Rĩu rĩ, ta nĩ tũrore ndika ndeka 3 ici citigarĩte nĩ ikũigana nĩgetha tũhũmũke. Mũtaratara wa budget ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũthiĩte wega kĩwatho ũkĩringithania na ĩyo ĩngĩ, na ũririkane ta rĩu ĩno nĩ ya 2026 2027. Ĩno twekire maandamano yarĩ ya 2024 2025, no aririkana he ihoya endire kũthũkania maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ya mwaka ũyũ nĩ ikinyĩte makinya marĩa magĩrĩire so far? Wa mbere, Kamau, kũringana na watho rĩ, nĩ ra follow the due process. The only weakness twĩna budget ĩyo, na nĩ wega kwaria, nĩ atĩ nĩ ndakwĩra already, when you look at the ratio ya ordinary revenue ĩrĩa ĩronganio versus the gross domestic product, na thengiũ nĩ ũndũ wa mheshimiwa Kanini Kega nĩ ũndũ wa kwaria hau, the ratio between the gross domestic product versus the debt versus the ordinary revenue na versus the fiscal deficit, gwĩciria andũ arĩa marathikĩrĩria na rĩu hau nĩho hena thĩ Hena thĩna. Hena thĩna, na nĩ wega tondũ by the way, Kamau, ĩna thĩna na njĩra ĩno equally, na no werera kũgweta ta rĩu ũngĩrora thirikari ĩno rĩ, kana nĩ ũndũ wa thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho rĩ, nĩ mathiaga makaheo rũtha rwa gũkomba the mbeca nja ya bũrũri, na debt icio nĩcio irehete thĩna bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Bũrũri ũyũ. Ta rĩu he nyamũ ciĩtagwo Eurobonds. Eurobonds cia kĩhoya cioywo rĩ, ũkaigua ona mbeca icio itirathiĩ nyamũ ĩtagwo consolidated fund account ĩrĩa mbeca cia thirikari ibataire gũkorwo atĩa? Ũthiĩ. Ũthiĩ icoke no igua nao nĩ irarĩhĩrwo magoti ma maingĩ. The other issue na weakness na budget ĩno, bwana Kamau, na nĩ ũiguĩte rĩ, kwĩna so many contractors matahĩtwo kana suppliers nĩ thirikari ĩrĩkũ? No pending bills. Pending bills, na pending bills ĩno ĩrokoha na ndĩrauga nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari ndĩrĩ na mbeca, nĩ ĩkuĩte mbeca nyingĩ rĩ, ĩracoka ningĩ ĩkona kũrĩa ĩgwĩka rĩ, nĩ gũka gũkomba kũrĩ the domestic market, na domestic market rĩ, nĩ bengi. Bengi ici citũ ikona the mũndũ ũrĩa ingĩhota gũkombera mbeca nĩ nĩ thirikari tondũ nĩ mũrĩhi wega. Tondũ nĩ kũrĩha wega. Na nĩ acio andina wĩka atĩa? Nĩ akarĩhwo. Nĩ biacara nĩ akarĩhwo. njega. Wĩ hamwe rĩu rĩ, mbeca ici, bwana Kamau, na nĩho hau nĩho ndeto irokĩra rĩ, thĩ mbeca itiagĩũka thĩ rĩu kũhũthĩra gũkũ ĩrahũthĩra rĩ, ĩkaga gũkorwo ĩtarĩ na transparency, accountability na openness through the tender issues. Kuo value ya mbeca ĩgakorwo ndĩra ndikanwanyita. Koguo rĩ, thĩinĩ wa market rĩ, mbeca ika ikaga. Ikaga. Koguo contractor nĩ aheirwo wĩra wa gwaka barabara, wa gwaka irathi, wa gwĩkĩra maĩ, no thirikari ndĩ na mbeca cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩha. No tondũ already we Wanjikũ nĩwona barabara nĩ yakirwo rĩ, na nĩwonire maĩ nĩ mekĩrirwo rĩ, na thibitarĩ rĩ, nĩwona the victim nĩ contractor ũrĩkũ? Koguo thĩinĩ wa budget ĩno kana explanation kana Wanjikũ nĩ abataire kũ interrogate thirikari, amĩũrie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ hau nĩho ndeto ĩrĩ. Haya, thank you. Tũkwamba twĩkĩrie, twacokererie tũthiĩ na mbere na ndereti, na he ciũria 2 ingĩenda wandĩke hau. Ndĩrona mwĩroreri akĩnjĩra kana akĩũria nĩkĩ gĩtũmaga bajeti ĩgakorwo ĩbangagwo o mwaka o mwaka. Maoni maya moyagwo o mwaka o mwaka nĩkĩ? Kaĩ bajeti ĩtangĩkwo rita rĩmwe president aingĩra agathiĩ mĩaka 5? Nĩ kĩũria kĩrorio kĩu. Kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa atĩ ungumania mũbangĩre, budgeted corruption, atĩ ungumania no ũbangĩrwo Na mbeca cia mũingĩ ikahũthĩka ũru. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Thĩinĩ wa studio twĩna Gabriel Thũmbĩ, na ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkũigua ena ũndũ aroiga. Professor Lumumba, are you related? Andũ nĩ maugaga ũguo ĩ, no ndũĩ ndũngĩkĩ understand ũrĩa andũ maikaraga. No korwo no mbarĩ citũ na njĩra ĩmwe kana iria ingĩ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya *812*789#. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Savi, we rĩu rĩu tiga gũthumbũrwo nĩ ũhoro wa Sonam. Nĩ ũrĩa akoragwo. We thikũ ici arĩ na marakara maingĩ. Niĩ nĩ menyerete. Twĩna thirĩ wa thitima na ũmenye rĩu wĩ hakuhĩ kũrengwo. Rĩu we no ũkorwo wonete mũcara, we no ũrĩhe thitima. Ndĩũtuĩte rũthũro maita merĩ, na koguo reke ngwĩre ũndũ ũmwe: ndũkanarange nyũmba ĩno rĩngĩ. Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Wambe ũkorwo wĩna kĩoneki kĩu, ũkĩone wega, very clear in your mind. Nĩ ũĩ kũrĩa tũneti tũtũ na tũratathi tũtũ tumaga? Neti ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno bũrũri ũyũ na andũ gwĩkĩra tũmatunda. Na nĩkĩo ro mũthenya tũroka gwĩtungumania iganda-inĩ, maobici-inĩ, ona ningĩ thĩinĩ wa sekta ya jua kali. Sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Tuthondekete kindu quality ĩrĩa ithuĩ ĩngĩtũkenia, tũkĩhe mũrĩmi onake nĩ egũcokia ngatho tondũ akuona o kĩrĩa gwethaga. Na tondũ ũtarĩ eragwo nĩ mũigĩre, nĩ tũroke tũkageria rĩngĩ. Ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi, ke njuge ũguo in general. Kĩnyitanĩre na niĩ Ng'ang'a wa Njoroge, Investor 001, tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Good, nĩ wega na thengio mũno mwĩroreri witũ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Twacoka ikereka rĩa gũtiriha ndereti ĩno tũraria rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Twĩna Mr Gabriel Thũmbĩ, korwo nĩ kũrĩa Ndaragwa. Na by the way, na ndikana reri ĩno ĩrahingũrirwo nĩ ĩroka nginya kwanyu. Ndaigua kwĩna mũgithi ũrĩa ũkaga nginya Nyahururu. Ĩĩ, wa mbere reri ĩyo nĩ tũkenete ithuĩ. Ĩragera kũrĩa Karaũ. Ĩragera Karaũ ĩgathiĩ nginya Nyahururu. Na reri ĩyo ndĩnoka ira. O nĩ ya tene. Nĩ ya tene. Tondũ ti hĩndĩ yake, no rĩu nĩ hĩndĩ ĩrekire atĩa? Mũgithi ũgoka. Ũgagĩũka. Na mũgithi kĩrĩa ũkaga nĩ ũkaga gũkĩria itũra na njĩra nyingĩ. Particularly nĩ ũndũ wa ndeto cia transport. Na itũra rĩu icio na ũrahĩtũkĩra rĩ, mĩgũnda ĩyo value nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Ona biacara nĩ igũkĩra. Ĩgũkĩra handũ hau. Na mũgithi ũyũ ndũkonekane tarĩ o atĩ o wa andũ acio, tondũ akorwo nĩ ũhoro wa indo, to assume indo, na ndakwĩra ũhoro wa import na export thĩinĩ wa gross domestic product, indo irauma rĩngĩ Mombasa, mũndũ wa Nyahururu kana kũrĩa kũngĩ nĩenda kũ import indo kuma China kana India kana kũrĩa kũngĩ. Rĩu ndũĩ nĩ agũthiĩ o nginyagia container yake ĩkĩrwo na akorwo nĩ Mombasa, yũke ĩthiĩ nginyagia Nyahururu. Nĩwona akorwo nĩ nginyagia indo nĩ igũthiĩ raithi kũringana na transport kĩ? Costs. Cost. Nĩ njũĩ no ĩrorwo from a political line nĩ ũndũ wa ithurano iria irĩ o Karau, tondũ nĩ magwĩthura mũtongoria marakĩenda kũndũ kũu, but nĩ wega kũrora maũndũ in a positive way, tondũ I believe nĩ ũrokire gũteithia na kũguna. Nĩ wega, thengio mũno. Ngwĩciria ona nĩ anga nĩ ndĩkuo nĩ mũgithi ũcio rĩmwe, ndĩgĩkinyie o Nyahururu. Rĩu rĩ, budget ĩkagwo o mwaka nĩkĩ? Gũciragwo o mwaka nĩkĩ ũhoro wa budget? Ĩthomagwo o mwaka nĩkĩ? Nĩ mwĩroreri ũroria kondũ ũtangĩkwo rita rĩmwe president athurwo, tondũ rĩu matension nĩ mambĩrĩirie. No arikana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩ bũrũri wenda gũthũkana, rĩrĩ kwagĩa maandamano ma kũrega finance bill. Why o mwaka? Gĩtũmi kĩrĩa wa mbere, Kamau, nĩgetha gwĩkwo o mwaka, nĩ wega mwĩroreri ambe amenye Kenya kana itũra kana thĩ is a village market. Nĩ ka village market. What I'm saying nĩ atĩ mĩtaratara yothe ĩkagwo ya budget rĩ, ndĩkagwo for the sake ya bũrũri ũyũ. Nĩ wĩgwo nĩ tũra control na World Bank, twakorwo nĩ IMF na maũndũ marĩa mangĩ. However, nĩ wega mwĩroreri amenye kaũndũ kamwe: thĩinĩ wa bũrũri kana budget ndĩho ti gũthondeka profit kana loss. Ba thirikari ti kambuni. Nĩ mbeca iria irarutwo ihũthĩ ihũthĩrwo ihũthĩrwo hĩndĩ ĩyo. Oh, thirikari ndĩngĩũrio kĩũria gĩa baida kana hathara. Aca. Nĩ kuonania baida yao, nĩ kuonania kĩndũ kĩu kana nĩ kĩrĩ hau. Twĩ hamwe na nĩ no nginyagia na nĩho nĩo very key mũthikĩrĩria ciamenye, na nĩ kĩaretio mbeca ici cia igoti thaa ici icio etio rĩ, nĩgetha onane within that one year rĩ, kana mbeca icio nĩ impact yaku nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kuoneka. Nĩ kuonekana. Na nokĩo harĩa tũkĩambĩrĩria rĩu harĩa tugire ũhoro wa Vision 2030, tuka ũhoro wa Integrated Development Plan, budget policy PP yagwetwo na rĩu na budget, nĩgetha naku equally, nĩgetha onake mwĩroreri kana ũraruta mbeca rĩ, agĩe na time ya kũ-audit maũndũ marĩkũ, tondũ maũndũ ma mĩaka 5 rĩ, matigĩirwo politics. Ningĩ ũthũ o mwĩroreri ũcio amenye kaũndũ kangĩ, na ndanoka o ngamwĩra, Kamau, ũmũthĩ ũngĩkorwo na kĩoneki ũrenda gwĩka rĩ, ũkaga na planning, mĩbango yothe kũringana na ũrĩa thiaga rĩ, wendi wothe ũngĩenda gũtuĩka nĩ wa fulfill nĩ wa mĩaka igana, nĩ wa 5. mĩaka 5. Ona rĩu thirikari ĩno ya Kenya Kwanza tũkũmĩaudit na budget ĩrĩkũ? Na budget ĩno tũrore theme ĩrĩa marĩ nayo rĩ, ya bottom up economic rĩ, ya mama mboga rĩ, ya hasara rĩ, kana impact ĩyo kũringana na mĩaka ĩyo 5 twamahe rĩ, Nĩ ĩroneka. nĩ ĩroneka na ground. Twĩ hamwe? Na no ĩgũcoka ĩkĩanalyzwo after every one year, ĩgekwo atĩa? Ĩkarorwo. Haya, ũhoro wĩgiĩ budgeted corruption. Budgeted corruption. Ungumania nĩ ũbangagĩrwo atĩ? Ũguo nĩ ũhoro wa ma, bwana Kamau, na to ona nginya gĩciaca. Rĩu ngĩrora budget ĩno, harĩ o kaũndũ ndĩreyũririe. Ũngĩrora budget ĩno rĩ, andũ arĩa mahetwo mbeca nyingĩ mũno nĩ andũ a energy na barabara na ICT. Andũ arĩa mara control budget ĩno nĩ andũ a treasury. Badi wamuona na nĩgetha moke broad based government rĩ, ngwĩciria harĩa magĩthira makiuga atĩ tũnengere gĩtĩ gĩkĩ na kĩrĩa kĩ na kĩrĩa kĩngĩ, na we nĩ ũkĩũĩ kũrĩa makiumire na wanyita hau. No icio cia budgeted corruption nĩ atĩrĩ, bwana Kamau, na no ndĩreyũria hakwa, thirikari rĩ, nĩ yathiĩ ya gweta ĩtwo Eurobond, twĩ hamwe, na ndĩna involve Wanjikũ. Nĩ yathiĩ yakomba mbeca na kũrĩa nja na ndĩna involve Wanjikũ, no mbeca ici yakomba rĩ, interest Wanjikũ nĩ arĩrĩha through ta taxation. Taxes. Na mĩo the other issue, budgeted corruption, bwana Kamau, na hau nĩho mbeca cia thirikari ithirĩire rĩ, nĩ issue ya tendering na procurement, tondũ rĩu nona budget already nona nĩ ĩthondeketwo haha. Koguo icio cia andũ arĩa mara contractors kana andũ arĩa marĩ within the system rĩ, no makuga kĩndũ gĩkĩ gĩke atĩa, ndikana wanyita, tũmĩtaga single sourcing. Onakorwo nĩ competitive bidding rĩ, somehow andũ acio no marĩ na marĩ na information ĩrĩkũ? Ĩno ĩyo. Okay, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ĩrĩ ho. However, ndĩkũragia economy ona hanini, tondũ mbeca cioywo rĩ, ibataire icokio i back to the economy. Rĩu mbeca ona ũgĩkorwo wĩ nacio, atĩ ũkorwo na mbeca itegereire what you call goods and services, value ya mbeca icio ndĩkaga atĩa? Ndĩngĩronekana. Ndĩngĩronekana. Ndĩngĩonekana. Tondũ nakĩo nĩkĩo wona mbeca irĩ nyingĩ mũno rĩ, na itirĩ na service na goods rĩ, inflation ĩgeka atĩa? Ta rĩu he mũndũ ũyũ ũrakuĩtwo na mbeca ici, ũranyitwo na gũkũ cio Wa Kimau. Urban planning. Akorwo na 65 million aigĩte nyũmba gwake, no na ndi mbeca arutĩire wĩra. Koguo twaciu mbeca icio nĩ ciacokio economy ĩno, ciũka gũthũkia kĩ? Ĩto igũka gũthũkia. We ũrauga wĩna mbia, no ndĩ twaciu rĩ, nĩ wagĩaka nyũmba, bwana Kamau, nĩ waka flats na mbeca ici, nĩ ũgũka gũikara flats icio. Ya kombori ya arĩa matarĩ na Makĩrĩ na mbeca irĩkũ na haya? To be very honest, na mũndũ wathikĩrĩria bwana Kamau rĩ, na kau nĩ kĩndũ ndonire very positive kũrĩa US rĩ, mbeca ibataire gũcokio back to the economy. Now in US na kũrĩa kũngĩ mabũrũri macio makũrĩte, moĩ need ya mũndũ as an individual rĩ, nĩ kĩrĩa ũrakoma, harĩa ũraikara, na ngari na kĩrĩa kĩngĩ, na health yaku. Mbeca ici ingĩ ciothe wagĩa nyingĩ rĩ, nĩ cia kĩ? Nĩ cia kĩ, Kamau? Mũndũ ũcio acicokagia back to the economy. The economy, nĩgetha ona icio imũte imũteithie. Imũteithie. Supposing wĩ Kenya ũmũthĩ, you are a billionaire, wĩna mĩgũnda, wĩna ngari na kĩrĩa kĩngĩ, na andũ arĩa angĩ neighbors ciaku nĩ kũhoya marahoya, nĩ ũndũ ũgũtũra thĩna, mwana Kamau. Ĩĩ, nĩguo. Wĩte mĩaka yaku nĩ 70, wathiĩ rĩ, it will be idle idle na kĩrĩa kĩngĩ ititeithagia. Koguo rĩ, basic needs, mabataro ma mũndũ nĩ irio, irio, wa gũikara, wa gũikara, na na gĩthomo nguo. Kĩu na nguo ĩyo ndikanawanyita, na at least gakari ĩkĩrĩa ũrakĩrikwa. Gakiumagara, ĩĩ. Tondũ na iratũ ndũrĩkĩra igĩrĩ, ũrĩkĩra o kĩmwe, na bata ũcio nĩ Kamau, nĩgetha andũ aya wanyita ũguo 58 million ya Kenya rĩ, nĩ wamahe hinya. Barabara githĩ itiagĩakwo, thitima githĩ ndĩekĩrwo, thĩ matiagĩthoma, thĩ matiagĩ andũ acio, tondũ nĩo magoka gũthondeka bũrũri ũcio rĩ, nĩ ndũkuona nĩ magũthondeka bũrũri na njĩra yagĩrĩ. No rĩu kũu nĩ America, gũkũ gwitũ rĩ, njĩragwo nĩ every man for himself, God for us all. Gũkũ nĩ mũndũ ehang'ĩre. Oi, bwana Kamau, rĩu rĩ, actually tiwega gũtongorio nĩ meciria macio. Wega nĩ gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa rũciũ waikara atĩa. Ta rĩu rĩ, ithuĩ twĩgwo ũhoro wa crisis in schools, na ndakwĩra gĩtũmi kĩrĩa kwĩna thĩna wa schools nĩ ũhoro ũcio wa andũ kwĩyenda, underfunding, na ciana icio atika maũndũ maya na kĩrĩa kĩngĩ, na ciana icio nĩcio rũciũ rwa bũrũri ũyũ. No igua na Matiang'i akiuga kaba ciaca ciothe ciambe itigwo, twambe twĩcirie ũhoro wa Ĩĩ, nĩguo. ya Igua. future ya kĩ. Ĩĩ, na hau ndaigua cira ta mũtongoria. Tondũ asset twĩcirie ũhoro wa ciana ici. Asset ĩrĩa nene, bwana Kamau, Kenyans marĩ nao nĩ binadamu ũcio menake, ti nyũmba ĩyo ũrĩ nayo, ti ngari ĩyo nayo. Asset ĩrĩa nene nĩ mũndũ ũcio ũrĩ hau, tondũ mũndũ ũcio nĩwe wĩna capacity ya gũ transform maũndũ mo. Mothe. Koguo ũsupport na njĩra ĩrĩkũ? Ĩĩ, haya, good. Bwana Thumbi, mũndũ angĩkũria ũngiuga atĩa? Siasa nĩ kĩ? What is politics? Politics rĩ, no njuge gũtirĩ na alternative much better gũkĩra siasa, tondũ nĩ democracy, nĩ ya kũhota forum ya kwĩyaria na maũndũ macio mangĩ. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa bwana Kamau, ũngĩrora binadamu o ũyũ ũrĩa aikarĩte o harĩa arĩ rĩ, kũrĩ andũ marĩ hamwe no monaga maũndũ tofauti na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Mũndũ agoka na ideology ciake. Ta rĩu korwo nĩ ta akorwo nĩ ta kũu ndĩrakũgweta, akorwo nĩ ta US ũcio, ũkona there is the Democrats, na rĩu akorwo nĩ US, nĩ kĩrĩa nĩ UK kũrĩ na Labour Party, akorwo nĩ gũkũ gwitũ nona kwĩna so many parties. Woni ũcio waku rĩ, nĩ ũndũ wa freedom ĩyo rĩ, ũngĩhota kũ express atĩa? No express politically, tondũ ũngĩhota kũ express economically kana socially, no politically rĩ, nĩ ũkũhota kwĩyaria, nĩ ũkũhota kuga hana ku hana harĩa hangĩ, here and there. Koguo niĩ ngona Siasa nĩ kĩ? Siasa, eh? Ũteti nĩ kĩ? Njiguaga maisha mazuri. Siasa mbaya, maisha baya. Siasa mzuri, maisha maisha mzuri. mzuri. So mi nauliza, siasa ni nini? Rĩu rĩ, ũngĩrora from a Kenyan perspective, bwana Kamau rĩ, na haha nĩho equally hathũkĩtie bũrũri rĩ, Andũ moĩ atĩ ũngĩenda gũtonga mũno Kenya rĩ, thiĩ siasa. Twĩ hamwe? Tondũ wathiĩ politics rĩ, thĩ ndũiguaga mbeca nĩkuo iragĩthiĩ, na no kũkũra maũndũ macio mangĩ, but now He ũngĩ nake ũĩ atĩ nĩgetha agĩe indo, nĩgetha atonge, no hakũrĩ ona mũndũ wao. O, kũu politics-inĩ. Ah, niĩ nguona ĩyo tarĩ short run, tondũ ultimately mũndũ ũcio wanyu rĩrĩa akiuma rĩ, ũgaikara atĩa? Tondũ no akĩ assume nĩ mũndũ wanyu akĩrĩ hau, then auma gwaikara atĩa? So niĩ ngiuga atĩrĩ, Bwana Kamau, na kĩũria kĩu nouga it's when you look at politics per se, no njugire tondũ ĩrĩho as a pillar ya gũkũria bũrũri, among other pillars, tondũ bũrũri hasa ona ũngĩrora kana mũikarĩre ũkĩhota gũkũrio rĩ, ndwĩkũragio nĩ politics, thĩ ndwĩkũragio nĩ economy, thĩ ndwĩkũragio nĩ social, ona ũhoro wa legal ndũkĩrĩ o hau, ona ũhoro wa gĩthomo ndũkĩrĩ o hau, ona ũhoro wa technology ndũkĩrĩ o hau, ona ũhoro wa environment ndũkĩrĩ o hau. Niĩ ngeciria politics is one of the pillars, the pillars ya ũkũria bũrũri. Rĩu rĩ, nĩgetha thirikari ĩkinyanĩri budget ĩno rĩ, matanya mayo na mahũthĩro mayo rĩ, no nginya rĩũka ĩkĩũngania igoti. He mendekithia marĩa makĩendekithĩtio, igoti rĩongererwo hana, rĩongererwo hana, rĩongererwo hana. Wonete atĩa ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa magoti kana ũngania wa magoti? Kwĩna ũigĩrĩrĩki? Wa mbere, Nĩ ũndũ mwega? Ũũ oiure tũkĩgweta ũhoro wa budget policy statement rĩ, na ũhoro wa the financial bill, na haha financial bill, Bwana Kamau, as you mentioned, na nĩ wega mwĩroreri athikĩrĩrie nĩgetha yũke magoti maya makũnganio. Thĩinĩ wa budget ĩno ĩgĩthondekwo kuma mweri 1 kana 30th August rĩ, minister nĩ issuaga circular to the all the relevant ministries, akiuga budget nĩ ĩthondekwo. Ĩgĩcoka no harĩa njugire budget review outlook paper ĩgagĩthiũrũrũka nginyagia rĩ twoka rĩu policy statement ĩyo. Rĩu rĩ, policy statement ĩrokĩra ha, Bwana Kamau? Rĩu ngwĩrire nĩ ũndũ wa issue ya gross domestic product versus the debt na maũndũ macio mangĩ rĩ, na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ rĩ, na health ya bũrũri rĩ, hau nĩho thirikari yũka ĩkauga atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ tũgũtax hana, handũ haha hagũikara ũna, handũ haha hagũikara ũna, nĩgetha mahote kũrĩici mago magoti. Magoti maya rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩronire statement ĩyo rĩ, ordinary revenue ĩroka about 3.9 trillion. Appropriation in aid rĩ, ĩroka 0.9. No macoke ningĩ mongere kuma the ma borrow from the domestic. Rĩu haha nĩho key ĩrĩ, na haha nĩho very important. Andũ matirarega kũrĩha magoti, Bwana Kamau, no value ya mbeca icio rĩ, nĩ ĩkuonekana. Twĩ hamwe? Eh? Twĩkaga mapping. Mapping nĩ kuga atĩa? Niĩ nĩ ndaruta ciringi ĩno biũ biũ, barabara yakwa kwa kuma handũ hetagwo mairo 4 gũthiĩ gwakwa Karamutoni nĩ gwĩkĩrwo rami. Andũ a Karamutoni kana Gĩthavai nĩ mũkona maĩ hau. Andũ a kũrĩa oro Karau hena thitima ĩkuonekana hau. Ndikana wanyita. Rĩu haha nĩho ndeto irĩ. Minister nĩ ĩkahĩtũkio on Thursday nĩgetha ĩtuĩke law, nĩgetha rĩu already Kenya Revenue Authority ĩtĩkĩrio ũthiĩ gwĩka atĩa? Kũruta kuoya mbeca. No mbeca icio ciaingĩra thĩinĩ wa consolidated fund account rĩ, account ĩrĩa thirikari ĩrutaga rĩ, mbeca icio nĩ igũ accountwo. Hau niho ndeto irĩ, na nĩkĩo mũthikĩrĩria na no yanga appreciate, nĩgetha ona magĩka rĩu makĩũria magĩka public participation rĩ, ciũria icio nĩcio mahotaga magĩka atĩa? Makoria. Ĩngĩgwa gũthiaga atĩa ĩngĩ ya kũhĩtũka? Ta rĩu rĩ, na nĩwe biũ biũ, njiguaga atĩ there are many ways of killing the cat. Nĩwe biũ biũ, financial bill ya 2024 nĩ yarehire thĩna, na ũkĩona Gen Z makĩ demonstrate. Na parliament ĩkĩmĩhĩtũkia, no president akĩona hatigũikara wega, na nĩrĩo agĩtire the late Raila, akĩmũria, rĩu we tondũ wanako maũndũ maya maingĩ ũkwenda atĩa? Nĩtio akĩambire kũmwĩra, tamba ũnengere minister of finance na energy nĩgetha njĩke atĩa. Rĩu nĩwona hena nĩ macoketio haha, magoka na nyamũ ĩtagwo infrastructure fund ya kũhota kũ raise mbeca locally twĩ hamwe, na rĩu noyo mahetwo na ĩkahĩtũkio the act of parliament, nĩgetha mahote kuoya mbeca iria akorwo nĩ ta pensions cia andũ na kĩrĩa kĩngĩ, mekĩre handũ harĩkũ, mathiĩ co ĩ monganie mbeca kũrĩa kũngĩ, macoke ikũrĩ na hau nĩho ki ũhoro wa gũkomba mbeca nja ya kĩ ya bũrũri. Ya bũrũri, nĩgetha mbeca icio nĩwamenya nĩcio irathondeka debt ya bũrũri ũrĩkũ hau. Rĩu hau nĩho ndeto irĩ. Haya, rĩu ngwenda uge ũhoro bwana Thũmbĩ, angĩkorwo hena ũndũ tũtakũrĩtie na mwĩroreri, no ũkĩũgwete. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kũgweta na ngĩwaitha bwana Kamau, na no ngwĩciragia mwĩroreri to nyumĩte kũrĩa gwitũ, ũndũ ũyũ no ndio Nyahururu, na no nginyagia Gĩthĩnji, naigua twanatũngana nake kũrĩa Rumuruti. Ĩĩ, nĩ ndaigua na ndiraoĩ. Hena issue ĩtagwo Ebola, ĩno ĩratuĩka yakwo kũrĩa Nanyuki. Nĩ ũndũ ũcio ndingĩnyitanĩra naguo bwana Kamau, no kĩũria kĩrĩa mũno ndĩroria, na ndirĩ na ũru na Mũamerika ona Mũkenya pase kana thirikari icio rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ: nĩ kwĩna international health issues ithiaga na mbere, na ũtingĩkĩaga kũnyitanĩra na Mũamerika na njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no ndĩroria tondũ nĩo very advanced rĩ, na maũndũ ma medical na maũndũ macio mangĩ rĩ, thĩ nyamũ ndĩngĩragĩakirwo kwao ĩkũrĩa nĩgetha andũ acio meke atĩa? Rĩu ithuĩ rĩ, tũtirakĩrega ũrĩa makua, no the issue nĩ atĩrĩrĩ, kũhĩtũk ĩno ĩbataire gũkorwo ĩgĩakwo kũndũ kũrĩkũ? Ĩ kũndũ kũu, no gwitũ ĩke atĩa? Ĩkorwo ĩtarĩ ho. Otherwise niĩ kĩrĩa no gũkena ndagĩkena nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ĩyo ya gũka kwarĩria maũndũ maya ma thukuru na maũndũ macio ma budget, na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ opportunity ĩno is very rare, na ngakĩ appreciate ona niĩ ngakiuga Inoro TV na Inoro FM, Ngai athiĩ na mbere cirathimĩte, tondũ nacio nĩ ciĩte forum njega na platform njega ya gũka kwarĩria na bũrũri. Naguo thengiũ mũno bwana Gabriel Thũmbĩ, na andũ nĩ magũthikagĩrĩria, nĩ mendete ũkĩmahe ũhoro. Ũgĩe na thabarĩ njega, na wagĩcoka kũrĩa Ndaragwo ũkĩmageithie mũno. Thank you. Asante. Ndakena mũno. Thengiũ. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake oke, megũkorwo na mũtungatĩri ũgwĩtwo Jerry Kĩbarabara, ti ta gũkũ kumagwo. Savi, we rĩu tiga gũthumbũrwo nĩ ũhoro wa Sonam, nĩ ũrĩa akoragwo. We thikũ ici arĩ na marakara maingĩ. Niĩ nĩ menyerete. Twĩna thirĩ wa thitima na ũmenye rĩu wĩ hakuhĩ kũrengwo. Rĩu we no ũkorwo wonete mũcara, we no ũrĩhe thitima. Rĩu ũtuĩte rũthũro maita merĩ, na koguo reke ngwĩre ũndũ ũmwe: ndũkanarange nyũmba ĩno rĩngĩ. Thamaki nĩ yetha ĩkũre na nĩ yetha ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia, hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ, makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na ũrĩa bũrũri ũikarĩte a from an unpolitical angle mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ na Kamau wa Kang'ethe. Rĩrĩa tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ-inĩ itũ na ũmũthĩ rĩrĩa twĩyũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ to handũ haha hegiĩ ũhoro wa ũreri. Reke ngũrie mwĩroreri kĩũria kĩritũ mũno, mwana waku no ũmwĩre gathanju ũkunye kana angĩkunywo wĩrwo nĩ akunywo nĩ ekũhĩtĩtie no ũrakare. Tene mũratwĩrire ndĩronire katuni ka last week gakiuga rĩu ciana citũ ciraiga atĩ ona ateti meka ũndũ matiũragio, rĩu ithuĩ tũrenda gwĩkaga ũndũ na tũtirorio. Mwana waku nĩ ũmũĩ wega, mwana waku nũ ũngĩthiĩ wĩrwo kaũndũ nĩ mwarimũ ugaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ werwo atĩ mwana waku ahana ũũ agĩtarĩrwo ũrĩa ekĩte na ekĩte na ekĩte kanjia kuga ti waku. Nĩ wekora ka situation ta kau mũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa ũreri. Nĩ ithuĩ tũremetwo nĩ kũrera ĩ kana nĩ ciana citũ nĩ makũhĩa. Macio nĩmo tũkũrora mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Archbishop Jerry Kibarabara nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ngũmũrĩtie keheri-inĩ ndamũria atĩrĩrĩ ũngĩũrio rĩ no wende tũcokerio rũthanju makĩria nginya thukuru-inĩ citũ. Nĩ tũkwenda gũcokia rũthanju tũhũre ciana citũ kana tũgwĩka atĩa? Reke tũcokanĩrie hatirĩ mũndũ wĩna anja nĩ gũcaria tũracaria anja ithuothe twaranĩrie tũgwĩka atĩa tukirora ũhoro wa ũreri wa ciana. Korwo kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS haha nĩ 22488 nĩ gũkorwo ngĩthoma nginya ndũmĩrĩri ciaku na kĩũria kĩrĩa gĩothe gũkorwo nakĩo. No nyambe ndĩmũnyite ũgeni kũhana atĩa Archbishop? Nĩ kwega mũno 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 Mbara Njoroge. Mwathani agocwo. Arokumio na nĩ ndakĩgeithia andũ othe. Ĩĩ. Othe arĩa manjĩroreire na ningĩ arĩa megwĩtũra tũkĩaria na gũtũigua. Na Ngai no akĩmenyereire wega. Good to see you na gukuona ũrĩa mũgima. Thank you. Nĩ njũĩ mĩaka yanyu no ĩthiangĩte nĩ kĩrathimo mũrĩ nakĩo gũkorwo atĩ nginya nĩ ũrahota gũkĩra ithaa rĩrĩ. Athuri aingĩ a mĩaka yaku angĩrwo ũkĩre haha rĩ kana aroke thaa icio ũrũkaga ndakwĩra rĩ na ngacokia ngatho kwanja ndirĩ ndagwĩta ũkarega gũka. Thank you. Karibu sana. Niĩ nyuma gũkũ ũmũthĩ nyuma gũkũ hakuhĩ 5:45. Nĩ tene good. Na ũtikire na ũru na ndĩkĩrĩ haha nĩgetha tũgĩcire hamwe. One. Tareke naigua kĩũria kĩrĩa ndora ndambĩrĩria nakĩo gĩa kũũria ithuĩ twatwarwo thukuru twerwo ciana citũ ũrĩa ciĩkĩte ũndũ wa mbere kĩrĩa tũramba gũkorwo nakĩo tũrĩ aciari nĩ denial. Kahihi tũrĩ aciari tũtoĩ ciana citũ na tũkĩanjia gũcirera ona tũkiuga nĩ tũĩ gũcirera rĩ ka tũtoĩ ciana citũ. Ngwĩciria ũhoro ũcio tondũ nĩ subject nene mũno no twambire kũrora history. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũndũ ũtarĩ beginning. Kũrĩa twarĩ ithuĩ na kũrĩa twathomaga na ũrĩa gũtariĩ. Na ningĩ ona beyond that rĩ Ngai Ona twagera ku, ona twagera America kana tugere Ruraya uriku, gutirĩ hĩndĩ tũkatiga Ngai. Tondũ mundu ũtarĩ na Ngai ena kĩ? Tuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciana igĩũka kũdedicatwo nĩgetha ituĩke ĩ ciaciarwo, atĩ angĩkorwo mwana ndekũdedicatĩrwo Ngai ũyũ wa Isiraeli, Ngai ũrĩa wĩ muoyo rĩ, ona ũtekĩte ũndũ ũngĩ rĩ, wamũdedicatĩra Ngai ingĩ na opinion ingĩ na ũrogi na ma na mohoro maingĩ takĩ, opinion nyingĩ takĩ, mũndũ ũcio egũkũra na thĩna mũnene mũno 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 mũno. Nĩkĩo handĩkĩtwo atĩ the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Nĩ ibuku rĩa Ngai rĩu, Thimo 9 na mwaro wa 10. Na ningĩ o thimo ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũmũtrain na mũthiĩre ũrĩa wagĩrĩire wa kĩngai. Ndĩrenda kuga atĩrĩ haha, he maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mwana aciarwo ona tũte tũrathiĩ thukuru. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũhunjia na ningĩ ndĩkĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai, nyina wa mwana ũyũ waciara nĩwe wa mbere, mũnabii wa mbere wa kana gake. The first prophet nĩ nyina wa mwana ũyũ. Na njĩraga andũ makera mwana atĩrĩ, makamwĩra nyina wa mwana atanakongithia, tondũ konga nĩ kanyitana rĩu na maitũ we nyingĩ makĩria bũrũri-inĩ ũyũ wĩ thĩ ĩno. Ngoiga atĩrĩrĩ, ere mwana wake, we rĩtwa rĩake akĩmwĩta, we John, o ũrĩa ũkĩenda, we wĩ mũndũ wa Ngai gũkua na kũhona. That's a very powerful statement. Ona nĩ njiguaga atĩ ona Islam nĩ moigaga ũguo, meraga mwana, wewe Hassan, wewe ni Muislamu kufa na kupona. Akristo tondũ nĩho tũkĩrĩ ũũgĩ-inĩ wa Ngai, the beginning of life, haha nĩho ũhoro ũitanĩire wothe. Rĩu tondũ mũndũ akorire ndakorire ũrutani mwega, let me tell you, nĩgetha rĩu akore thĩ na mass media ĩna mohoro maingĩ takĩ, ciana icio ndiũĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Tarĩu mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, woi Bishop geithĩka mũno ĩ, no ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atĩ ciana, mbona watoto hawataki hata kuassociate na kanisa, wagatwara kanitha gatirenda kũigua, gatirenda gũthiĩ. Na nĩ harĩa ndakwĩrwo kĩambĩrĩria beginning, ithuĩ tũtiaciarirwo nĩ akristiano, nĩ kũthiĩ twathire gũcaria. No ciana ciakwa niĩ ndaciarire ndĩna ũkristiano na kanitha. Na reke ngwĩre, mwana dedicated na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kanitha ũrĩa wagĩrĩire, ona ngona thiũrũrũka ageria kũnyua tũbangi kĩ, no arĩcoka. Is a binding power. Koguo twambe tũtigĩrĩre atĩ ciana citũ cianjĩrĩrie na mũthingi wĩna ũũgĩ. Ĩĩ, wĩna ũũgĩ wa Ngai. Haga ũguo, ona ũngĩmũgũrĩra nkĩ kana ũmũhe iria na athiage na maũndũ marĩa marĩ kuo, atĩ kĩrĩa ũreka. Haya, he hangĩ wacoka ũkĩrĩkanĩro-inĩ harĩa aiga atĩrĩrĩ, spare the rod and spoil the child. Ĩĩ. Haha naho rĩ, no hau no ũhoro wa mũrutanĩre na discipline. No mwaka mwana arutwo kĩndũ gĩtagwo limit cia maica, nake nyina na ithe to matikĩũĩ onao rĩ, megũkũmũruta atĩa limit in life. Kwĩ maũndũ marĩa mwana agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo maya, ĩka ĩka ĩka, tondũ nĩ mega, no nĩ gũkũgĩa na limit. Limit wahota gũkuona twana tũngĩ ona gatarĩ na ũndũ ũngĩ, gatirĩ na limit ya ũndũ, gegũka kahũrĩte indo haha ciothe, karũgĩte haha igũrũ, gatirĩ na limit, ona nĩ ekwĩyũraga. Na nĩkĩo kuona ĩ twagĩthiĩ thukuru twatũngana na andũ angĩ a like mind. Gatirĩ na discipline ge kwao. Gathi gakora tũngĩ tũtarĩ na discipline. Ĩĩ, gakora kũrĩa mekanire mwaki. Nĩ hau haikorwo nĩ ta kwa ngoma. Let me use that word. Tondũ mũndũ kuna mwana ũkũhũthĩra mwaki. Tũrĩa tũrathiĩ tũkĩonaga. Mwaki is not a joke. Mwaki bwana Njoroge, ũngĩingĩra handũ na nyũmba Ũtharagia ũkarina history. Mwaki. Na nĩkuo kwĩgwetetwo atĩrĩrĩ, nĩkuo twĩragwo atĩ nĩ wagĩthiĩ mwaki-inĩ. Mwaki nĩ kĩndũ kĩũru. Mwaki nĩ kĩndũ kĩũru. Ũngĩona mũndũ ũgũtuĩcia ũhoro wa mwaki, ũcio ngoro-inĩ yake na meciria make nĩ mũndũ no aciarirwo rĩngĩ. Nĩ njũĩ gwĩciria wĩ igoti-inĩ na kũrĩ andũ makĩnyitĩtwo ĩ, no hakiri ta geri gũtũcorera mbica cia mwana to cia gĩcina rĩ, nĩ mũũru we, nĩ mwana mũũru kana no kwenda kũruta marakara make? Rĩu rĩ, niĩ no ngũkwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ wambagĩrĩrio nĩ mũndũ ũmwe. Nĩ kana kamwe kambĩrĩirie kwĩra aya angĩ. Nĩ kamwe, no kona tũngĩ hau rĩ, twarĩ innocent. No tũkĩrĩ, no tũkĩiguithio nĩ kamwe, he kamwe karĩ na caitani hau. Ndwĩga niĩ nĩ me igoti-inĩ ndikwenda kwaria mũno. Aciari ona makĩona ta ndĩrahũra ciana ciao. Aca, niĩ ona no nyende marekerwo. Ĩko kũhoteka, nĩ ũndũ ũcio ndiramahũra. Tũraria ũcira wa igoti-inĩ na tũtikwenda mone ũru. Ona no moke niĩ ndĩmahoere. No nĩenda kuga atĩrĩrĩ, ti hega. Nĩ ũndũ mĩtugo ĩno yambĩrĩirie mũciĩ kwa mũndũ. Mwana, ta rĩu ndĩna kesi ta ithatũ njĩkĩte counseling. Ĩmwe, mũndũ aroka aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ egũtiga wĩra harĩa arutaga wĩra. Ndĩramũria nĩkĩ, arutaga wĩra wa nyũmba. Ĩhĩ, nĩ ũndũ wa kahĩ ge kũu kanini. Ka mĩaka igana? Nĩ ka mĩaka 7. Nĩkĩ kareka? Nĩ kaganu, waganu, waganu, waganu. Ngĩkĩmwĩra ndũgĩthiĩ ũkere nyina. Athiĩ era nyina amwĩre we no ume wĩra. Mwana wakwa nĩguo ahana, nĩ boy, nĩ child, nĩ boy child, na nĩ simba like. Ana mũrũthi. Nĩ ũrũme naguo. And the boys are like that. Ndikwenda kwaria on the national TV ũrĩa kana kau gekaga. No no ũkaigua thĩna ĩkangĩthiĩ thukuru. Na kone twana tũngĩ tũtarĩ na I'm hinya. telling you. Twana tũu tũngĩ rĩ, tũngĩthikĩrĩria kambie kũruta twana tũu tũngĩ. Mũirĩtu akerire atĩrĩrĩ ũcio wa wĩra. Tondũ akĩhũra nguo karamũthiĩ na kũrĩa thĩ rungu. Kaganu mũno. Kaiga kena mĩaka igana? 7. Ma. Rĩu rĩ, akera we nĩ ngũkũhũra, kamũrie stupid. Haiya. He ati stupid. Kana gaka. Oka kwĩra nyina, nyina amwĩre, rĩu ũcio nĩ ũndũ. No ume wĩra ũngĩenda. Agĩkiuma wĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ti aciari othe makĩhana ũguo. Na subject ĩno nĩ nene. No ndoiga niĩ ngwamba kwambĩrĩria na mũthingi wa Ngai. Na nĩguo wagweta. Na mũthingi ũcio wa Ngai he andũ ũraiga tuoe kĩboko. Nĩ ũkuona wĩta mũndũ ũikangĩtie matukũ mana mũndũ onete maũndũ maingĩ rĩ. Hihi nĩ ũgũkorwo nginya njĩra ĩrĩa ciana nĩ tũragĩciri ward cieka wega ĩ. No ciahĩtia nĩ tũra Spanish according to the mistake. Rĩu rĩ, ũtanahũra mwana, nĩ kwenda ambe acemanie na ũrutani wa mũthemba. Na limits, erwo limits. Mwana ndakoragwo e mũũru akĩambĩrĩria. No angĩkorera maũndũ marĩa rĩngĩ mekagwo na mũciĩ ũcio nyũmba ĩyo rĩ. Rĩu nĩ ũkuona nĩ kũritũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ America. Nĩ kũritũ mũno na nĩguo andũ aya marakobia rĩu. America ũngĩhũra mwana, we wĩ njera. Ũngĩkunya mwana wa mũndũ. Ona gũkũ ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩte tondũ aranjĩra atĩrĩrĩ, nilichapa mtoto wangu kidogo kanipeleke kwa chief. I'm telling you, ũyũ mũndũ rĩ, ndarĩ gwake rĩ na ndakĩrĩirie rĩhĩria Boston. Do you know nĩ andũ mamwarĩrĩirie? Ithuĩ. Harĩa agĩrwo. Akĩgĩrĩtwo. Na kana gaka nako rĩ, nĩkĩo ũraigua magĩkua mũcinga. Thukuru. Nĩ karemi. America life nĩyo atĩ nĩ liberty. Nĩ dominion. Nĩ wĩyathi. Nĩ wĩyathi. Mũkĩru. Wĩyathi. Rĩu, rĩu ũkona andũ acio. Wanjũria atĩ angĩ matithiaga church. True. Megũthiĩ gũkĩgĩra kĩ na nĩ na ndathire ona rĩrĩa arĩ mũnyinyi. Ndathire. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ngoiga atĩ haha ũreri wambĩrĩrie mũciĩ. We ĩka as much as you can, mũciari eke as much as they can. Hau hangĩ Ngai rĩ oerere, tondũ athiĩ kũmix na andũ nĩ wangĩ maranjĩra ona university nĩ ĩrarema rĩu, nĩ ũrĩa kwĩna mbara nyingĩ nĩ ũndũ wa molestations. Ĩ atĩ you need escorters wĩ university nĩ kũũru makĩria kũngĩ university ingĩ. Wĩ mwana wa mũirĩtu ona wĩ mwana wa mwanake. I'm telling you, both. You are sexually harassed. They are molested. They are molested no maka atĩ ũcarie escorters na rĩu haha niĩ ndikĩrĩ na anjai, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna anjai, no tũcokere o harĩ Ngai. I'm telling you, tũtangĩka ũguo gũgũkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno mũno. Haya, mũno mũno. Hena kaũndũ kangĩ, ũgakora mũthuri na mũtumia matiranyitanĩra, ithe wa mwana na nyina wa mwana rĩ, ũmwe nĩ kũgitĩra aragitĩra mwana, nake ũrĩa ũngĩ arapanisha akamenwo. Rĩu hau ti ũhoro ũkĩrĩ twarĩtie mũno ũhoro wa ihiko haha. Ihiko na ihiko nĩ twarĩtie ũrĩa andũ aciĩrĩ matarĩ hamwe, me hamwe for convenience. Come we stay for convenience. Rĩu gũtirĩ kĩhiko. Rĩu gũtirĩ na kũiguithanio igũrũ rĩa mwana, gũtirĩ kũrĩ was ciana ciao rĩ megũcirera atĩa? I'm telling you, Ngai no interfere na bũrũri ũyũ, na makĩria ciana iria irakĩaria mwario ũrĩa twĩ nacio. Ta rĩu he kĩũria kĩorio haha. Ũyũ aranjĩra etagwo, njĩtagwo Njeri kuma Kahunyo Gatanga. Aciari a rĩu matirenda kũigua atĩ mwana nĩ ekĩte ũndũ mũũru, nĩ tũmam na tũbaba, na ngwĩciria kũringana nake nĩkĩo twana tũthũkĩte. Gũtũnio nĩ gĩtũnio. Gũtũnio ndũĩ nĩ ũru, nĩ kwaga limit. He harĩa ugire twĩkĩre boundary. Everything ona irio ikarĩo na limit. Tiga ũndũ ũngĩ rĩu niĩ twareragwo na mũrerere ũcio nĩ aa maitũ, na matiarĩ na maũndũ maingĩ marĩ namo, no mũhaka ũthengie spirit of wastage, of waste. Waste nĩ kũhũthĩra indo ũru na ciothe, ona maĩ ma gwĩthamba wona raita mothe nyũmba raita. Ndareciria nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka thabuni ata kũhũthĩra wone thabuni mũgima wa ndeto nĩ thikũ igĩrĩ, nĩ waste. Na maroho macio mothe moru ma kwaga gwathĩka manifestagwo na ũhoro wa waste, kinya mũndũ we mwene aka waste we mwene. Ye ko nginya nĩ egũgĩcina harĩa aragĩkoma rĩ. Tigũragĩkwĩra waste. Ũngĩona, nĩ ndakwĩra rĩngĩ haha atĩ ũngĩona mũndũ ũkuoya gĩcinga mwaki, kĩbiriti mwaki, mũndũ gwĩcia ũhoro wa mwaki ũcio nĩ mũndũ mũritũ mũno. Haya, tũkĩarĩria mũciari ũrĩa rĩrĩ nĩ araigua ta aremetwo nĩ mwana wake, tondũ ta rĩu ũranjĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe twana twa rĩu ũrageria gũkarĩria gagakũruma gagagũcokeria, ũkona rĩu gaka no ũragire, no tondũ ndenda gũkagũtha nĩ marakara ũkamba gũtigana nako. Ũgeke atĩa? Rĩu hau niĩ nguga o ũrĩa twacokera rĩngĩ haha atĩ hau nĩ haritũ mũno, tondũ nĩ waigua nĩ kagire nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa gwĩkagwo TV-inĩ na YouTube, maũndũ marĩa marekwo maingĩ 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 maingĩ, tondũ ongorwo nĩ thimũ wagĩte kũmũrĩra ningĩ nĩ mbara, na acio amwe matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena thimũ up to a certain age kana ĩ standard ya gĩthomo hana, no rĩu mena freedom nĩguo njugire limit gũtirĩ. Mũndũ ũcio ararora ũhoro wa ũrĩa andũ moraganaga, ũrĩa mekaga atĩa, akanyua roho, akanyua iũndũ ingĩ, meciria make makoima ũndũire ũrĩa tũĩ, magathiĩ kũndũ kũngĩ, ahana tarĩ thenema we mwene. Meciria make we mwene nĩ ta film. Nĩ mũramaka mũrĩ aciari aya mũikangĩtie matukũ nĩ ũrĩa mũrona ciana ta tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu? Are you worried? Ĩni mũno. Ũkĩona rĩu nĩ ũkuona rĩ mũndũ kana kanini karekĩra nyamũ ici Mindira, na nĩ mũndũrũme. kahĩĩ. Mũndũrũme. Rĩu wakũrĩa gagakwĩra atĩ leave it, leave it, I'm worshiping something. Niĩ ndĩkĩmorĩtie nĩ yake ta njĩra meaning. Akwĩra no, this is our life now, atĩ ũyũ nĩ mũtũrĩre witũ, inyuĩ nĩ mwatũrire yanyu. You know, rĩu niĩ tiga ndĩkĩrĩ bishop nĩ mekũhe gatĩo kanini. Ndĩgũkĩaria kahora kinya tũirĩtu, kinya tũhĩ kana tũmwana tũu tũngĩ, nĩ the same spirit. Na rĩu niĩ haha ta rĩu twĩ na thukuru niĩ ya misheni ĩtagwo First Borns Mission School. Thiaga tũkamahoera. Tau ndĩrandĩkire pastor ũmwe atuĩke chaplain, agerie kũmahoyagĩra maingĩ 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 maingĩ, na counseling igekwo nyingĩ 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 nyingĩ, nĩgetha tũgerie gũcĩvĩra aciari acio, to gĩthomo na maandĩko na kũhĩtũka certificate, ona mũtugo-inĩ tũspare tũkagĩa na mũndũ mũndũ mũrũme kana mũtumia wagĩrĩire rĩrĩa marĩ neneha biũ na mathiĩ na mbere na mathomo mao. Haha ndĩuga atĩrĩrĩ, Njoroge, kinya thirikari haha ndiũ nĩ atĩa gwĩka onayo, tondũ thirikari no andũ no ithuĩ, gũtikĩ mũndũ tena problem. Tondũ rĩu haha angĩkorwo rĩu marenda atĩ kwĩ express their anger, ĩnĩ ũrĩa arakarĩte, rĩngĩ nĩ marĩa mbembe atĩ mũno gĩtheri, rĩngĩ nĩ meka atĩa, rĩngĩ nĩ igerio, fear of exams na maũta macio, Ngai atũteithie, no counseling ĩkĩrwo thukuru. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ahikanĩtie mĩaka 33, ndikũmũgweta rĩtwa, atĩ no gwake discipline nĩ lifestyle, no nginya mwana agĩe na discipline, atĩ hĩndĩ kairĩtu gake ka misbehavĩte ge class 7, One. athiĩ thukuru akahũrĩire mbere ya arutwo arĩa angĩ, One. na kararĩ rĩu ke university. I'm telling you. Atĩ that changed her life, akĩona ndarathaithwo na ngwĩciria aranjĩra Jerusalem start at home, period. Noguo. Rĩmwe rĩmwe kamwe no ũhũre kaingĩre drugs, na kamwe no ũhũre kagĩre. Rĩu rĩ, nĩ ũkĩenda ũgĩ mũingĩ ũkĩhũra mwana oco, tondũ no ũmũhũre ore biũ. Ore. Atuĩke rebel. Ĩ biũ, atĩ no ĩyo mũhana rebellion ĩrĩa njũru. No nĩ gũkĩenda mũndũ a balance, nĩguo ndĩga ona mũciari, ona ithuĩ tũ balance aciari, we balance things, even discipline we balance, na kũgĩe na limit cia maũndũ mothe, ona thĩinĩ wa mĩtugo ta ĩyo, tondũ rĩu ciana nĩ waku we rĩrĩa ũramuona ũguo, no rĩrĩa mũtarĩ nake ndũĩ ahana. Ũngĩũka ũheo rũgano nĩ mwarimũ, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩheo ũhoro wa mwana waku, ona ndũngĩenda gwĩthikĩrĩria, rĩu ũkuga nĩ kuonerwo, tondũ arĩa matindaga nake mamoĩ, ona ge kanini mamoĩ we mwana waku ũmuonaga o hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio niĩ nĩ ngwenda bũrũri ũyũ witũ Ngai aũteithie, kuma thirikari, mĩciĩ-inĩ gwitũ ithuothe, na ningĩ na mau marĩa twaragia namo nĩ maritũ mũno gũkũ ciaca-inĩ, mangĩ maritũ mũno. Nĩ maritũ mũno na niĩ irumi. Ndirikanaga tũrĩ anini twarĩraga tũkerwo nĩ mami nyina mũroki arĩ oho, atwĩraga, "Rĩrai, rĩrai, tũkũnyua iria ĩ ũrĩre Rĩu ũrĩre ũnoge. Ĩ, na ndĩratindanĩra nawe." No gaka gaka karĩu karerwo atĩrĩrĩ, mwana rĩu anjia kũrĩra thaa ici araheo thimũ, na ũramũkiria na thimũ. Rĩu no akĩmũkiria na thimũ, hĩndĩ ĩrĩa kwanjia kũmenya kũmĩtia rĩ, nĩ ũkũmũkiria, na nĩwe wamuonirie nĩwe ekiragia mũndũ. Nĩguo ndaiga limits. Na ningĩ gũkobia ĩyo nĩyo third point yakwa, kũgeria kũrehe standard cia andũ angĩ bũrũri-inĩ, kacha cia andũ angĩ, atĩ athũngũ mekaga ũũ, a mekaga ũũ. We are not Europeans, we are Africans. Mbere ya Ngai we are people of God and we are not photocopies of anybody. We are original, organic. Ũrĩa athũngũ mekaga tũtingĩhota gwĩka. Acha, ndũngĩhota. Nĩkĩo ndahire Bible mbere, tondũ ĩyo nĩyo standard, nĩyo raini itũ ya gwĩthima nayo. Atĩ ndoya kana gakwa nyambe ndĩkadedicate kwĩ Ngai, njoke ndĩkarute na ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte, na nginya kĩrĩkanĩro handũ kĩranjĩra ndikaige rũthanju thĩ. Ta rĩu mũndũ tugaga mbere arutwo maathani, kana kanini kambia Sunday school rĩ, ta gwitũ caci rĩ, tugaga mambe marutwo maathani 10 na ihoya rĩa Mwathani, the Lord's Prayer. Na karu rĩu ke hau nĩgegũthikĩrĩria nĩgekũndigimo haha hoigaga atĩa gagakĩonio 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 gagakĩonio. Niĩ ngĩhota gũkorwo ndĩ na ciana 5 njega no ngene mũno tondũ ona acio rĩngĩ no wage among the whole population of 1000 children. Ũguo nĩguo gũthũkĩte? Ĩni. It is that bad atĩ no gũkorwo thukuru wage ciana 5 njega? Ĩni, ũgũthiĩ ciana 5 gũkĩaga njega. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Hawaii. Hawaii ndũngĩrigwo nĩkuo nĩ America. Ĩĩ nĩ kũĩ mũno kũu. Anjĩra nĩ aratũrere Hawaii, etagwo Rose Njũgũna. Ha, mũndũ ũngĩ acoka anjĩra atĩrĩrĩ, ta makona ndĩrerwo atĩ thukuru wa Kangarũ, nĩwona Kangarũ kũrĩa Kangarũ Embu. Embu, atĩ rĩu me bara me taũni. Rĩu nĩwona, Tondũ nĩ maraiguire kũngĩ. Marambĩrĩirie kũngĩ. Rĩu ndaigua ona nĩ njiguire atĩ nĩ thukuru nyingĩ mũno ihana ũguo nĩ irahingĩrwo ira nyingĩ. Ndikĩũĩ nĩ cigana no nĩ analyze in the newspapers. Rĩu nĩ that spirit of destruction ya kũnina ciana citũ na kũnina ũndũire ũrĩa original. Haya, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩria mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩrorio, he andũ ndĩrona makĩnyandĩkĩra atĩrĩrĩ, kana hihi tũtirĩ na kahinda kaiganu na ciana citũ. Ciana citũ tũrenda kũheana responsibility na tũrenda gũcinengera andũ angĩ, tũkenengere atungatĩri na tũnengere arimũ. Tũtirenda gũikara na ciana citũ. Tuonaga ta cioka mũciĩ, ona tũrĩ mũciĩ rĩu nĩ ciroka mũciĩ akanjia kũmaka. Rĩu ũcio no kũrigwo tondũ rĩu mwana nĩ waku. Mwana waku na ũramwenda maingĩ mũno nĩgetha ahote ũhote gũikara nake nĩgetha ũmwĩre maũndũ kahora. Kwĩ ma kahora na kwĩ ma kũgũthũka ũkamwĩra. Tondũ ta rĩu acio maragĩcinĩre rĩ, nĩwamenya rĩu aciari me handũ haritũ mũno. Mũno. Mũno mũno acio maracini arĩa angĩ. Mũno mũno mũno. Rĩu rĩ, ona twana tũu ndaigua atĩ twoiga atĩ tiguo twendaga. Twendaga atĩ kũheana reasoning why they are angry. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũkĩruta ciana citũ nĩ tũmere consequences maũndũ marĩa ũrĩa kũhanaga ũngĩgera gacĩra gaka na gaka na karĩa na karĩa na karĩa. Wambĩrĩria kũnyua njohi kana kau kanini nĩgekwenda kerwo we at your age wagera haha ũgũkinya harĩa wakinya harĩa ona gũkua rĩ monio ona gũkua no ũkue. Thank you. He namba yaku ya thimũ tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Tamaka nĩ mathira. Tũtinakĩaria mũno na nyuma na ũhoro mũingĩ haha. Nyuma na ũhoro mũingĩ. Nĩ ndĩramenya nĩkĩo gĩikaraga gagwĩtwo kanini kanini. Ningĩ matika ũhoro ndĩna mũingĩ. Na no nyende ciana ciũke ndĩcihoere niĩ. Ndĩmũigĩre moko ũguo. 07 22 522 522 856 856. Ciana ciao macirehe ihoerwo na ti ndini. Nĩ marehwo kwa Jerry Kibarabara. I will do it. I go many places. Thiaga kũndũ kũingĩ mũno ona nja ya country kũhoyanĩra na Ngai nĩ akĩonaga mahoya. No he ciugo ithatũ ndatake nĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũnjĩraga nga take home kĩndũ. Tũcokie ciana, tũrere ciana na ũngai, tũke tũcicetere boundaries na tũciĩre atĩ ona weka ũũ maimĩrĩra nĩ maya. Consequences. Warega gũthikĩrĩria na kwĩragwo asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Reke tũrĩkĩrie hau na nĩ tũrahoya mũno ciana citũ tondũ kũrĩ cikĩrĩ mũciĩ. Nona maũndũ mau ũreka mũciari ũgĩciria atĩ nĩ kũmũherithia ũramũherithia. Wathi wacina thukuru no egũka kũrĩha tondũ gake we ndũkĩrĩ handũ ũragĩthũkũma. Mũndũ na atarĩ mũciari araherithia. No nawe nĩ ũkũrera. Ona nĩ ũgũkũra nĩ ũkũgĩa ciaku nĩ ũkũrera. Ũkaigua ũrĩa mũndũ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa mũciari arĩ we ũrarĩha mbeca icio ciothe na rĩngĩ nĩ mbeca cingĩaka kaũndũ kangĩ kwanyu mũciĩ. Mwana angĩkorwo nĩ warakara na kũrakara nĩ kawaida, andĩkai grievances cianyu mũcikinyĩrie thukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũtegũcina thukuru. Ona no mũinũke no ũhoro wa gũcina harĩa mũrakoma nĩ hau tũtikũiguana ona tũkĩmũ-understandaga mwĩna pain. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tabarĩra yake mũrĩcokerie njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji wega. Start your Fanikisha journey with Equity today. Harĩ makĩria ma mĩaka 8 mũkoretwo mũgĩtuona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩhe kamweke ga kũigithia. Arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe, na kũhetũkĩra kũigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjeirio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora, kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment. Maridadi Investment Cooperative, to kũigithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station ũmũthĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia? Ngeithia Ngai hũrĩra Ngai rwĩya. Aciarire njamba. Ĩno ũrakĩkena nĩyo gũikara nayo. Ndũkambe tua nogarĩ niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio ũikaraga kwanyu nũ? Kau gakĩrĩ kairĩtu ka wĩra. Niĩ moko maya mahana kũruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ. Ĩha ATM ya thoguo. Niĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti, tukaigua kĩrũgũya, tukaigua karatina, gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩa ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV ti ta gũkũ kumagwo. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio, ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara okuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ, ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ? Spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo ũkoria. Kwa mũhiano kwigwe ri na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ, savings yakwa ngacirikava atĩa? Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo, mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce. Ithuĩ na ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sacco ĩyo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Reke ngũbundithie kaũndũ kamwe ga gũkũmakia ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo Nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakoragwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia male nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa ĩ iria. Na macio mothe tũkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thĩinĩ wa session ya Inooro TV. Savi, we rĩu rĩu tiga gũthumbũrwo nĩ ũhoro wa Sonam. Nĩ ũrĩa akoragwo. We thikũ ici arĩ na marakara maingĩ. Niĩ nĩ menyerete. Twĩna thirĩ wa thitima na ũmenye rĩu wĩ hakuhĩ kũrengwo. Rĩu we no ũkorwo wonete mũcara. We no ũrĩhe thitima. Ndĩũtuĩte rũthũro maita merĩ. Na kwoguo reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndũkanarange nyũmba ĩno rĩngĩ. Thamaki nĩ yetha ĩkũre na nĩ yetha ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Rugano rugutuma urire na utheke. Wende no mene. Rugano rwina njatukano. Twara haro ciakuo na kuu. Ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩrĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Itanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Tagwo Michael Njengo muthenya ni njugaga ni thayu ucio niguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ wa rũma na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Kai tũige thayũ handũ hothe tũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Rekei tũige thayũ thayũ ũrĩa thayũ ma. Ĩtagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi, no nakuo nĩ thayũ mũingĩ twamũkĩria kũrĩa gwitũ Kabete. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩrora mũno mũno ciĩgiĩ budget nĩ hĩndĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio mũno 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 mũno. No tũgũthiĩ na mbere na kũrora thĩinĩ wa mathukuru maitũ Nĩ ũhoro wĩ kĩeha atĩ mathukuru no marathiĩ makĩraga ciana cinũke. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ no kũrathiĩ gũkĩgĩa mĩhuhu ya ciana gũkorwo cikĩenda gũkorwo ikĩrehe wagagu. Ĩ hihi nĩ hatwahĩtĩirie? Nĩ ithuĩ tũrĩ aciari ĩ kana nĩ ciana? Nĩ hatũhĩtĩtie? Nĩ tũkũrania ciũria icio mũno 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 mũno. Twĩna mheshimiwa Mary Maingĩ. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana, Njenga. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Na ndagĩkena nĩ ũndũ wa kũnjĩta ũmũthĩ. Karibu. Na njĩtĩkĩria ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa TV ya Inooro, na mũno mũno andũ makwa ma Mwea, andũ nyendete mũno, na ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ ma Kangondo pole, tondũ ve mũndũ wao aramatigire nĩ ũndũ wa kũrĩo, aratakirwo nĩ nguo. Na nĩ njũĩ mathiko nĩ ma rũciũ. Pole. Poleni pole, sana. Pole. Ĩĩ, no nĩ njarĩtie na KWS moke magĩre nyamũ ciao. Magĩre nyamũ ciao. Nĩ handũ cirĩ karia-inĩ kana? Aca, nĩ rũĩ. You know when hippos, nguo cikĩmĩti rĩ, cimĩtaga upstream. Rĩu nĩ tũrona ciũkĩte ciambatĩte ciambatĩte nginya cigatũkinyĩrĩra rũĩ rwitũ rwĩtagwo Nyamindi. Ĩĩ, o Nyamindi River. Nyamindi rũĩ. Ĩĩ. Pole, poleni sana. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũgwĩta no Actually, ona to Nyamindi, ona rũĩ rwa Thiva mũthenya ũngĩ nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na attack ndaraca-inĩ ĩngĩ ĩtagwo Gakũngũ. Bau nabo bararĩ ona nguo, na tũgĩta andũ ma KWS na maroka mareka atĩ maracugurikia nguo icio, no ve mũndũ aratuĩkire injured na ndiũĩ kana nĩ umĩte thibitarĩ ndagĩka ĩno. Oh, poleni sana, poleni sana. Nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩria icio na ingĩ nyingĩ. Nĩ ingĩ twĩna mheshimiwa Charles Munyui. Thank you very much. Ũgakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru nyũmba. Tũtikĩrĩ gũkũ. Na gwitũ Kiambu nĩ kwega. Ata kũhĩtũka na microphone. Wega ũmũthĩ ena yake. Ena gake. Koguo ndarabatara kũiyĩra. Ndarabatara kũiyĩra yakwa. So na nĩ ngiuge pole sana kwĩ mũtumia wĩtagwo Mary Wangui Mwangi, Maina rather, na nĩ ũmũĩ. Mary Wangui Mwangi nĩ mami wa Agnes Kagure. Oh, pole, pole. She rested the age of 86. Na nĩ aragĩthikwo kũrĩa kwao Nyĩrĩ Saturday. Twarĩ kuo ira Hawaii, last yesterday. Arakĩrĩ na ageni aingĩ kĩmũkondol nake, na he kairĩtu gaitũ getagwo Noko Yvonne Watĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Rotherham. Rotherham ĩ kũrĩa UK. Na karahurũka na akĩheo mwana, kĩmere pole sana, no karakĩhurũkio oro kũu nako. Kuga, there is a time for everything. Na nĩ gũkĩrĩ hĩndĩ ya kũhurũka o ta ũrĩa kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo. And ihinda Ngai ndaumaga, maũndũ ma Ngai matiumaga andũ na thutha. So everything happens for a reason, but may God give the families comfort. Yes. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Ndiũĩ kana kwanyu mheshimiwa mathukuru no marathio, ndiũĩ kana kwanyu ta rĩu my nephew araumĩrĩire andũ mũciĩ ira. Nĩkĩ? Hihi twerwo tũinũke nĩ tũkerwo rĩrĩa tũgoka. Na nĩ nĩ mwana mũtekũbangĩire atĩ Eva aragĩũka. Na nĩ mwana mũtekũbangĩire atĩ midterms. In fact, midterms itirĩ irakinya. Akĩrĩ mũciĩ. You know, na tũgĩikara tũkorania nĩkĩ kĩũru. Kũhana atĩa mheshimiwa kwanyu nakuo gũikarĩte atĩa, tondũ Kiambu nĩ njũĩ mathukuru nĩ mahingange maigana ũna? No nyende kwamba gũtũma pole ciakwa kũ aciari arĩa maratigirwo nĩ ciana ciao cia utumishi. Thukuru ya utumishi. Ciarĩ 16. 16. Now I hear the death has gone to 17. Oh, really? Yeah. Vena ũngĩ aracakamire, koguo nĩ ciana 17. So sorry. Kamwe nĩ Ndĩmere pole. Kamwe nĩ karathikirwo ira mwena wa Mombatha. Ndĩmere pole na njĩre mũjumbe mũrata wakwa Martha Wangari pole, na nĩ pole na the whole country, because it's a sad situation. Na njuge atĩrĩrĩ, no nyende kuga mĩaki nĩ tũkoretwo tũna history ya mĩaki. Ta rĩu tũngĩrora ta 1998, 26 students nĩ makuire cukuru wetagwo Bombolulu. Bombolulu. Girls Secondary School. Nyeri High School in 1999, nĩ ũraririkana kũ four prefects that were killed. Kianguli Secondary School, the famous Kianguli. Kianguli. Ĩno ona nĩyo yarĩ na mwaki mũnene mũno. Ĩyo yarĩ na- We lost 67 children. Nationwide school arson affecting 130 schools in 2016. Hillside Darasha Academy 2024. Ũraririkana ciana iria Ciana akuire irakua. 21. Na rĩu utumishi ici 16 na rĩu nĩ 17. Na nĩwariganĩrwo Moi Girls ĩ haha Nairobi. Na it is a high time, as a government, as a community, as a nation, we addressed and we addressed this problem seriously once and for all, tondũ tũtingĩkorwo atĩ tũkalucaga ciana citũ kũu mĩaki every year, year in, year out. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tũpatine tondũ kĩthomo, it's an important docket, ĩtiagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo mũndũ ũmwe. The leadership of this country, aciari, nginya onokorwo na media na students na teachers, tũnyitanĩre tũ ithuothe tũkorwo tũna conversation nĩ ndũ ĩkĩratũma Ithuĩ thĩna ũyũ tũrahũrwo woneke. Twĩ ta media tũkerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ inyuĩ mũronania na nĩ inyuĩ mũraria ũhoro ũyũ, no na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, tũngĩaga kwaria ũhoro ũyũ, we'll be doing this country an injustice. What I think, kĩrĩa kĩratũma mũhũrwo as media rĩ, as media you shape narratives, sindio? You shape narratives, na ũrĩa nyonete media ya Kenya, narratives iria mũra shape nĩ dangerous. So let us all be patriotic. If you are here as Michael Jenga, remember this is your country. Be patriotic. Tigaga atĩ o mũthenya o mũthenya ũraria maũndũ ma maũndũ ma gũcogera kana kũ incite atĩ mwana no athi agwatie thukuru kĩbiriti. Be patriotic. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na bũrũri ũyũ ũngĩvĩa tũkũvĩra o gũkũ. If this ship sinks, we are going to sink in it. So let us love our country. Let us shape the positive narratives. Yes. No. That's what I think as a person. Nĩ wambui wa kũrehera rĩrĩ wa kũrehera gatuvia hau. No nyende gũ contribute na causes cingĩ iria nyonete cigĩ contribute. Aciari rĩ, parental supervision and reduced mentorship. Aciari nĩ twatigĩire ciana citũ arutani. Tũtirakorwo tũna mathaa maiganu na ciana citũ. Ciana citũ twacitwarire thukuru na tũkiuga rĩu nĩ cia mwarimũ. Rekei to spend some more time with our children at home. Niĩ ngĩkũra nĩ njũĩ gũthiĩ kanitha gũtiarĩ optional, tondũ ndanyitagwo ndĩ kanini ũguo tũkathiĩ na baba kanitha. These days nĩ ũkuona mwana nginya ndaratwarwo kanitha. Parent mamu wao nĩ athire, nĩ atuĩkire very busy agĩthiĩ gwetha, kana nĩ atuĩkire very busy agĩthiĩ maũndũ mangĩ like that. Let us spend more time with our children. Gacoka ngauga atĩrĩrĩ, ona nginya mental health challenges, mĩciĩ ndũngĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Kuna challenge ũndũ mũraria nake o wega, no gũka ũndũ gatarathiĩ wega. So are the children na peer pressure na use of social media. By the way, nĩũĩ Kenya nĩyo ĩkoragwo na social media ĩrĩa ĩ igũrũ mũno in the world? We are spending so much time on social media. Rĩu influences nginya cia other countries, ũkĩigua nĩ kwagĩa na mwaki somewhere around the globe, na mwana wa Kenya nĩoĩ na mwaki ũcio ũrakirio atĩa. Nĩ ũkuona nginya makĩ experiment ũrĩa monire social media-inĩ, kana ũrĩa monire YouTube, kana ũrĩa monire in another social media handle, agoka ku practice gũkũ. Koguo there is a whole, kuna maũndũ maingĩ, a host of issues, na macio nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ address kana tũkĩ have a conversation. Tũgacoka ta rĩu even the learning environment, mathukuru maitũ, nĩ ũkuona kĩrathi kĩna kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩna ciana 40, ũkona kĩna ciana 100. Ndiũĩ kana kwanyu mwĩ mũto nĩguo gũkoragwo, no nĩ ũkuona ciana tũtĩ nĩ irathi nginya njiganu. Now environment ya mathomo ũkona nĩ twĩkire very strained. Okorwo nĩ ta cioro, Tuna ciana double what we are supposed to be hosting, no facilities no iria twari nacio, cioro no iria twari nacio cia kũhost ciana half what we have. Ũkonaga nĩ gwĩtanĩrĩra ciretanĩrĩra, okorwo nĩ domu ũkonaga rĩu vandũ va ndeka ũrona cirakĩrwo domu kĩrĩa triple deckers. Triple deckers. Tene vende itũ ciakoragwo deka, double deckers. Rĩu nĩ triple deckers, nĩ ũrĩa ciana cingĩvire. Maũndũ ta macio mothe nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nĩgetha ona ciana igakoragwo they are in a good learning environment. Koguo kuna maũndũ maingĩ mũno maracangĩra ũhoro ũyũ, in my view. Ndiũĩ mũnyui twĩ hana ũhoro tondũ no igua mheshimiwa nĩ auga ona ithuĩ media auga nĩ tũracangĩra thĩinĩ wa gũkĩndũrũkia maũndũ maya mũno, ciana ikona kũrĩa kũngĩ. No ciana ici rĩ, nyingĩ ciacio irathiĩ mathukuru maya na thimũ, nyingĩ ciacio nĩ irona na kũu, you know, ĩ tondũ no athikĩrĩria utumishi magĩkwo investigation ĩgĩkwo, marauga ũmwe wa ũndũ ũrĩa watũmire nginya makorwo magĩthiĩ magĩka ũrĩa mekire nĩ gũkorwo cukuru iria ingĩ ciĩ hau gatagatĩ-inĩ nacio nĩ ciĩbangĩte gwĩka ũguo. Tũkũrora kũ? Like I want to associate myself now what Mheshimiwa auga. Number one, pole sana nĩ aciari arĩa marutĩte ciana. Nothing can be more painful ta mwana akiona ngero ta ĩyo mũciari atarĩ hakuhĩ, na nĩwe mũciari no ũkorwo e refuge kana guardian, e refuge ya mwana. Mwana akiona maũndũ ta macio, I don't know whether you can imagine the horror atĩ mwana ũcio arakaya no gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. So let me start there, njũrie na with a lot of empathy na kũigua tha mũno, kwĩna CCTV camera. The assumption should be kwĩna mũndũ ũreka monitoring, tondũ kwĩna na camera, kwĩna monitor, na monitor ĩyo rĩ tũra assume nĩ ĩraranwo, na ndĩraranwo nĩ watchman ũrĩa wokaga gakoma weke arĩa tene marangĩraga primary citũ na itarĩ na kĩndũ gĩa kũiywo. Marĩ kuo athuri akũrũ mũno. Na so ũrona thukuru ĩna indo iria ciothe ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo igĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, no gũtirĩ na support in terms of the technical people kũrora maũndũ macio. Akorwo kwĩna kamera na kwĩna monitor, no wamenya kwĩna mwaki. Rĩu ndirenda kwamba kwaria ũrĩa gwathire na ũrĩa gwakinyire hau, ona mwaki waimĩte naku. Angĩkorwo kwĩna mwaki na nĩ kũraiguo mbuĩ yothe na nĩ kũrathiĩ maũndũ macio rĩ, the school should have responded sooner. Thukuru nĩ gũkuoneka kinya mũbango ũcio ũgĩgekwo. And I think these are the things we make a mistake about as a country, to another level of indiscipline. Woka nĩ kũruta wĩra. Mike, we are very, very, very indisciplined. Na korwo andũ aitũ no muoyo tũkoyagwo andũ ta 500,000 magathiĩ benchmarking UK, ũgaikara kũu tu ũkona maũndũ ũrĩa mekagwo, kinya health and safety ĩkuagwo na ũritũ ũhana atĩa. Kinya ona gũikara wĩna kĩndũ kĩra overhang igũrũ rĩaku ũkoraga nĩ ũratrainwo ndũgaikare ũcurĩtie TV igũrũ yaku tondũ no ĩgue. So angĩkorwo nĩ tũretĩkĩra kuoya technology tũgekĩra kamera rĩ, whether how legal it was kana yarĩ corridor-inĩ kana o kũrĩa yarĩ rĩ, it means nĩ tũrenda kũmenya kũmonitor, tondũ kamera is a nĩ ya kũmonitor ũrĩa kũrathiĩ, ti ya kũrecord nĩguo tũkaheana evidence, nĩguo rĩrĩ gũgatuĩka preemptive, tũgakorwo nĩ tũra resolve maũndũ. Kũu nja nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna andũ mekuo, kwĩna policy tũhĩtũkagia nyingĩ biũ Mike cia kuga ciana icio itiagĩrĩirwo nĩ gũkoma kũu ciĩ cika. How much does it cost gũkorwo na matron ũrarara kũu againũka ningĩ agoka akarara kũu every single day, o domu o domu o domu thukuru ici? Because we must also be real. He maũndũ tũngĩka, he maũndũ tũtangĩka, he maũndũ ma soft, he maũndũ ma software itũ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiguithania na tũgĩka, no he hardware, hena indo ciĩkĩrĩtwo kũu so that we preempt some of these things from happening. Tuge atĩrĩrĩ Mike, tũtikũhota kwĩhitha tondũ na mwana ũcio na waga kuona news kana aga kuona kĩrĩa ainũka mũciĩ, no arĩcemania na TV, no arĩcemania na thimũ, no arĩcemania na maũndũ maya. Twĩ BCBC kũrĩa ũrerwo ũthiĩ ũprint anga mbica ya indo iria ihũthĩragwo andũ magĩkinya magego. Ithuĩ hĩndĩ itũ twakinyaga na tũmĩtĩ, kana tiguo? Na hĩndĩ ĩyo ũrakinya thutha wa wiki 3. Na niĩ ndiũĩ ũrĩa anga andũ marĩ magego mega, niĩ ndiguaga kwĩna thĩna. Ĩĩ, kana cumbĩ kana managĩ. But today ũrerwo mwana arerwo kinya wa gĩcagi kĩrĩa very deep au oke arehete indo cia gũ clean. Na ithuĩ gwĩthamba twĩthambaga rita rĩmwe wiki, mũthenya thikũ ici ingĩ nĩ mũtwe na moko na magũrũ. Na ũkĩhaka thamuni ũgĩthiĩ thukuru kwaura wĩna thĩna tondũ wĩna kĩhũyũ ũkũharũrũka othe ũrathiĩ ũhana ta mũndũ uma car wash. What we are saying is we cannot afford to run away from media ndĩkaheane ũrĩa kũrathiĩ bũrũri-inĩ kana ũtuĩke selective atĩ nĩ ũkuga maya no ndũkuga maya. The truth is ũkiuga maũndũ maya nĩ ũra preempt tondũ nĩ ũrateithia na nĩ ũrateithia andũ kũmenya he ũndũ ũtarathiĩ wega na he maũndũ maronekana na magnitude ya maũndũ nĩguo maũndũ magakuo seriously. Tondũ ũngĩtuĩka nĩguo ta mũrimũ na ndũrawanĩrĩra atĩ in the name atĩ andũ matika panic, what have you done? Na maremwo nĩ kwĩharĩrĩria. I think number one, he mũndũ wĩtagwo quality assurance and standards officer wa gĩthomo na ngwĩciria athiaga all the way up ona kwĩna director national level na kũrĩa athiĩ kuo. Mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ thukuru ĩno nĩ compliant. Angĩkorwo tũigire ndomu itikahingwo, itigekĩrwo grill rĩ, itigekĩrwo nyamũ icio mahingaga na ikahũrĩrwo mĩcumarĩ rĩ, nĩ ageraga kũrora dormitory ĩyo akarora thukuru ya mũingĩ. Na by the way acio maroraga thukuru cia mũingĩ na cia public na private. Yeah? Tondũ no ĩrĩ approve kana thukuru nĩ compliant kana ti compliant. What do these people do? Andũ arĩa mokaga investigate, andũ arĩa mokaga kũrora mathukuru twametaga ngatia, mokaga kinya mwarimu akamaka-rĩ, kinya headmaster akehitha-rĩ. You know, mathire kũ so that waneana mwana waku rĩ, responsibility yaku yagĩrĩirwo nĩ wamũnengerana kwĩ mwarimũ ĩ, ndũkamũnengerane na thimũ, ndũka make sure maũndũ macio mothe ndaneka, ndanakua indo iria atagĩrĩire gũkua, ndanakua indo ingĩ hati ciana iria ingĩ. Beyond that, oka mũciĩ rĩ, we ũra expect mwana ũcio nĩ ararora. Ngakiuga there is a lot that we need to appreciate atĩ kwĩna thĩna. Thirdly, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakia mĩaki ĩrĩa mĩingĩ literally. Twahĩngĩca no ũguo rĩ, nĩ mĩaki twakagia bara. Koguo ona ciana nĩ iramenya atĩrĩrĩ, mĩaki is a way of protesting. Na tondũ we wagĩakagia bara tondũ wĩna access ya bara, mũndũ ndarĩ na access ya bara. Koguo arawakia harĩa arĩ, harĩa arĩ. I would be shocked and surprised angĩkorwo mwana intention yake yuma gũcina ciana iria ingĩ, but it doesn't matter. Tũrakia. No we ũrahũra na mũkarũa na mũkanyua njohi na ciana ciaku na mũtumia waku na andũ arĩa angĩ hau mũgĩkaga managĩ matarĩ maronekana. No inyuĩ mũretĩkĩria ciana cingĩre irabu kũndũ kũronekana maũndũ maingĩ mũno atĩ mathakagĩre harĩa kona-inĩ nawe ũkunũra nyamũ mwena ũyũ ũngĩ ũkiugaga we ndũmakaga na nĩ ũrĩ indo. So we are saying there is a lot that needs to happen to this. Na ndakena ndona Dr. Jerick Barabara gũkũ. A lot needs to happen. Nayo kanitha onayo ĩrĩ style up yanjie ĩcoke recalibration nĩguo rĩrĩ yanjie kũ address maũndũ marĩa mena bata na ma goro. Nĩguo gospel ĩno ya prosperity rĩ ĩngĩ replace nĩ gospel ya kũrũgamia andũ marũgame rĩ, ũtonga na tugaga nĩ matigari ma nda. Ti ũnjĩre nĩ ngũtwarithia ngari njega tondũ na hĩndĩ ya Jesu ndigwĩciria kwarĩ ngari. Yeah? Koguo niĩ ndiũĩ andũ marutaga maũndũ maya kũ. We are saying everyone should play their role, from parents, from the society, from political people. Mũndũ athiĩ TV-inĩ atige kũgĩa na maũndũ macio ma kwĩrana na atĩrĩ na gwĩkana maũndũ macio, because those are the things that are marathiĩ makaingĩra maũndũ ma tũkonania solution ya maũndũ nĩ aggression. If we can be able to appreciate atĩ gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ stakeholder ndeto-inĩ ĩno rĩ, kuma mwana, management ya thukuru, leader, arimũ arĩa mararuta wĩra kũu, gũthiĩ community mũndũ ũrĩa ũriganĩtie hau tondũ nĩwe first responder kũngĩonekana thĩna, gũthiĩ kwĩ mũciari, gũthiĩ gwĩ thirikari, because they are the biggest stakeholders in terms of even ku supervise from a legal perspective. They have the legal instruments kũrora we make sure thukuru nĩ compliant na andũ nĩ mararuta maũndũ marĩa. All of us must work together seamlessly. Na rĩu of course andũ aya angĩ matũthondekagĩra society na gũkũ nja, from the judicial system na kanitha na andũ arĩa angĩ, nĩguo rĩrĩ tũtige gũtua nĩ arĩa kana nĩ ũrĩa kana nĩ media ĩkire ũru kana nĩ arĩa mekire atĩa kana nĩ arĩa mekire atĩa ũrĩa ũngĩ. Tuuge ithuothe we have a responsibility, what can be done, na tũtige gũtua mwana wa ũmũthĩ nĩ mwana wa mĩaka 20 mĩthiru 25. Mike, we nĩ ũĩ mwarimũ akiumĩra harĩa hĩndĩ ya break twarũmagamaga kinya arĩbuĩria. Na tondũ arimũ marĩ na tũmatharau ũguo rĩ, mwarimũ ũcio egũkĩra hau ga space ka mita 100 arakĩra na mathaa 2, koguo na break ĩgũthira na mũcoke kĩrathi mũrũgamĩte mwarimũ ahĩtũke. And that's how we were. Rĩu rĩ, mwana wa hĩndĩ ĩyo ti wa thaa ici, mwana waku thaa ici arakũria ũranegenio nĩkĩ, nĩkĩ ũranĩrĩra? Why are you shouting? Nĩ kĩũria kĩũragio mũno. Na ndũĩ ndarĩ na ũru, ona ti matharau, ona ndarĩ matharau. Ti matharau mũno. Ndarĩ na matharau. No kĩũria. Na mũtumia waku agatheka tondũ nĩona no he mũndũ rĩu wa gũ take on. Nĩwona? So we are saying, do you mean ũkũhũra mwana ũcio na ũngĩmũhũra ngiri ũguo wamũria kĩ? So we are saying this is what we have to deal with and appreciate mwana wa ũmũthĩ ti mwana wa mĩaka 30 mĩthiru kana 20. Na ũnjĩtĩkĩrie mheshimiwa ngũrie kĩũria gĩkĩ tondũ Sharuthi nĩ aria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ciana, kĩrĩa tũronia ciana citũ. Then our political scene thĩinĩ wa ũtongoria na ũteti wa bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo gwa kahinda ũgĩikanĩrio ciugo ndũrũ mũno mũno. Mũno. Hĩndĩ ya Moi na maũndũ marĩa mangĩ, ndũkũigua mũno, yo no go social media ndĩakĩrĩ kuo that much. No ndũkũigua mũno andũ makĩnyũrũrania ta ũrĩa tũrona gwa kahinda gaka. Kaigua ng'ania mũndũ aranyũrũrio nginya up and including body shaming. Nĩ twagĩrĩirwo, ciana nĩ ikobagia ũrĩa andũ agima mareka. Na nĩkĩo tũkoragwo na andũ metagwo role models. And as leaders, we are role models. Ciana nĩ ikoragwo citwĩroreire mũno na cikenda gũtuĩka, gũkoragwo cigĩka ũrĩa tũreka kana ũrĩa atongoria mao mareka. Na nĩkĩo njugaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũraria ũkaunĩra kanua ithĩgĩ, tondũ ndũĩ mwana nĩ ũrĩkũ eroreire TV kana arakwĩrorera ũgĩka maũndũ kana ũkĩaria mĩario ĩrĩa ũraria. Na nĩkĩo ona ndĩngĩũka ava, nĩwonaga kanua gakwa nĩ gakoragwo ko gekĩte atĩ kũnĩirwo ithĩgĩ, tondũ nĩ njũĩ I am impacting millions of children. Nĩ tũtige gũkorwo tũgĩakia mĩaki. Mũnyui haha nĩ uga nĩ ithuĩ tũrakia mĩaki, tondũ mwana rĩrĩa akuonire ũgĩakia mwaki barabara rĩ, atĩ nĩ kũ protest ũra protest rĩ, nĩ ekũthiĩ gwakia dormitory, tondũ ndena kũndũ kũngĩ angĩakia. Na nĩonire gwakia mwaki nĩkuo mũrenda gwakia mũno, Nĩkuo kũrehaga na solution. nĩkuo kũretage solution na nĩkuo kũrarĩa. Rĩu onake ekũthiĩ gwakia ndomu. Rĩu coka tũkauga discipline rĩ, o ũguo mũnyui arauga discipline, o ũguo twarũgamaga mwarimũ akĩhĩtũka rĩ, I don't know whether that still happens. Discipline nĩ ĩthiĩte thĩ. Now, ũcio naguo nĩ ũreri. Ũreri ũrĩa tũ naguo, no ũrĩa ngugĩte, nĩ twatigĩire ciana citũ. Arutani nĩ twakorirwo tũtena communication na ciana citũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mathukuru-inĩ onakuo kwĩna drugs. Ũkonaga kuna ciana cirendia drugs o kũu cukuru, tondũ about 30 meters away from a school bena kĩrabu kĩ vau. Kuna andũ mareka ũguo magecembia, magoka maga sneak in, makarete drugs thukuru. Rĩu ndũngĩmenya kana mũndũ ũcio aracina thukuru auma in the right mental state kana egũkoretwo under the influence of something. Ndũngĩmenya. Kuna maũndũ maingĩ, nĩkĩo ndĩrauga no nginya tũkorwo na a national conversation on how we are going to end this, and all of us must take charge. All of us, we are all responsible for this. Political intolerance. Yes, political intolerance, yes. Tuku deal nayo atia. Tondu riu ni hire. Ni thire out of hand. Ni thire out of hand. Na NCIC nayo ihana ta yabucucire. Kana ĩkĩohwo NCIC moko. thikũ icio na ĩngĩta andũ kwa andũ kwa ateti maretwo makauga matikũthiĩ na gũtirĩ ũndũ, and nothing happens to them. Rĩu ndĩramenya nĩ atĩa in this country, tondũ the law is supposed to be followed and it's supposed to be enforced. Na the law is there. Nĩ tũkoragwo na mechanisms cia gũkorwo tũgĩka atĩ, tũgĩ sort out maũndũ. No rĩu rĩrĩa mũndũ etirwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ya NCIC akauga ndekũthiĩ rĩ, na gũtirĩ ũndũ arekwo rĩ, Kithio te, Yeah, absolutely. I don't know what to call that. Impunity. Ni impunity. Twari munyui. Yes. Ni darora na ndera mundu muthenya ungi ndamwira, ni hindi ndajia ku understand. Ngwĩciria ndarĩ o mũnyinyi mũno, ndiahotaga ku understand kĩndũ gĩgwĩtwo post traumatic stress disorder. Yes. He mbica ndonire TV-inĩ Twĩna mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Njenga wa Mbui agĩthiĩ harĩa Gĩthũrai, ngĩona mbica ya ũrĩa thigari iraikanĩria na raia. Mbica ĩyo ĩkĩnjokia 2007. 2007 nĩ tuonire maũndũ marĩ moru mũno mũno, na especially ithuĩ journalists, kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndigwĩciria nĩ twaheire bũrũri even a quarter of the things we saw. Political intolerance na gwa kahinda gaka kũhana tarĩ hĩndĩ kũrahũrwo drums of war. Andũ marahũra marahuha coro wa kaũndũ gagoka kaka kaka ka ciana ici kagũkorwo nĩ kaũndũ karethegea gakanaumĩra na kũrĩa mbere. True. Michael, njĩtĩkĩrie nyambe hutie handũ madamu wagweta haha ha NCIC, National Cohesion and Integration Commission, na rũhonge rũngĩ niĩ njũĩ rwĩtagwo EACC. Niĩ no ndĩmũhoe ũmũthĩ acoka mbunge, do two things. Number one, tuai NCIC a constitutional commission. That's not so difficult. Utuganu wa constitutional commission na statutory commission, this is a statutory commission, nikĩo na kinya ona gĩtĩo nĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ thĩ. Make it a constitutional commission. Number two, commission icio cierĩ, EACC na NCIC rĩ, article 150 nĩguo wetwo rĩ, ndũretwo mũkarie, ũretwo wandĩka statement ũgatwarwo igoti-inĩ nĩ NCIC. Waiya wetwo wanyitwo nĩ EACC, the process file ĩtwarĩre ODPP, Office of the Director of Public Prosecution, Director General, atĩ nĩguo decide kana file nĩ nginyanĩru kana ti nginyanĩru, na andũ arĩa experts ya investigation nĩ aya atĩ arauga cira ũndirona ta ũgathiĩ na twarĩkia rĩ, guoka administration ĩngĩ, andũ arĩa aranyitĩte rĩ akarekia, arĩa arathitĩte atĩ mena mahĩtia rĩu onacio akarekia, tondũ he andũ angĩ moka na nĩ arata aya marathitĩtwo. Give prosecutorial powers, which is provided for in article 157, na nĩ mbunge na NCIC. We waruma na waiga gĩkũyũ nĩ gĩgũthama rĩ, ta SG wanyu rĩ, rũciũ rĩ NCIC ĩgakuoya ona nĩ gũkũgĩra ĩgagũtwara igoti-inĩ. You have no business tũrũgano tũingĩ. We wanyitwo na mbia rĩ na ndũra explain nĩcio, no akorwo he nĩ ũiyĩte rĩ, na nĩ ũroneka nĩ ũiyĩte rĩ, reke mbeca ciĩke atĩa maiki, ũtwarwo igoti-inĩ ũtuĩke nĩwe mũici, na gũtirĩ mũndũ ũrahoya rũtha kana nĩ tũgũgũtwara. Nĩ EACC ĩrĩa ĩna capacity ya kũ-investigate corruption related cases na maũndũ magĩkonainie na economic crimes. Reke tũrute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na it's very easy, by the way. Katiba itũ nĩ yekĩrirwo under article 157 ĩrĩa establishagia office ya Director of Public Prosecution, atĩ mbunge no ĩhe honge ingĩ cia thirikari hinya wa kũ prosecute. Why it has not happened is still not clear to me. Njoke njuge ũhoro ũcio tũraria, ũhoro wa intolerance, it is a very sad situation, na tuonaga maũndũ oro ũguo magoka magoka moka, ũkaigua mũndũ nĩauga ngaramu gwathire, ũkaigua ũngĩ nĩaigana gũkũ, ũkaigua ũngĩ akiuga gũkũ rĩ mũndũ ekagwo athiĩ ũguo athiĩ ũguo athiĩ ũguo. The end result is that it's chaos. Ukona nginya mwanake akĩendia mĩguĩ. It is chaos. Kĩheana mĩguĩ. And I'm telling you, gũtirĩ kwanza kĩndũ very scaring ta mũndũ wĩna obici ya mũingĩ agĩkorwo nĩwe ũra incite andũ, because that is the aspect ĩyo nĩyo last resort. Kũu nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ, nĩ tũthiĩte ũgakora mũthigari no ũrakũratha no ũgũthiaga kũ-report, kana ũrĩa wathiaga kũ-report ũgĩte na issue, ũgatuĩka mũndũ ũcio no ũragũthekerera agĩkwĩra, "Hebu kuja hapa, hebu sema vile unasema ati kulienda namna gani," agĩthekaga, na you are reporting a very serious matter. We are saying, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, we must get to a point harĩa everyone, everyone, there is nobody who is above the law, even the president. The president is above the law for a minute. Akiuma ũguo mũthenya ũcio arauma, ona akorwo nĩ issue nĩ mũthenya ũrĩa okorwo ekire ũguo maũndũ mĩaka 2 mĩthiru rĩ, limitation ndĩkorwo ĩthirĩte, no tũkũmũtwara igoti-inĩ. So gũtirĩ mũndũ basically ũngiuga atĩ nĩ akorwo above the law. Yeah? President agĩkũhũra rũhĩ ũmũthĩ no ũmũthite aima mũthenya ũrĩa akauma, na wega wa gwitũ nĩ gũkĩrĩ na limit na gĩgĩtũra ta ihiga. So we are saying maũndũ maya andũ mareka ma kũ-incite andũ na ma gwĩka atĩ we must slow down. Politics is not war. By the way, na gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ incidentally. Na do you know, deliberately twekĩrire mĩaka 5, ũkaingĩra gĩtĩ ũgaikara mĩaka 5. No tondũ raia itũ nayo incentifayagia andũ na gĩtĩ kĩu na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ aingĩra rĩ, tarĩu ndĩrageria kwĩra andũ maranjĩra mũnyui nĩ ũrarũgama, ngamera ĩ ndĩrarũgama na nĩkĩo ũtaranĩrĩra, ngamera mũrenda nyanĩrĩre na thaa ici gũkĩrĩ mũndũ gĩtĩ-inĩ rĩ, mũtinjĩre atĩrĩ nĩkĩo ũtaratindĩka ũyũ adelive, nĩkĩo ũtaratwĩra o harĩa arahĩtia, because that's more important than kũ declare nĩ ũrarũgama ũcoke ũtinde ũgĩikia tũ poster tũ e-poster kĩrĩa-inĩ ya ũgatinda ũgĩikia kanyamũ. Maũndũ ta maya tũraria haha rĩ nĩ more important, tondũ korwo ndĩ mbunge nĩ ingĩuga ũguo, korwo ndĩ governor wa Kiambu for example rĩ, nĩ ingĩauga ĩhĩ budget yakwa rĩ nĩ ĩronania nĩ ya siasa, ti budget ya transformation, tondũ nĩ tũnyamũ tũnini tũnini tũgeka tũnyamũ tũnini tũnini tũtarĩ na impact. So essentially we are saying andũ aitũ nĩ matige gũkua siasa tarĩ ũthũ kana ta kũragana, na matige kũ present ũthiũ wa na gũkũ nja. This lady no ngwĩre ona mũndũ ũrĩa wona mahĩngĩcanĩte nake mũno gĩsiasa mathekaga makarĩkia harĩa macemania, matikoragwo maremenanĩte. By the way, for the record, they don't, but for the show nĩ mekuonania. No na ithuĩ tũkua ũhoro ũcio tũkona twagĩrĩirwo nĩ kũrumania tondũ arĩa matiĩkaga atĩa, Kaũkua na ũritũ mũno twĩ makaũkua na ũritũ. But unfortunately nĩyo ĩra inform maũndũ maya mothe ũrona magĩkĩka, nĩyo ĩrathiĩ ĩkĩambatagĩria pressure, nĩyo ĩronania ta thĩ ĩrathira, nĩyo ĩronania ta kũrĩ andũ mekũhinyĩrĩrio kana mathire, nĩyo ĩronania maũndũ macio mothe. And the moment you feel cornered as a people, then you'd become defensive, na defend no ũkĩhũthĩre means ciothe iria ingĩkĩka atĩ werwo andũ arĩa nĩo mararĩa indo ciaku rĩ, na nĩwanaigua arĩa nĩo mararĩa thani yaku ya mũcere, madam no amwea koguo mũcere Wĩ hakuhĩ mũno nake. Nĩekũmenya mũcere nĩ kuga atĩa ũrĩtwo. What we are saying is leadership, our politicians, our political leaders, our church leaders, everyone, our elders, they must slow down on this aggression ya gĩsiasa. Nĩ twanjie gũtuĩka issue based tukiaria siasa citũ. Let us discuss, if I become the governor of Kiambu and I have a problem with tũcui twa mũthenya ũmwe rĩ na ngũrwe rĩ, nĩ atĩa ngwĩka differently? Angĩkorwo governor ndatuonagia kũrĩa county fiscal strategy paper rĩ arenda ĩcererwo rĩ, na igĩrĩra project ku acoka agacieheria na supplementary budget rĩ, ũgathiĩ kũmĩetha kinya na log na log na log kĩrĩa ndũramĩona rĩ, nĩ atĩa ũngĩka? You know, that conversation would make more sense, by the way. Na you'll get, na andũ aya rĩ no megũka ma calm down maikare thĩ rĩu mathikĩrie magenta tũthikĩrie andũ aya nĩtũraigua rĩu nĩ mareka atĩa. If you don't do that, then we'll burn the country. Trust me. Yes. Twĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, sloganeerings ici ciothe tũrona gũkũ, no issue based hatirĩ. Tũraigua tu o mũndũ nĩ okĩra nĩ auga one term, ũngĩ nĩ okĩra mwena ũngĩ nĩ auga two term, ũngĩ nĩ okĩra mwena ũyũ ũngĩ auga ĩhĩ president akĩehera ũyũ nĩwe tũgekĩra, you know. That is how low we have sunk as a country. No ũhoro wa issue atĩ ciana citũ nĩ iracina mathukuru tũgwĩka atĩa, ũgima witũ wa mwĩrĩ thukuru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũgwĩka atĩa, you know, gĩthomo gitũ nĩ kĩrathiĩ ũguo kĩrarĩte mũno mwecimua, gĩthomo gĩgathiĩ kĩgagaĩte mũno. Imagine rĩu ciana ithukuru ciĩ mĩciĩ, na ti atĩ me mĩciĩ tondũ nĩ mekwenda time ya gũkĩthiĩ mũciĩ nĩ nginyu. Haya mũndũ ũranjĩra Njenga, good morning, ona gũkũ Gĩthũngũri ciana nĩ ciracinire gathirũ-inĩ boys hwaĩ wa ira. Wow. Yeah. Akauga rĩu kĩeha twĩ nakĩo nĩ tondũ iria ingĩ cirigicĩirie na agagĩcigweta Kũmũthai boys na Kĩere-inĩ no mekwenda gũkorwo magĩka atĩa, makĩenda gwĩka ũrĩa arĩa angĩ marekire. No menye twacina thukuru kana twacina barabara nĩ ũtonga wa bũrũri tũkoragwo tũgĩcokia na thĩ, tondũ nĩgetha tũcoke tũthondeke barabara ĩyo tũracina, mbeca icio no nginya ciume vandũ. Nĩgetha tũcoke twake dormitory ĩyo twacina, mbeca icio no cikuma vandũ, na vandũ vau cirauma rĩ nĩ vatigwo nĩ irima kana ũrĩa cingĩkire citineka ciathiĩ kũripea koguo cinire, koguo nĩ tũretheria. Rĩu kĩeha kĩrĩa kĩho mwecimwa nĩ atĩrĩrĩ, ciana rĩu 17 Koguo kamwe nĩ karagĩthikirwo ira na mĩtaratara na mĩtugo ya gĩithĩramu. Koguo ena ciana ingĩ 16 nyingĩ igwĩka atĩa, igũthikwo. O inyuĩ mwĩtĩ-inĩ mũkuoya kanya gaka gũthiĩ mathiko macio, gũthiĩ kwanjia kũhũrana handũ ha kwanjia gũcaria ihonia cia gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Ũteti wa bũrũri ũyũ nĩguo ũrathũkia bũrũri. I agree with you, Michael. No niĩ ndũkanyona ngĩruta wĩra ũcio, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie politics ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci issue based, na nĩkĩo ũiguaga Kĩrĩnyaga tugaga wĩra warie. Ona tũtiaragia ndeto nyingĩ, tugaga wĩra reke warie. Issue based. Tũkauga atĩrĩrĩ, thukuru cibuana ũũ na ũũ, ciranindi ABCD, ũrĩa warĩ kuo ekire agĩkinyia ava, niĩ nani ngwĩka atĩa gũtwara ũboro ũyũ na mbere atĩa. Siasa citũ ikoragwo ibuana ũguo, kana siasa ciakwa niĩ ta mũjumbe wa Mwea ikoragwo ibuana ũguo, ũrĩa ngwĩkĩra andũ makwa ma Mwea mwena-inĩ wa kĩthomo, mwena-inĩ wa Kemri, mwena-inĩ wa mabarabara marĩa me makwa, tondũ barabara ciothe ti cia kĩrĩa, ti cia mũjumbe, imwe nĩ cia county. Feeder roads, by the way, no nyende kũtheria njuge ikoragwo cia MCA na governor. Koguo gwitũ gũkoragwo issue based. Siasa ciakwa nĩ issue based, na nĩ mboyagĩra andũ arĩa angĩ mũno nĩgetha makajoini kaũndũ kau ka issue based, matige kuga ũboro wa tamu, tondũ tamu ciheanagwo nĩ Ngai. Issue based. Issue based politics. Issue based politics niĩ ndiramĩona handũ ĩraingĩra thĩinĩ. Mike, reke ngwĩre Bũrũri-inĩ ũndũ ũyũ nĩ gũthũkire. Mike, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na nĩ wega tũtuĩke realistic. Sloganeering ndĩkwaga thurano-inĩ. Na ũngĩririkana ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na nĩ ndanauga haha rĩngĩ, he hĩndĩ ũngĩagwetire ICC andũ mendaga kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ. We ũrauga twende Hague, tusikue vague. Let's not be vague. Let's Let us go to the Hague. Kana we wĩ mwena ũyũ ũngĩ. He hĩndĩ kwarĩ dynasty na hustler. And it happened. Thaa ici rĩ, the slogan is either way one term, meaning ũrenda thirikari ĩrĩa ĩho ĩthiĩ na mbere. Na one term, by the way rĩ, to ha igũrũ all the way up to the MCA nĩ ũraigua mũndũ ũyũ nĩ one term, ũkaigua angĩ nĩ maraiga wĩhĩ nĩ two term. So it's a way of expressing your position in politics, not ũrĩa ũgathiĩ kũvote yes or no. Yes mũndũ ũyũ no ũyũ kana no kana ũrĩa ũngĩ. So I think that is not even the biggest problem. Tondũ, like I have said, the constitution, in the wisdom of the drafters ya katiba rĩ, nĩ maugire mũndũ araserve term ĩmwe ya mĩaka ĩta, no wĩ eligible gũserve mĩaka 10, a maximum of 10 years, na to mũhaka ĩnyitane. Tiga rĩu mũmbunge wa National Assembly na Senate rĩ, ũngĩserve kinya rĩrĩa agathiĩ o rĩrĩa na nĩ reke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩwamenya ambunge nĩ selfish kidogo, tiga ũyũ no ona yao matirarenga yao no mathiĩ kinya mĩaka 200. No rĩu governor na tondũ ndathondekaga watho rĩ, na president Na president. rĩ, acio nĩ mathiĩ mĩaka 10 na mangĩkĩria hau nĩ tũkuonana. Ona in fact ona matingĩkĩria, no mũmbunge no thiĩ eke maũndũ macio mothe, athiĩ mĩaka 20, mĩaka 50, mĩaka 60, mĩaka 200 kinya rĩrĩa mwathani agakĩmweheria nĩ gũkũra. But that's not the point. The point is tamu ya mũndũ wothe Kenya nĩ mĩaka ĩno 5. Ĩta ũthiĩte mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩserve mĩaka 12 rĩ, na mĩaka 2 rĩ, nĩ mũndũ ũrutĩtwo gĩtĩ-inĩ kana ũingĩrĩte gĩtĩ-inĩ. Ta rĩu Governor Nyoro ũguo okire Waititu ndataragĩrwo tamu ĩyo, ũguo Waititu no athiĩ mĩaka 10. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Angĩkorwo wacavire gĩtĩ ũgĩthiĩ, for example ũrĩa Waititu wa impeachirwo, ũtakinyĩtie nuthu ya tamu mwaka ũcio, hĩndĩ ĩyo ndĩtaragwo. Koguo Nyoro ndangĩserve angĩcoka more than one term. No Waititu no athiĩ two Waititu term. no oke na ahũre tuo tamu 2. Otherwise, Tondũ everyone ĩrĩa ya else mbere rĩ, ndĩatarirwo. ĩyo ndĩatarirwo tondũ ndĩakinyire half ya kĩrĩa. So we are saying, ona Kindiki is the same thing. Ona na ũguo ĩthiaga ĩtarĩtwo ũguo kũringana na harĩa wokĩire. Ndũngĩkĩria term cigana. Igĩrĩ. What we are saying is in very simple terms atĩ to appreciate kuga nĩ one term rĩ is not necessarily a bad thing. Rĩu gũkũrio nĩ rĩrĩ, nĩ ũrahũra mũndũ ũcio ũngĩ nake ũrauga ũguo ũngĩ. Nĩ ũrarũa physically na mũndũ ũcio ũngĩ, kana ũramĩhũthĩra atĩa in terms of context? Ũramĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? Kana no kuga ũrauga? Now, wĩra wa kũria mũtongoria nĩ atĩa arauga rĩ, ndwĩtu wa mũtongoria. By the way, for the record, mũtongoria wa mu incentivize akũhenie, nĩ egũkũhenia. Wenda akwĩrĩre no igua madamu akiuga bara cing'ania ti ciakwa, no uge nĩ ciakwa, ona no uge no ũrekĩrire rami na maramu na no ũrekire atĩa, angĩkorwo mũramũtindĩka na njĩra ĩrĩkũ. Wĩra wa kũria mũtongoria ũrĩa areka na ũrĩa ageka rĩ, nĩ wa mũndũ ũrĩa ũraheana wĩra, na nĩ raia. Incidentally, article 1, and it's not by coincidence, yugaga all sovereign authority, kana hinya wothe wa katiba, nĩ wa raia. Na hinya ũcio rĩ, nĩ raia ĩũhũthĩre ũrĩa ĩkwenda. Na hinya wa katiba nĩ kuga so, legislative kana ũguo rĩ, question is, ũraũhũthĩra atĩa? Na nĩ tworire tũkĩra tũkĩaria ũhoro wa incentive theory, tũkĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ wa incentivize mũndũ atĩ akũhenie, ũkamuonia maheni nĩmo magũkenagia, ũkamuonia wendaga 200 tu, 200, ũkamuonia wendaga gĩkĩ, ũkamuonia werĩ bata nĩ ũheo ngiri icio igĩrĩ cia basarĩ kana cia kĩ, tigana na rami. Tirabatara rami nĩ ya gwĩka atĩa? We ndũndehere icio ni 2000 ũnde njikie mũhuko, ngeke kaũndũ na haha. O ũrĩa ũra incentivize mũndũ, no kaga kũmũpunish ahĩtia. Ona mwene kĩama eka nomination cirathiĩ rorete na gũkũ rĩ, bado ũgacagũra mũndũ ũrĩa akũnengera ticket nake. Nengera kanyamũ, ndamũnengera nĩ mwemũigĩrĩra haha rĩ, na ndamũne tigiti rĩ, mũtirĩ ũndũ mũgwĩka, mũrĩ akenu, bata nĩ mũneo rĩtwa rĩ na mũndũ wa. So we are saying raia ĩmenye hinya ũrĩa ĩnaguo, ndĩraũmenya. Na unfortunately, waneana hinya ũcio rĩ, ndĩronire waziri witũ wa health akiuga nyamũ nĩ ĩgwakwo, mwende kana mũtikwenda, no ndikwaria tondũ ĩkĩrĩ igoti-inĩ rĩ. Hinya ũcio ti wake. Hinya ũcio, na nĩtũkwaria maybe tũtanarĩkia issue ĩno ya Gachagua, His Excellency rĩ. One of the issues, one of the issues ĩraraiswo nĩ public participation. Na public participation, Mike, is this statement yoro ũguo indo article 10 yugĩte benchmark maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, basic ma moka governance, maũndũ ma principles cia governance. Among them nĩ andũ, raia ĩrute ĩ participate. Madam nĩ egũkwĩra article 118 nĩ ĩrauga, cia 118 nĩ ĩrauga magĩka maũndũ marĩa mothe mareka mbunge, no mũhaka public participate, whether nĩ gũthondeka marathondeka watho, kana nĩ minister metire hau arie, kana age kwaria, kana eke atĩa, no mũhaka public ĩkorwo ĩ involved na maũndũ maya. So it is not an idle thing. Koguo hetwo hinya ũcio rĩ, na ũgatuĩka hinya ũcio nĩ waku rĩ, nĩkĩ kĩragiria ũhũthĩre uge niĩ ona wagera mĩnyonyo ũragera we nawe nĩ ũkanjĩtĩkia, ngakwehereria harĩa ballot-inĩ na ũ decide ũguo? Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa wahũthĩra wahe mũndũ kura tondũ nĩ akũhe 1 mirioni rĩ, then mũndũ ũcio no mũhaka kaiya 200 mirioni Acokie mahĩa. Acokie mahĩa na ongerere, tondũ nĩ aramenya takĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara, nĩ wamũhingũrĩra. Corruption ĩgathira rĩ? Ĩno ĩratũma budget ĩyo tũraria ũhoro wayo, do you know mbeca nyingĩ cingĩraga marima macio at all levels? Nĩwona mũndũ arakorwo gwake na 200 mirioni, of course no nĩ kũraihu, ĩgĩkinya Nairobi igatuĩka 60. Gwĩciria nĩ rĩu ngari ĩyo ĩrarĩ na marima. Na inflation. Ndũgathake na Kitengera. Inflation. Na inflation. Cia government, atĩ gũkoragwo na county government, gũkoragwo na national government, ũkona matiũĩ ma nĩwe ũrathiĩ kũmera. Na ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ, ũgĩthiĩ kũheo, no nginyagia, to nginyagia atĩ wathire ũguo ũihe ikura, no ũrĩkora wetereirwo, mũheca haha, mũheca harĩa, mũheca harĩa hangĩ. No mũikia wa kura ngonanie ta ta understandaga rĩrĩa ndaruta ciringi 500 ndakũne, nĩ ndagũra hinya waku, nĩ ndagũra ũrigithathi waku wa constituency ĩyo, wa county ĩyo, wa ward ĩyo. No, that is not necessarily true. It is not necessarily true with everyone. Tondũ ta rĩu Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ tugaga mũtumia ndathiaga moko matheri. Ti kuga atĩ rĩrĩa ndathiĩ na mũtu kwa Maiko kana kwa mũnyui atĩ nĩ ndagũra right yaku ya kũvote. Nĩkĩo ndĩrauga it is not necessarily true with everyone. Koguo tũtingĩ balkanize Andũ mothe kana tũ generalize kĩũndũ kĩu kũrĩ andũ naturally. Niĩ tani nĩ njũĩ, even before I went into politics, ndirĩ ndathiĩ gũcera kũndũ moko matheri, tondũ ũguo nĩguo nderetwo, na nginya ndĩtatuĩkĩte mũjumbe I was like that. Ũtana. Ũtana, and there is nothing you can do about it. Okorwo ũciarĩtwo ũ mũtana, ũmenye ũgũtũra o ũguo. Mike, Mike. It is a weakness. But ma, o hanini ndĩramenya wenda gũka, no ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, then mũikia wa kura ndekuoya ĩno ta tokenism, atĩ mũndũ agĩũka na ũiguaga anaingĩra irima ndĩagaga gũtiga guoya ngakĩ, mũikia wa kura ndarĩ kinya handũ one twatuire corruption nĩ right. Mũthigari akũrũgamia, nĩ arakũrũgamia akwĩrĩte rehe 5,000, tũgoka tũrehanĩte nginya 1, no nĩ akũĩ ekwendaga 1, no anyanjĩrĩria ha? Akwambĩrĩria 5. Anyanjĩrĩria 5. Koguo nĩ tũramenya atĩ ũcio ndamũnengera, ũyũ oya 5, ai harĩa nĩ ũru aya moyaga ngiri, because we have entrenched kĩndũ gĩgwĩtwo corruption maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩrĩa tweka ũguo nyingĩ rĩu.